Tiogeni, karibu sana. Asante sana. Good morning. Morning. Nakuona. Niko sawa. Kwanyu ni kwega? Witu ni kwega. Kuma kwerega na Friday. Tigo heho ikuo. Kwina keheo kioru muno ona akukugura thiwa riera ri. Ne marauga. Tigo guo nie ngiuka ri. Hetagwo atia. Kuma ria 45 ginya Resamburi. Hena kefi utangithie utaketie tawa full. Dinamenya kifi kiu kiauma ko na neka piece kanika cigoka ona ngui ni ngari mbere ina ndogo no ya ndogo ya ngari ni kinungaga ningindakihio ndoka ndakora ginya haria athirira kari ithireire ka o hau goro sambu dinamenya ni kifi gia kinuigwa kiria gia kimende kiuma kinene muno ginya gukagia nduma gugiciria gwitu kwina kiheo gikuo kinene itaramenya kuria kiumite no Ngai akire hamwe na ithuĩ mbura nĩ yambĩte gũcenia na tũgĩkũnyitia ũgeni. Karibu sana mwena wa Njiro. Asante sana. Wambere ndĩna kĩha mũno nĩkĩ ningĩ kũrĩ aikari a Nairobi arĩa maramomoreirwo nyũmba nĩ maramomoreirwo nyũmba na kaingĩ na kaingĩ nĩ ndĩũragia maũndũ nĩ merĩ. Thirikari ĩrĩ na mahĩtia na ina mahĩtia rĩ nĩ makwaga kũhe andũ ihinda rĩiganu rĩa gũkorwo makĩehera. Number 2 ithuĩ Kenya nĩ tũrĩ twayoire na tukauga nĩ rĩiganu. Number 2 hogokaga ona ithuĩ Kenya rĩ nĩ tũkoragwo rĩmwe tũkĩhĩtia ĩndĩ mũndũ arigagwo waheo notice ya thikũ cigana ithano ũkuoya indo ciaku tware kũ ũgũthamĩrie kũ ũgĩgetha nyũmba ndwĩbangĩte ũrarĩ mũndũ ũikarĩte wega ũgakorwo wakorererwo oro ũguo teharĩrĩirie na rĩu kĩu nĩ kĩeha. Ningĩ rĩ minister wetagwo Karisa Maitha ũcokeraga ithuĩ twamomoreirwo tondũ aikara ndokĩte kwa brother yakwa aikaraga hetagwo atia Thika Road Jogoo Road he nyũmba ikoragwo harĩa hetagwo atia wafuta gwestia ni shauri neguo kwa na nyumba cia kanjo Juakari Shauri Moyo hau uguo niwe kanyumba twahetwo hau uguo kama fati ni anti witu no ni twamurihaga wega therie hau ngiricigana agdiwe ona ndingerimenya kanyumba kama fati we kari hau akegwire andu ni mauma kuraya ithuĩ twamomorirwo kwanja gukiura na matimakaga asa to ne ndirikanaga to tutiari na mbia twanyitania na andu angi brother ingi na sister ingi tugithi tukioya ningi kanyumba githura I45 na kuu thiini riu koguo ri umomori wa nyumba ri ti ndi wa mbia no ngugiciria ndikio ndirenda kuingira muno to ndireuria atiriri onani mamomorerwo ri ni megukoma magiconsider twaka nyumba ici njeru gutire nyumba icio iramomorirwo nigetha gwakwo nyumba cia raithi ici cia thirikari mutaratara-inĩ wa affordable housing. Riu tutiramenyete kurathire na mbere gutire mundu ungihota kwaria horo cio no reke tugieterere tuigue uria gukorwo githie. Ndĩreciria nĩ megũkorwo makĩaria na andĩki a mohoro umuthi mathainĩ ma mĩaraho. Reke tugieterere. Karibu sana na twambe tukirorera gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte. Niĩ njĩtagwo Jeff Kuria. Njĩtagwo Nyoks Wakata. Good morning. Urathi wa rĩera ukireherwo nĩ Inoro FM. Roshine ni kwaroka matu gũkũ Nairobi no nĩ gũcokete gũgatanywo nĩ kũrĩgĩa na kariwa no na kũrĩ na kariwa no kũrĩ korwo na tumatu ũrugarĩ ũkwambata nginya 24 ũikũrũke nginya 15 gũkũ nĩ Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie ta ma Kiambu na kũrĩa Kajiado. Nĩ ndathiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa nakuo ndũkwenda kũrora ũrĩa gũgũtinda ndakora atĩ nakuo gũkũroka o kariwa no nĩ gũgũkorwo na tumatu mũthenya wothe ũrugarĩ gũkũ ũgũikũrũka nginya 11 wamba nginya 27. Acio nĩ andũ akũrĩa mwena wa Naikuru, Rift Valley oro ũndũ ũmwe na matũra marĩa marigicĩirie. Aikari a Nyeri nĩ twamũgeithia good morning ona inyuĩ arahũkai kwanyu gũkũroka riũa na kũgĩe na matu oro ũndũ ũmwe na mũthenya wothe ũrugarĩ wambate nginya 25 ũikũrũke nginya 10. Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mungu. Inoro nĩ thinacara na ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 19. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, nĩ ihinda rĩega tũkũnyitanĩra hamwe nawe nginya ciahande wega thaa 4 rũcinĩ. No ũndũ ũrĩa wĩ haha nĩ ngũgũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo nyokabi. Yes. Thimo 29 mũhari wa ithatũ kuga ũũ: mũndũ wendaine na ũũgĩ ũrĩa wa ma atũragia ithe na gĩkeno, ĩndĩ ũrĩa wa thiriti na aka amaraya gwĩtanga aitangaga ũmathi wake. He atĩrĩ cokera kiugo kĩu no gĩthome kahora. Biblia no tondũ ndĩramenya nĩ gĩkũhutia andũ aingĩ mũno nĩ tondũ wa weekend ĩyo twauma tathoma na nĩ maandĩko ma Ngai. Atwauga nĩ ibuku rĩrĩkũ? Mũndũ wendaine na ũũgĩ ũrĩa wa ma atũragia ithe na gĩkeno, nĩguo ĩndĩ ũrĩa wa thiriti na aka amaraya bas nĩ gũitanga aitangaga ũmathi wake. Thimo 29 maũndũ mane ma Ngai nĩ mandĩkĩtwo. Thimo 29 mũhari wa ithatũ. Nĩkĩo ũngĩoya karũni ũrĩe namo ũthiĩ ũtuĩke nĩ wendia cai na nĩ waheo bonathi atĩ nĩguo itanga ũraitanga ũmatho wake. Ũmatho waku mũndũ nĩ agĩtua itua we ũkũmatha ũũgĩ kana ũkũmatha guo. Good morning, nĩ maandĩko ma gũtũtongoria kiumia gĩkĩ. Ona yo gĩtũthomera kiugo kĩu kũrongoreirie kĩ nona mũhĩa ũrĩa athamia kanua. By the way, tuma roho-inĩ na mũhĩa twakorwo twaria ũhoro ũyũ rũcinĩ tondũ wa rĩrĩ he kairĩtu karora korirwo kakuĩte kũrĩa Embu na njĩra rĩ na kĩriga. Yes. Na kũratuĩka atĩ nĩ maũndũ ma wendo, love gone sour, kana hihi ndũgũ ya kĩwendo igakorwo hena gathĩna hau. Twakorwo twari na mũhĩa twauga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ ahenagio ũkahenio nĩ raha ciaku, ũkahenio nĩ ikeno ciaku, ũgekora wĩ handũ haceke ta uthi. Rĩu rĩ nĩkĩo ngwĩciria twagĩthoma Bible ĩyo. Karibu sana mũthikĩrĩria, ndĩ mbere ndareke nyambe ngũririkania atĩ changamkia maũndũ maku nĩ mega na nĩ megũkorwo makĩagĩra. Ta imagine ũrĩa we wĩikaire, hihi nĩ ũithiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ya Kirithimathi nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion, na waingĩra rita rĩa mbere ndũrarĩhio gũkũ
gwachangamkia Krisi orahe mweke wa kwihotanira besha varivari wona waihuria ciuria huthu uria gubatie kwina 10,000 20,000 na ciringi 50,000 cia kwihotanirwo tabarĩra-inĩ citũ ciothe na ũndũ ũrĩa mwega nĩ makĩrĩ nĩ atĩ tabarĩra ya hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 besha varivari nĩgetha ũtuĩke mũhotani hihinya *236*2# ũihũrie ciuria wihotanire o ũrĩa ũracokia ciuria nyingĩ noguo wĩna points nyingĩ na ũngĩhĩtia kĩũria tu oro kĩmwe ndũrĩ point ũgũtinio ciothe wĩna point 50 mũthikĩrĩria ũgũkorwo kĩnengererio o rĩngĩ kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ hihinya *236*2# ucokie ciuria wihotanire thĩinĩ wa changamkia Krisi nake mũthikĩrĩria nĩ mũrũmbũiye na njĩra njega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ arenda gũkorwo akĩrũa na ngũnga mũgũnda-inĩ wake nĩgetha arũe na ngũnga kaimana na ethirĩrĩkĩre biũ mũthikĩrĩria egũbatara gũkorwo arĩ na ndawa ya kuma gwa Farm Fix ndawa ĩno ĩtagwo Amigard nĩ ya kũrũa na ngũnga ciothe na tũgunyũ nĩ hĩtũkie nĩ thirikari nĩ ĩrũaga na ngũnga ciothe wona wahuhĩrĩria mathaa manini ngũnga igathira piũ na tũraugire ũkahuhĩrĩria hawaii-inĩ mũthikĩrĩria Amigard nĩ ndawa kamili ya kũrũa na ngũnga ũngĩenda maũndũ maku magĩre mũthikĩrĩria gũthũka nduka-inĩ ya kwenderia cia ũrĩmi wĩgũrĩre na Amigard kuma gwa Farm Fix nĩ ĩronekana na kuma ngiramu 4 nginya lita 20 na ningĩ toguo kuma ngiramu 10 nginya lita 1 na igũkiro ĩmwe nĩ igũkorwo ikĩonekana Amigard tugaga nĩ ndawa kamili ya fall armyworm tũrĩa ngima na tũrarĩa ngima ya mũtu wa nice tũraugire nice na nice rĩu we wenda gũtuĩka nĩ ũrarĩa ngima yaku tigĩrĩra warĩa ngima ĩna mũcamo mwega ngima ĩna vitamins ngima ĩna minerals ũngĩikara atĩa wage gũkorwo wĩna mũtu wa nice extra premium ũrĩa ũthondeketwo na ũgathĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha onawe ũkorwo ũgĩcemania na mũtu mwega na nĩgetha ona rĩrĩa mũrakĩrĩa irio gwaku nyũmba mũgakorwo mũrĩ andũ akenu nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu nice na nice mũtu ũyũ ũrathĩrwo kũrĩa mwena wa Nice Digital City nĩ barabara-inĩ ya Mwea gũka Nairobi nĩ wega tũkũririkania atĩ no mathĩaga mũcere wa Bishori grade 1 na ũgatuĩka atĩ o nĩ mathĩagĩra arĩmi gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mũcere wao rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ no ũhote gũtonya mĩkawa yao ĩtatũ kũrĩa kwa Nice Digital City ũhote kũrĩa ũkene ũkome wega wĩtubĩre ona ciana no ithie igathake nĩ tondũ mena Modern Park rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ mena Nice Supermarket ũngĩtuĩka nĩ wathiĩ weka shopping yaku ona wĩinũkie mĩkahũro ya raithi we wĩna ngari kĩũmbe ona kana matatũ ũnyue maguta thĩinĩ wa Nice Shell petrol station kũrĩa ũkuona ũtungata wa kĩrathi kĩa igũrũ nĩ wega onayo menye atĩ we ũrathiĩ na matatũ mere marũgame harĩa Nice Digital City wĩgũrĩre mũtu waku mũtu to mũtu etia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ mahũrĩre thimũ 0729 661 667 ona kana 0755 200 197 Nice Extra Premium Nice na Nice mũthikĩrĩria Amigard nĩ kũrĩ mũrĩmi wa mbembe nĩ wĩbangĩte ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgetha magetha maku no ndũgatigwe kana ndũgatigĩrĩre atĩ fall armyworm na kĩgunyũ nĩ gĩathũkia mĩmera yaku Amigard kuma Farm Fix Africa nĩ gitagĩra indo ciaku kana mbembe ciaku na ĩkanina armyworm na ndagĩka nini mũno Amigard ĩtũmĩkaga Kenya ng'ima Amigard nĩ hĩtũkie nĩ thirikari ũgwĩkĩra ngiramu 4 thĩinĩ wa lita 20 cia maĩ na ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona kũrĩa nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi Amigard dawa kamili ya fall armyworm na o ta ũguo twarĩkĩrĩria mũthikĩrĩria reke ngũririkanie ciĩgiĩ gũkorwo ũkĩnyua cai na tũkũnyua cai wa kuma Karirana Estate wĩtagwo Eden Tea inashika haraka ũngĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo tangawizi ũngĩenda purple tea nĩ ũkũhota gũkorwo rũmbũĩtio tugaga Eden Tea inashika haraka enyitaga wega mũthikĩrĩria na nĩkĩo tũngĩenda gũthũkia nduka-inĩ oro na supermarket-inĩ wĩgũrĩre cai wa Eden Tea kuma kũrĩa gwa Karirana Estate reke mũndũ agĩũkĩra rũcinĩ twĩragwo mũndũ arĩa breakfast njega na ngima to ngima tũrarĩa ya mũtu wa Extra Premium egwitwo Nice Nice na Nice rũcinĩ family yaku twana twaku mũtheta rĩu nĩ araroka wĩra ndũkae gwĩtĩkĩra aumie oro ũguo mũthongere ngima ya mũtu mwega ona kĩambĩrĩria mũthenya wake ona rĩa makuaga food to work nĩ wega ũmũnengere ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium rĩu tũrakwĩra ũhoro wa gũtuĩka atĩ we ũgũkorwo ũmenyete thiri nĩ tondũ mũtu ũyũ nĩ mwega wĩna minerals na vitamins na nĩ ũraka na thogora wa thĩ
neo mathiaga mutu uria mwega muno no thiagirwo kuria Nice Digital City kuria no mathiaga mucere wa grade 1 pure pishori na magatuika ni mathiagira arimi gicunji kia 50 kia igana hari mucere uria makoragwo magikuria kuria mwena wa Mwea. Ni umenyete ati rumena mikawa ongethie mukene na family yaku ni mukwenda guthie holiday mutithie kuo kwina swimming pool kwina modern fun park ona kwina gwa gukoma ciana cia mathukuru ona makanitha ni makona kanya ga guthie gutubira kuona no igana rimwe tu o kuingira na supermarket ugure mutu na bei njega. Wewe na ngari kiumbe itikira guthie unywe maguta kuria Nice Digital kana Nice Shell petrol station nigetha ote gutungatirwo na kirathi kia iguru onawe urathie na barabara. Wewe mukui wa ngari ndurugamie ndwale Nice Digital City ona umone mawega maya mutu naguo twauga to mutu tugwetia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi mahurire thimu ni cio 0729 661 667 ona kana 0755 200 197. Nice Extra Premium tunaji nice na nice. Muthikiriria ndagika ici tukwamba guikiria ro hanini no gukuririkania Amigad dawa kamili ya fall Amiwom ironekana na gramu kuma 10 nginya kilo 1 muthikiriria na nigetha ukorwo kinina gonga gwaku kaimana sharia bobo ya rita 20 wikire gramu 4 cia Amigad kuma gwa Farm Fix. Muthikiriria wenda bebe cia kushikara wega iteguthunkagio sharania na Amigad kuma kuria gwa Farm Fix uhote gukorwo wikaire wega ukirima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio. Riu ni thinashara hetukite ndagika 28 areke twambe tuikirie no tutanaikiria muthikiriria ni twahiuka kuria gwa Changamkia turakonegereria besha umuthi ni ciringi 100 tukiambiriria kiumia ukiambiriria mathigoko tukiingira mweri-ini mweru kiumia kiroka hinya star 236*2# wihorie ciuria wihotanire ucokie ciuria no gie na points muthikiriria na kuingira rita ria mbere nduri kindu ukuriha oronaki no kaheo points cia mbere 100 cia gukaribithia guku ni kwando megwitwo tumetaga Changamkia Krisi uhote guikara wega. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mabura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini Adventure Park ugerere cikaro-ini cia unduire cia Sukwakif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Wina kuma ciringi 5,000 o mwaka no wigwatire insurance ya kugitira biashara yaku umuthi. Menya uria ungigitira biashara yaku wacerera rurenda rwa understandinsurance.co.ke. Thinashara na nuthu mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni yako ya maisha. reke riu twambe tucoke kwa Nice G-Nice na Nice twarikia tuke tuingire turore maria tuhaririirio ni muhia wa maina ikihanda wega thaa
imwe cia rucine twauga mutu to mutu twauga ndugathie nduka-inĩ wambie kuhweheteria mitu Nice Extra Premium Nice na Nice Extra Premium mutu wa ngima uria wina cama mwega mucamo mwega vitamins minerals thogora wa thi riu no ugure mutu uyu thini wa matuka mothe supermarket wholesales ona kutuka tunini ni wega tukwire mutu to mutu ni Nice Extra Premium na we wathie shopping tigera niguo wakua ma uthondekeirwo kuria Nice Digital City na nikuo makoragwo ona magithira mucere wa arimi a Mwea na makoragwo na bishori iria tugaga ni grade 1 ni ukwenda mucere wina mutarariko mwega mucamo mwega utari mutukanie Nice Digital City guku ni ukuwona ni wega tukwire ati riu ni marakorwo magikwira no utonye mikawa ya wetatu ukorwo kiria kuo ni kuri gwa gukoma swimming pool micemanio oro uthie kuo ona ciana no itwarwo kuithia igakene na ningi no makorwo na supermarket ugeka shopping na bei njega ya Nice na Nice wewe na ngari kiumbe ona we ukuaga muingi kuria Nice Shell petrol station watonya kuo ni uguthie unywe maguta na we urathie David kana barabara ya Nairobi ni wega uririkane ati utonye kuria Nice Digital City ngari iria mukuite mira yegere kuo mutu to mutu ugwitia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0729661667 ona kana 0755200197 Nice Extra Premium Nice na Nice maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, cikĩrĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ ĩrĩa yatigaria ndagĩka 28 hamwe na mohoro marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera nĩ atĩ kambĩini cia ithurano nini iratirihwo ũmũthĩ mbere ya ikia kura mathiĩte irebe-inĩ muthenya wa aramithia kiumia gĩkĩ. Rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA nĩ rũkwambĩka mũngũrũrio barabara-inĩ ciothe mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino na nja ya bũrũri Amerika nĩ tũgĩrĩtie umithio ũrĩa ũkinyanĩirio harĩ gwetha kĩhonia kĩa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Ukraine. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Haya bas, rucine rwa umuthi ni warahuka urenda kumagara ni ndiranyua Eden Tea kumakarira na Estates Limited makoragwo Limuru Tea Plantations. Eden Tea ikoragwo igethetwo wega igacoka igatheo wega na ni kuheaga mucamo mwega wa guthondeka ikombe nyingĩ inashika haraka. Eden Tea ironekana na tangawizi tea bags, green tea na purple tea na igonekana kũrĩa duka-inĩ oro na supermarket ire gukuhĩrĩirie. Eden Tea, the finest garden tea. Karibu sana Muhia wa Maina nigetha turore maria mari ngathĩti-inĩ citũ muthenya wa umuthi na ngehoka ũrarĩ na weekend njega. Weekend yakwa ĩrarĩ njega na nĩ ndakena nĩ kũmuona ũmũthĩ ngeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Nyox wa Katatauma kiumia gĩkĩ rĩ rĩu nĩ ithu acio sherehe kabisa inaanza iki ukoroge kiumia very busy muthenya wa Friday niguo ugakorwo kwe beehive of activities ni tugakorwo tukianirira maumira na gwata maria tukirorete ithuĩ muno ni maria ma Mbere North ni to ne gakorwo gĩgĩtuithania mbivu na mbichi ni gũkamenyeka muthenya ũcio. Is it the Riggy G or is it mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki na magĩka campaign tondũ irahingwo mũthĩ ndĩ na story haha ya andũ a Mbere North maroria kana no cio ngongererwo tondũ ni mararĩa wega malaria nyama o muthenya. Haya kamwira muthikiriria turorete maria mari ngathĩti-inĩ reke tukororere headlines na headlines no hau twatirihera kurorio atiriri uria by elections kana ithurano nini cigucenjia Ruto na githurano kia mwaka wa 2027. Iyo ni ngathĩti ya Daily Nation. How by elections will change Ruto rivals 2027 plans. Na yo ngathĩti ya The Standard, licensed to extort
kuri na ikundi imwe guku bururi-ini marerikana ni maragitirwo ni borithi manyamaritie ahuri biacara magitagia mbeca cia mahaki makanogia andu. Ngathĩti ya The Standard twaingaingira ni turi kumenyithia ni waya mothiũ mao mari karatathi-ini ka mbere. Umwe wacio ni mwamumenya no etagwo Chari Mwea uyu ini. Yes uri ni uyu Nehemia ndarora mbica ndeuria atiriri timuiko well you are talking about Nehemia. Yes Nehemia kirwa Chari Mwea ndakwira atiriri ndageria kumutrace Gazeti ya Taifa Leo ni kampeni za risasi na marungu. Hena mbica yanatembea haha oete guoko iguru akanyita kamero gake na kuratuika ati ni gukoretwo no horo wa kumakania hindi ya kampeni ikoretwo igithie na mbere na giko kia thutha kiria kiramakiria andu ni ria mundu ugwitwo governor Natembea arathukiirio rithathi kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kabuchai ni kuria mwena wa Bungoma muthenya wa Jumamothi na iratuika ati riu ni kuri na aria makoretwo riu yambiriirie miario na ndereti ya kurania uhoro wa ugiteri na uhoro wa ugima wa ateti aria meguo gwata kahinda ka kampeni. Uhoro wa Natembea irokete o thiku nyinyi thutha wa muingi gutuika ati ni warutururire maabitha a ugiteri aria matuikete ati matumitwo mathuranie mucemanio uria wakirikuo mwena wa Malava na ni kuratuika ati ona ciumia igiri tithiru kuma riria andu eri nao matuikire ni moragwo kuria mwena wa Kasipul kwenyeka kona thiini wa kampeni cia igicigo kia ubunge itura-ini riu. Uhoro wa Akenya gutuika ati gutire urangeri andu marakara mahiga ngari guthukangio na gukinya andu ati nginya ni mekurwo na rithathi ni cituikite nicio ciugo iria ikirikuo o riri kuragituika ati o maroria ugiteri wao wiko karatathi-ini ga kenda niho ndaingira guku ndakora Jeff ajetereire ni undu wa dondo za hapa na pale. Buda ashtuka mpenzi wake kukejeri mpango wake wa na kumtema akisema ni sawa tu. Mudurume omwe ni amaketio ni muhikime ndogo aramwirire no amutige na akimwiritu ucio aramwira atiriri nie kodiga kana guikara gutiri undu uramakia nie ararigwo atiriri kamwiritu uyu ebangite undu ungi ndi rugano rurakorirwo rugithirira oro hau matinathie na mbere. Jombi akataa minofu ambayo mkewe alipikia Pastor Bomani. Pastor mwe neugite injili no eguthie na mbere na no eguthie na mbere na gucerera ashirika ake thutha wa mudurume omwe wa mutumia gukorwo athinjite ngukwiria noru neria softy athinjire muhunjia tamenya arikia kuruga nguku muthuri aroire magoro arathie kambe kugura githeri orio araugire weri ndangiria nyama ya gucamithio tondu icio cikurugeirwo muhunjia nake muhunjia arauga ndangirega guthie kwa mushirika akarie nguku tondu we ndari kindu kingi aratwara ni injili iendelee. Page 1 ya gazeti ya Business Daily irauga thutha wa President Donald Trump gukorwo aingirite wabici itena ria keri ni akanjire deal gukana ni akanjire girimiti yekaniriirwo ni President William Ruto na Joe Biden ya waki wa farafara yatarirwo ciringi bilioni 7 turuma milioni 760 iria yari ya guthondeka Nairobi Bus Rapid Transit iria etagwo BRT kurerikana gugikinyira September 19 2023 ni gwatanyitwo kana ni gwekirirwo girimiti ni Joe Biden na President William Ruto no gugikinya January kana yatanyitwo ni kwambiriria January 7 2024 erike June 30 mwaka wa 2027 kuri kambuni etagwo Millennial Challenge Corporation ni kurerikana ni koretwo ehithuritie uhoro ucio. Thirikari ya Amerika yari neana ciringi bilioni 5.8 ndaigathe gatheti yo ya Business Daily na ndeterera muhia kuria gatheti-ini ya ukuthie Standard kana guthie Nation. Ketwambie na gatheti ya The Daily Nation mothe niguo muthenya wa mwisho kampeni iratirihwo mothe tondu kuri na ithurano nini igwikwo thiini wa matura 22 ithurano ni cia muthenya wa kana ga kiumia giki na kurerwo ni die gukorwo igikio kamuti kuonania ngumo ya mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto na aria koretwo akiuha magathie irebe-ini hamwe mwaka wa 2027.
kurerikana maumirira ma ithurano maya ni megutuma ithurano icio ni megutuma Ruto hihi ethugunde weru kumenya ni agakorwo akinyitanira nao tugithi ithurano-ini ciukite na makagayana ati agikorwo ni magacinda kana kuhotana. Nake munini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki na waziri munene mundu gwitwo Wycliffe Musalia Mudavadi nio makoretwo makirikana maitho marongoreirie na makamamurika na njira nene hihi ni mareka campaign na thingo ria wagiriire kuria mbere ya rugongo nikuo Professor Kindiki akoretwo ahurite kambi nake Mudavadi kuria mwena wa Malava iri county-ini ya Kakamega. Hihi maumirira maya mekumerekeria ku karatathi-ini ka mbere ga kana hamwe na karatathi-ini ga gatano no rugano Nyokabi aritumenyithia karatathi-ini ga keri rwina mbica utangienda kuona karatathi-ini ka mbere kuria Makongeni andu nyumba ciao ni kumomoro iramomoro ni thirikari makieherio nyumba-ini iria maraikara yake ingi na icio matikaheyo ni kwenderio makenderio. Karatathi ga kana riu niho ndamba kurugamira ndakora Professor Kindiki mena muthuri uretwo Leo wa Muthende kuria mwena wa Mbere North. Guku nikuo kambeini ikoretwo icaceire mundu gwetwo Kindiki mwena umwe na mwena uria ungi Joyfrey Rigathi wa Gachagua. Gatheti ni roiga kugikinyanira mundu gwetwo kugikinyanira kiama kia UDA na mwaho wa thirikari ni ukahotwo ithurano-ini iria iroka mbere ya rugongo Malava hamwe na Kasipul ni gugatuma mundu gwetwo Ruto akorwo agicoka magomano-ini ma njira. Ni atumite gavana wa kuria gwetwo Homa Bay Gladys Wanga niwe muikariri giti wa kiama kia ODM na mari na muhuraniri wao ku mwena wa Malava Mudavadi Malava nake mundu gwetwo Kindiki mbere ya rugongo athathauria maundu ma kiuteti maroiga maumirira maithurano ici nimekuga no Ruto agakorwo akiamura ta munini wake tugithi ithurano-ini hihi ni Kindiki ari na itanya ria gugakorwo makirugama ringi na Ruto no kiria kiri mbere yake ni ngerwa kumiruga atia kuria mwena wa mbere ya rugongo gicigo-ini gia gatagati wa bururi kuria oimite. Ni akoretwo aumite kuria mwena wa Tharaka-Nithi no kilomita 21 kuma hau Mbere North na akoretwo akihura kambeini kuu akiendekithia Leo wa Muthende akigeria gutunyukithia mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua wa kiama kia DCP uria rahurira ndebe muhuraniri wa kiama kia DP Newton Kariuki kana Karish ni muini oikaine. Kurerikana guku nakuo Rigathi wa Gachagua arahura kambeini cia kiumia kigima ndakoretwo akiuma mwena ucio na rongoreirie gutigirira ni anina kiama kia UDA kirima-ini ni akoretwo akiuga mathiko ni ma muthenya wa kana ga kiumia giki nakio kiama kia ODM kwetukira kuri mutongoria wa ihinda Ndagitari Oburu Oginga ni gikoretwo gikiuga ni kirenda kuonania ati no githie handu hamwe na mundu gwetwo Ruto githurano-ini gia 2027 na ni maragweta Governor Wanga magakorwo irebe-ini ari running mate wa Ruto. Hihi ni mekuhotana kuria gugwetwo mwena wa Kasipul ni mamwe ma maundu maria maraikio ithimi nake Musalia Mudavadi kuria mwena wa Malava ni eriga kunina kiama giake kia ANC na kurumira gikuo kia uria wari mheshimiwa Malulu Ijendi githurano kiria kiroka kiama kia UDA muhuraniri wa kioretwo Ndakwa ni akoretwo aking'ethanirwo na njira nene. Kiama kia UDA ni muhuraniri uria rugamitio ni kiama kia DAPK kiria gitongoragio ni Eugene Wamalwa kirehete Seth Panyako. Ithurano ici cire na rugari munene muno na nginyagia kuria mwena wa Magarini nakuo kambeini igetirihwo umuthi no kungi maitho marongoreirie aikia kura riu magitanywo gukaheana itua riao muthenya wa kana kiumia giki. Maitho riu namo twamaruta kou ithurano-ini twathie kuria mwena wa Makongeni. Nyokabi na karatathi-ini ga keri tugithie Makongeni ke twambe turirikanie muthikiriria witu ati kuria gwa *236*2# riu Chrisine yabitie kununga ona muhiane uga ati tukirikia kiumia giki ni party after party *236*2# reke tuguteithiriria wambie thiguku yaku in style ukorwo wina tubesha thiuria ciuria iria ciothe oi cia Inoro ucokie wihotanire mbeca na nihitukie ni BCLB license number 297. Yes. Riu nigetha tuingire ngatheti thikiriria ici ni iria twambiriirie nacio ni tondu magana ma Kenya aingi ni marekorire hatikaine thutha wa gutuika nyumba ciao ni irambirie kumomorwo kuria Makongeni ni mwena wa Makandara guku Nairobi County kuria muthenya wa ira mokira rucini o toria memenyeretie ta mutugo ni gukira guthie magathondeke breakfast ciao mathie makanitha-ini no riu ira marekorire makigeria kuhonokia indo nini iria mahotire kuhonokia ni tondu ni marerirwo mathame ni tondu ni kure
kurenda gwakwo nyumba cia thogora wa thi. Ni kuragituika ati riu matinga marambirie kuigwika makimomora kou, na kuratuika riu a Kenya marageragia kuhonokia indo ciao. Ndakora rugano rwa Hana Ndianzi uria kuragituika ati arataria kauga ati thiko iria ithano marahetwo cia guthama itirari njiganu, na kauga ati kwanja muthenya wa Kiumia we ararahukitio ta thiko iria ingi, na agicoka gutuika ati ni arathondeka kana breakfast araigua inegene ria matinga. Arauga ona irio iragire mucamo ararigwo eguthiiko ndari thayo, ati ni arageririe muno kumathaitha ayona ari kahinda makiria nigetha ote gutuika ati ni athama no matinenda kumuigua. Riu arauga ati marokire marambia kumomora, na riu a Kenya aria marakiri mwena ucio ni marekorire hatikaini. Mundu gwitwo Daisy Mboira arauga ati thirikari ndinakorwo ikimoya na njira ya umundo, na araria ena marakara maingi, na arauga thirikari ya Kenya Kwanza ndikoretwo igitwara andu uria kwagiriire. Ni aracoka kauga ati we maundu maya marekika hihi ni tondu ona Raila Amolo Odinga ni arakorirwo akiehera cia katathini gaka gakeri, nacio cia gatatu ni cia muhunjia umwe uretwo Reverend Michael Watenga. Ati weri inywe andu aguthie kuhunjirio kanitha-ini ri ambitie gutwara kihunjio irabu-ini kuria mbeu njithi iri cienderio-ini cia njohi kuria guthakagwo mithako ya pool. No rio arauga atiriri nie ndirenda kumakinyiria tondu ni matigire gukaga kanithari, ndirenda kumakinyiria. Ndakora rugano rwake ati kuri hwaini umwe rira riangi marinite mena mituve tiganite na inyuo ciao gugatonya muthuri wina akora agoka ehumbite, na atio ni maramuthikiriria ati ni ahunjagia ihunjio cia ndagika 5 agateithia andu aria moritwo ni hinya wakone aria mandikitwo mikawa-ini no na irabu ici akamariria. Na ni kuratuika ati andu ni kuri aria maramuona itarehia, ni kuri aria angi maramuyukia muno, no ndereti ino ni ragithie na mbere. Ni kuri mwena wa Eldoreti kuria ugucemania na mutungatiri uyu uria urauga we Ngai ati okire ni undu wa aria morite no ti aria me makanitha-ini. Karatathi gakarana ga gatano ni twahutirio na njira njega ni muhia wa Maina. Ndi karatathi ga gatandatu no icio cia kuria gugwitwo mbere na cia kuria Western kuria Homa Bay Kasipul kurerikana mwanake ugwitwo Boyd Were ni wa ukuru wa miaka 27 na deputy governor wa Homa Bay etagwo Oyugi Magwanga arauga mundu tari mukari ndari kuhota angihota gukorwo agitongoria andu ambe athia hikanie nigetha oke atongorie. Nake mwanake uyu witagwo Boyd Were arauga niwe muthuri wa single mothers othe. Karatathi kau ka mugwanja Ruto na mundu gwitwo Museveni ni maracemanirie na araugire tabarire no ya Dev Kistil ni aguteithiriria gicigo giki kia East Africa, na maraugire ni megwa kabarabara ya kuma Naivasha kana standard gauge railway ya kuma Naivasha guthie kuria Kampala Uganda. Ni karatathi kau ga kenda na giikaro-ini kiu ri muthuri ucio mwene Dev Kiaraugire Ruto athane miaka 25 Tauge 25 ni anacoka riu araugire bauni Kenya na Museveni nake arauga William niwe president uria mwega muno Kenya yanagia, tondu nake Ruto ni arereire Museveni kambuni ya ito ya maguta ya Kenya Pipeline. Imagine Kenya Pipeline ti uganda tugayane. Haya page ya karatathi ga kana gatuni hari muthuri wokaha ena aiyurite giko kiingi muno kia wici wa indo cia muingi, na hena munada wi haha uretwo Gazette Rebranding Sanitizer. Etereirwo mwena uria ungi na akiuma nigetha aheo tigiti wa kurugama ri. Uyu ni Rio. Uyu tutiragweta ritwa riu muno. Rio auma mutheru ta baba. Gwitagwo Njeru gwatuika ngane kanga atia acoka waikio munada kuria ni Professor Kidiki akiumira mwena uria ungi ri riu aretwo wa Muthende na ni anengerwo tigiti wa unda. Aya gatukinye icio hau muthikiriria Kenya no ithiete na mbere na kwambatiria federa yayo kuria kwina mashindano kuria Japan ni mashindite dhahabu 10 ihenya andu aria matakoragwo makiigwa. Gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ni icio cia kumakia a Kenya ati ni mahetwo marua ma kuia a Kenya. Ni uhoro wigi Maine gikundi ikiria kenyitanite gikoretwo gigitungata guku bururi wa Kenya na njira ya kuia a Kenya
Kenya kumahahura kumekira guoya ati ahuri a biacara mamonaga makainaina na ni makoragwo mari arangere nginyagia ni borithi citu riu kurateka ngatheti ino ni hithuritie uria gukoretwo nginyagia na kambuni imwe ya mundu kiumbe ire ikoretwo na andu aria metuaga ni obitha akuma ruhonge rwa KEBS ona kana rwa kungania igoti rwa KRA na mokaga kuhahura a Kenya thiini wa bũrũri witu wothe kurateka ati ni gukoragwo na gazette notice iria ikoragwo ciandikithitio ni obitha a gikiro kia iguru o cia kugota kumahotithia kuruta wira wao ici cia katathine gaka ga Kenya na kana kagatheti ya The Standard na gukorio no kugitira a Kenya aria mekorete moko-ini majamba ici na atumia no kugitira taru ndakora mundu gwitwo Mase Winja ni ndakora Edward Olang muthuri murata wa Jeff Kurio gwitwo Nehemia Nyaga wa Shira orondumwe na Wycliffe Nyamaya na Tabitha Kwena ati mokaga duka-ini yaku magetwa ni obitha magakwahura nawe ukiuma ri ukauma na imajika cia mbeca na ati magitagirwo ni ruhonge rwa borithi na wira wao kacabithio ngatheti-ini ya thirikari. Yes. Imagine gazette notice imagine no kugitira muingi gazette notice tari umuthi nona ne rathie gacabithio nginya mundu agacenjia ritwa taru aya no mundu no acenjia ritwa through gazette notice. Yes, maugetio haya basi kai tukijia hau karatathi gatandatu ri na ihenya hena muthuri urahurukire witagwo Munyao Joseph ari waziri thirikari-ini ya Mwai wa Kibaki wa maundu ma mahio na anatungata ta mheshimiwa wa kure mwena wa Mbooni arahurukire na miaka 45 na ni thutha wa gukorwo akirigitirwo thibitari wa Nairobi ni umwe wa mbiriria kiama kia DP ci karatathi-ini ga gatandatu tuhingire hau muthikiriria ni tondu wa musaudi na igana kwa igana na no tugukunegereria besha kuria gwa star 236 star 2 hash mugambo wa murimi ukireherwo ni CKL Africa Limited iria ni kambuni ihokeirwo uthondeki wa indo cia urimi kuma mwaka-ini wa 1960. Ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima muda wako ko no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthegi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi uthejetikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi wa ng'ombe ya iria nie ni ngoretwo ndi mukenu tondu haria ndathie duka-ini ni ndirakora andu riu ni mamenyete cumbi uria mwega muno na cumbi uyu witagwo Maclick. Ungigurira ng'ombe yaku cumbi wa Maclick, ng'ombe ino ni gukorwo ikiruta iria wega na ni gukorwo nginya githema mathina mamwe. Ungicoka riria uramihe cumbi uyu umiongerere Kupakula Advanced Formula, ng'ombe ino yaku ni gwika wega makiria tondu Kupakula Advanced Formula ina bypass protein iria cithia itonyete ng'ombe yaku na ningi na mutukanio wa mwanya muno uri uguthondeka ng'ombe yaku. Cumbi wa Maclick uthondeketwo ni kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers na kambuni ino ina ugi wa makiria ma miaka 100 guthondeka macumbi. Wagithie duka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi ndukendekirira na mwendia tondu we agukwirira cumbi uria arona faida nene no ti uria ungiteithia ng'ombe yaku. Ira mwendia ng'ombe ni yaku, duka niyo yake, no gurire ng'ombe yaku cumbi uria uguteithia ng'ombe yaku no ti uria mwendia arakwira. Murimi cumbi witagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited. Murimi umuthi twi Karuco na Karuco Giriabu nayo Giriabu Kirinyaga. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu ni aratuonia kirema rume ni kigariure we akianjia haria thi agithiathiete oguo na riu urimi wake wa ng'ombe ni urimi mutheru no reonania. Na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wake. Jitagwo Efantas Muthikenda Mbiri gwitu ni guguka itura ria Karuco Giriambu Njuki-ini sub location. Ni ngoragwa ndi murimi wa ng'ombe, kawa na mbembe cia ng'ombe. Muthike
kwanjia ũrĩmi wanjĩrĩirie atĩa? Niĩ ngoragwa veterinary surgeon, nĩ njĩkĩte veterinary medicine University of Nairobi, kũrĩa ndarĩkirie mwaka wa 2002. Kuma bau nĩ ndacokire gĩcagi ngĩkorwa mawĩra namo matikoragwo makĩonekana rethi ũgu. Kuma bau nĩbo ndatuĩkire private practitioner wa veterinary within the local area, na bau nobo rĩu maũndũ makwa ma ũrĩithi wambĩrĩirie. Niĩ ngĩanjia ng'ombe ya mbere katwagũranĩrĩte ng'ombe ĩmwe ngũrũ tũciĩtaga mũgoco gũkũ, ng'ombe ngũrũ niĩ ngĩruta 8,000 na my sister etagwa Mary akĩruta 7,000. Ũrĩithi witũ na Mary bau nĩbo wambĩrĩria. By then kwarĩ mwaka wa 2004. Mary ndarĩ mũbiku ona nĩ ndarĩ mũbikani. Twekaranga Mary no kĩrĩa akĩbika. Rĩu abika tũkĩgana ng'ombe. Mary akĩthi na ng'ombe ĩmwe gacaũ kayo na ningĩ tigwa na gacaũ kayo. Nyina tũkĩendia. Na hau rĩu nĩbo ũrĩmi witũ wambĩrĩirie kuma bau rĩu. Na ndagĩkĩo nĩ tũkoretwo tũgĩkũra o kabora nginya tũgakinya barĩa rĩu tũkinyĩte ndagĩka ĩno. Ndacokire ngĩandĩkwo na ngĩtiga mũtumia gĩcagi. Rĩu mũtumia ũcio nĩ wakoretwo akĩrora mahiũ makwa na agakorwo atwarithĩtie wĩra wega mũno. Atĩ Mũthike ndarĩ na mbia, makĩnyitanĩra na mwarĩ wa nyina makĩgũra mũgoco, makĩũrera ũgĩciara ciana igĩrĩ. Mwarĩ wa nyina akĩhika akĩoya kamwe, nake mũndũ ũgwĩtwo Mũthike akĩoya kana karĩa kangĩ, ĩno nene makĩendia, na nĩ ta kuonania ũrĩmi wake wanjĩrĩirie harĩ njaũ ĩmwe. Mũthike ta tũcokerere haha. Niĩ ngĩanjia ng'ombe ya mbere katwagũranĩrĩte ng'ombe ĩmwe ngũrũ tũciĩtaga mũgoco gũkũ, ng'ombe ngũrũ niĩ ngĩruta 8,000 na my sister etagwa Mary akĩruta 7,000. Ũrĩithi witũ na Mary bau nĩbo wambĩrĩria. By then kwarĩ mwaka wa 2004. Mary ndarĩ mũbiku ona nĩ ndarĩ mũbikani. Twekaranga Mary no kĩrĩa akĩbika. Rĩu abika tũkĩgana ng'ombe. Mary akĩthi na ng'ombe ĩmwe gacaũ kayo na ningĩ tigwa na gacaũ kayo. Nyina tũkĩendia. Na hau rĩu nĩbo ũrĩmi witũ wambĩrĩirie kuma bau rĩu. Na ndagĩkĩo nĩ tũkoretwo tũgĩkũra o kabora nginya tũgakinya barĩa rĩu tũkinyĩte ndagĩka ĩno. Ndacokire ngĩandĩkwo na ngĩtiga mũtumia gĩcagi. Rĩu mũtumia ũcio nĩ wakoretwo akĩrora mahiũ makwa na agakorwo atwarithĩtie wĩra wega mũno. Mũthike, mahinda-inĩ maya tũraria nawe rĩ, wĩna ng'ombe cigana na ũrakama cigana? Turakama ng'ombe 6 kwa mũthenya ũmwe. Ng'ombe icio 6 nĩ ikoretwo igũtũba lita 110 igana rĩa 10 o mũthenya. Ĩrĩa ĩraruta wega mũno ndagĩka ĩno ĩraciarire mweri 1.5 mũthiru, ĩraruta kilo 32. Kuna ng'ombe 3 cie in calf, alafu bena tũcaũ o 7. Iria gũkambũni twendagĩria ĩtagwa Kĩrĩma Dairy, na mweri mũthiru nĩmerĩgĩte gũtũba o lita 45. Kũbingo President William Ruto ekũrĩa State House Sagana akiuga iria rĩnyibĩte mũno rĩkorwo rĩkiuma ciringi 50 tũkaritaga kwathire ata tondũ tũtirĩ twakinyanĩria bau. Na ningĩ nginya irio nĩ ikoretwo itekũgwa, beside kuga atĩ nĩ ekũreta mbembe cia kathirikari, irio itirĩ ciagwa ikoretwo igĩtũbibinya mũno. Mũthike, ng'ombe ciaku irona nĩ irĩ thaka mũno, irĩaga kĩ? Ndagĩka ĩno ng'ombe mũno ikoragwa ikĩrĩa silage, alafu igakorwo nĩ iratukanio na irio cia kũgũra ndukani, na kuna thara na kuna nginya hay. Na rĩu tweka ũguo nĩ tũrakwa tũnyibĩtie cost mũno nĩ ũndũ irio nĩ icokete gũkorwo na mbeca cia igũrũ mũno. Nĩ ũndũ wa gũkati cost tũgakorwo tũraba corn silage. Ũhoro ũyũ wa ng'ombe reke njuge nĩ ũhoro mwega, no ũkĩrĩ mathĩna. Nĩ tũkoretwo na challenge nyingĩ mũno, no angĩkorwo iria no rĩkorwo rĩkĩgũrwa wega na bei ya irio ĩthondekwe, no tũkorwo tũkĩthi na mbere o burĩa twabota gũkorwo tũkĩruta ng'ombe nyingĩ, kana nginya iria ringĩ tũkaingĩbia ng'ombe, tũkaingĩbia ũrĩmi ona kwa nĩ wa subsidiary ũrĩmi ta kahũa, tondũ kana depend na ng'ombe mũno kũruta corn silage bando nĩkĩo gĩtũmi. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩona taka maũndũ acio mangĩkĩka future no ĩkorwo bright mũno ya ũrĩmi. Ũyũ nĩwe mũtumia wa Mũthike, tondũ Mũthike nĩ acokire akĩona wĩra, tondũ nĩ ũiguire we nĩ mũndũ ũthomeire ũndagĩtarĩ wa mahiũ, rĩu nĩ mũtumia ũcirutagĩra wĩra. Harĩ twanjĩtagwa irini wa wĩra kuma Karuso Ngiriambu. Niĩ nĩ ngwandũgamĩrĩre gũkũ tondũ mũthuri mwena ũngĩ akĩetha na ng'ombe nĩ ikoretwo ikĩnjiga wega, ona gwakorwo ina challenge mwena-inĩ wa irio igũrũ mũno, na iria tũgakorwo tũtirarĩbwo na mbei ĩrĩa yagĩrĩire. Na kwa kawa nĩ tũrĩmaga tũgatwaraga kwĩyũnĩ, mwena-inĩ wa kawa ndĩngiuga nĩ tũrarĩbĩtwo ũru tondũ nĩ twakinyĩrĩtwo o ciringi 145 per kg, na kawa kararĩ kega no nako kena challenge. Ta rĩu ciero nĩ irabia mũno, nĩkĩo tũrangraft tũkona kamba kũrĩma rũirũ rũu nĩ rũretiria mbebo. Narĩ korwo tweka ta Mũthike, narĩ korwo tweka ta mwarĩ wa nyina, twanjie kuma harĩa thĩ. Ũngĩkorwo wĩna ngiri ciaku 7 8 kana kĩrĩa wĩ nakĩo, wanjie na kĩrĩa wĩ nakĩo, na nĩ ũgakora wakinya hau.
niĩ hau ndĩkuongerera. Nawe mũrĩmi nĩ wega ngwĩre atĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma. Twĩrĩga gũcemania na mũrĩmi na agatwĩra atĩ we ng'ombe yake nĩ araruta average ya rita 35. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩoĩ cumbĩ ũrĩa wagĩrĩire, cumbĩ ũrĩa ũngĩteithia ng'ombe nĩgetha ĩkorwo ĩ haha, na cumbĩ ũyũ umĩte gwa CKL Africa Limited. Njĩtagwo Jane Faya, gwitũ nĩ gũkũ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County, na ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Ndĩrahũthĩra cumbĩ wa Maclick Plus, Maclick Super. Nawe mũrĩmi ndũgetege, hũthĩra cumbĩ wa Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited o ũndũ ũmwe na Kupakula Advanced Formula. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Karuso nĩ Ngiriabu, nayo Ngiriabu ĩkĩrĩnyaga njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CKL Africa Limited, ĩrĩa nĩ kambuni ĩhokeirwo ũthondeki wa indo cia ũrĩmi kuma mwaka-inĩ wa 1960. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, cumbĩ wa Maclick Super ũheaga ng'ombe cia ũgima mwega wa mwĩrĩ, ikongerera umithio wa iria na ũgatũma cigwatie mbegũ na iciare njaũ ciĩna hinya. Oho mena protein supplement ya Kupakula Advanced ĩna vitamin A, protein na amino acids iria ihotithagia ng'ombe yaku kuongerera iria makĩria na kũruta iria imata. Nayo Diamond VXPC ĩteithagĩrĩria ng'ombe yaku gũthĩa irio iria yarĩa na kũrũmbũiya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tukania Maclick Super, Kupakula Advanced na Diamond VXPC irio-inĩ cia ng'ombe yaku wĩonere umithio. Indo ici ciothe nĩ ironekana Agrovet-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera www.ckl.africa kana ũtũme SMS ĩtarĩ marĩhi kũgerera 22537. Thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe mathaa kwa Inooro FM, tũkĩririkanio kana mathaa gũkũ kwa Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Rũcinĩ. Kambeini cia ithurano nini iratirihwo hwainĩ wa ũmũthĩ mbere ya ikia kura mathiĩte irebe-inĩ mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. NTSA nĩ kwambĩka mũngũrũrio mũnene barabara-inĩ ciothe mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino. Na nja ya bũrũri Amerika nĩ ĩtũgĩrĩtie umithio ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩonekanaga harĩ gwetha thayũ wa bara ya bũrũri wa Ukraine. Tutaanza crackdown wiki moja kabla tujaingia holidays. Crackdown ya kuhakikisha kila gari iko na speed govern na kila gari imepelekwa inspection. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tuweni makini, tujitahidi sana kuhakikisha tumepunguza accidents katika barabara zetu. Ramu nyingine 500, ramu nini ni gana. Ngiga ogenda gende thukathukume. Turangaira muno tunengere 200 na 5 niguo tuoneka kugura mutu. Eni tondu guku gwetu ni kumire na mbura nirekire kura. Tutebatie kubako ne mbia no thaino kuringana uria tuvana mbia no anginya turi. No turathura mutongoria no tutethie. Abai muturutire wira tiganai na campaign inde ya campaign ya kinya hindi yo ni andu othe ni magakingira kiharo na tukaigua twina kiha muno tondu atongoria ya morite na makariganirwo ni wira uria mahirwo ni ya Kenya. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũteti na thirikari nĩ thiĩte na mbere kuorotwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa Akenya maraiga nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra ũru mahinya mayo na ningĩ ona mbeca cia mũingĩ gũtabania kambeini
cia tene mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 thathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga kambeini ici ciakĩrĩirio na ithurano nini iria irarĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ na gũcũngĩrĩra atongoria aingĩ gũkorwo magĩtiganĩria ũigĩrĩrĩki wao wabici-inĩ na makahaica ngari igũrũ gũthiĩ kuha mũingĩ aingĩ makĩhũthagĩra mbeca nyingĩ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njogona nĩ waratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kwa ihinda rĩu atongoria a thirikari na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro merekeirie hinya wao wothe icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri kambeini-inĩ cia ithurano nini iria igatabanio mũthĩ wa Jumaa kiumia gĩkĩ. Mũthenya ni fire si fire. Nĩ kambeini iria cihũrĩtwo nĩ njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩyo yerĩ. Kambeini cia mwahũ wa mũng'ethanĩro igĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩtongoria kambi ya thirikari. Rigathĩ Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Mimi sina shida na wafanyikazi yako na siwezi shidana na wafanyikazi. Mtu ya kilo yangu siasa Kenya ni Kasongo. Akuja hapa mbele tuonane. Arumemona nenga jeshi keta. Ate arathiũrũrũka na ndawa ĩno nĩ mũkũnyua mũthende mwi kwa mũrwarĩte mũthendeko nĩ ũkũbewa ndawa ya mũthemba ũrĩkũ. Na ũrĩa ũteti ũyũ ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, Akenya matigĩtwo marĩ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Kĩũria kĩnene arĩ hihi wĩra nĩ ũkũrutĩka wona ũteti wathiĩ na mbere. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wa Kirĩnji N Kang'ara augĩte ũteti wa tene nĩ ũgũtũma tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere cirũgame. Na twĩ ta bũrũri no tũgacoka tũgacakaya na tũkaigua twĩna kĩeha mũno tondũ atongoria aya morĩte na makariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa maheirwo nĩ a Kenya, wĩra wa kũhudumia a Kenya othe, na rĩrĩa magũkorwo magĩka campaign nĩ magũkorwo marĩ andũ partisan, na koguo kwĩ a Kenya amwe aingĩ mũno makĩria magũkorwo makimagira integrity ya ũtongoria wao tondũ ũndũ ũcio magũkorwo makĩonania kĩndũ gĩtagwo bias. Onao a Kenya nĩ makomithĩtie kambeini cia tene iria irathiĩ na mbere, oho na makiuga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra indo cia mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ harĩ kambeini iria irathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Abai mũtũrutĩre wĩra, tiganai na campaign. Hĩndĩ ya campaign ya kinya, hĩndĩ ĩyo nĩ andũ othe nĩ magakĩingĩra kĩharo, andũ matũmendie ciara ciao na makiuge ũrĩa matwĩkĩire. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogona. Tũrĩ ũteti-inĩ, kambeini cia gwetha ũrĩa gũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri mwerũ wa wodi ya Kariobangi ya rũgongo thĩinĩ wa mbunge ya mũciĩ mũnene wa Nairobi no irathiĩ na mbere ikĩnyita gathing'a. Atongoria kuma ciama ngũrani makĩhũrĩra ndebe ahũranĩri arĩa merũgamĩtie na tigiti wa ciama icio, ciama cia ODM, UDA, DCP, Wiper na nginya kĩama kĩa UPIA gatagatĩ-inĩ kaingĩ nĩo marũgamĩtie ahũranĩri kũrĩa makoretwo magĩtuĩkania matũra-inĩ ma gĩcigo kĩu kana wodi ĩyo makĩendagia ngumo o ciao. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aratũmũrĩkĩra ciĩgiĩ kambeini cia gĩthurano kĩnini kũu mwena wa Kariobangi North. Ahũranĩri gĩturwa kĩa MC wa Kariobangi ya rũgongo makoretwo makiumbũra mberi matũra matiganĩte kũu haikia ya kura makamacagũra kana ga kiumia gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩakorwo gĩtabanio. Mũriũkio wa federa ya kĩama kĩa DCP David Wanyoike augĩte nĩ rutĩire gũtuithania mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra aikari. Kambini yake kĩhũrwo njeki-inĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irũngũ Nyakera. Mimi ninaomba kura zenyu. Mimi ninaomba muniandike kazi ya kusafisha mitaro. Muniandike kazi kutoa sewage kwa mitaro, ndio tuvenue sewer, tuhakishe mataa, tupeane basari kwa usawa, tuandikishe vijana na wasichana wetu kazi. Na mkinibarikia hii uongozi mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sitawaangusha. Kazi nitafanya. Sawa sawa? Harambee! Wanyoike ametosha. Ametosha, hajatosha. Ametosha, hajatosha. Huyu ndiye atakuwa wa kwanza Nairobi kuchaguliwa na chama cha DCP. Nake Julius Maina Njoka ũrĩa wanatungata ta MC mwena ũyũ arũgamĩte na kĩama kĩa UDA
Kwanza kabisa pale nimeserve miaka 5. Hiyo miaka 5 nimegain experience kubwa sana kutoka pale City Hall. Na yangu ni kuomba wana Kariobangi, hii muhula imebaki ya mwaka 1.5. Wanipatie mtihani. Na hii mtihani ni ya kumalizia ile kazi ambayo niliacha nimepanga pale kwa county ya Nairobi in 1 year na 6 months. Be able to achieve so much ambazo niliacha pale. Watu ambao tunasimama nao mnawajua ni watu very clueless, hawajui hata kazi ya MCA ni gani. Chenye ambao wana banko ni propaganda, uongo, umbea na kudanganya wana Kariobangi. Na kiama kia ODM kirugametie Michael Ouma jua kwethanira na Arunake. Na ndio tuheshimishe baba, tumuonyeshe heshima kubwa, ni kupigia kura Michael Ouma Majua. Unashoshia mashia Wiper, Safina, upia gatagati kaige ni cirugametie ahoraneri ao. Gituro kia Kariobangi North gatigirwo theri thutha iko kia Joel Munuve mweri na mwaka uyu ule wacagũrĩtwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Ngeriba Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho mũno makĩria Jathani Kamau, na tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ rĩu kambĩini cia ithurano nini iria irarĩirio mũthenya wa kana iratirihwo thinacara cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũringana na mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Nĩ kambĩini ikoretwo inyitithĩtio thing'a matũũra-inĩ 22 kũrĩa kũrarĩirio ithurano ikĩro-inĩ cia wodi, cigo mbungero hamwe na gĩturwa kĩmwe gĩa seneti. Icigo icio cia ũmbunge nĩ mbere ya rũgongo kũrĩa mwena wa Embu, Banisa rũgongo rwa bũrũri, Kasipul mwena wa Nyanza, Magarini kũrĩa gĩcũa-inĩ, Malava ithũĩro rĩa bũrũri hamwe na Unguja o kũu rĩngĩ mwena wa Nyanza. Kaunti ya Baringo aikia kura magakorwo magĩthiĩ irebe-inĩ gũthura seneta mwerũ ũrĩa ũgakorwo akĩoya ithenya rĩa William Chiptumo ũrĩa warĩkirie kũhurũka. Mĩang'o ĩno ningĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wodi 16 hamwe na ciarĩ Angata na Nyokie, Samburu kũrĩa Chepngetuni mwena wa Nandi, Chawani, Tana River, Fafi mwena wa Garissa, Kariobangi ya rũgongo toguo tũkũmenyithia gũkũ Nairobi gatagatĩ-inĩ ka wodi ingĩ ngũrani. Na kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo nĩ kũmwe gwa kũrĩa kambĩini ikoretwo icacĩte na njĩra nene. Mũingĩ na aikia kura mwena ũcio makiuga atongoria arĩa marendekithia hũranĩri ngũrani nĩ makoretwo makĩmauha na njĩra ya kũmahe mbeca, makiuga harĩ mũthenya ũmwe matiraga kũinũkia thĩ wa ciringi 500. Johnson Mũrĩithi nĩ oimĩte Kĩrĩnyaga na kũingĩra mwena ũcio wa mbere ya rũgongo na agatũrehera ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere North na kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na kampeini cia igũrũ nĩ itanyĩte gũkorwo igĩthira mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thinacara nĩ iria cionekanĩte ta gũthima na gĩcoka gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki o vamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua. Takuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe. Yaani unatusi profesa mzima. Mtu ako na heshima zake alafu unakuwa Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere North kũrĩ na ikia kura 55,100 rĩa 44 kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru Ronald wa Muthende na kĩama kĩa UDA. Gũkũ naguo mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathi Gachagua ũkĩnyita mbaru mũburanĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DP niwe Newton Karis. Ile Kasongo alituma hii soprano na pesa na magunia na helikopta. Sasa nikaona hii watu ya mbele wacha wanyoe Kasongo kidogo. Kasongo wanyolewe wasinyolewe. Thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere North nĩ gũkoretwo kũrĩ na kampeini nginyagia nyũmba kwa nyũmba. Gũkũ mũingĩ ũkiuga mbeca ici nĩ ũciĩrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa maraciĩta mũkonyore. Gũkũ makiuga nginyagia no mende gĩthurano gĩgĩkorwo gĩkĩongererwo. Ngiuga ũgenda no mũthenya ĩconga congue thũkathũkũme mũkonyona tũtirarĩma nĩ tũrakũnyĩrwa mũno nũndũ tũrĩ avotu. Koguo nĩ tũrangaĩra mũno tũnengere 200 na 5 nĩguo tuone gĩa kũgũra mũtu. Koguo rĩu tũtirarĩma nĩ ũndũ nĩ kũmũ tũrangaĩrania na mĩkonyo. Mĩciĩ nĩ ciana iratigwa tondũ nĩ mbingu cukuru tũkĩng'aĩranio na mĩkonyo. Mũthenya ũmwe nĩ tũrathiĩ twegua nĩ Muthende ũgwĩtana tũgĩkũnyĩrwa tukigwa ni Karisi wethara mũtũgũ tũgĩkũnyĩrwa. Tũrathiĩ kũrĩa mbeca nĩguo tuone gĩa kũva ciana no mũthenya wa kũthurana no tũkaumĩra tu. Mwana wa mũkonyo isawa biũ tondũ wakona gũkũ kũringana ũrĩa kũmĩte nĩ tũrakana gũkonyora kĩndũ kĩratũteithia thayũ. Ino cia mwana wa thirikari nĩ tũrakonyora tondũ tũrakonyora 500 itirathiĩ thĩ ya vau. No gũkũ ngĩ aya ma independent ta Karisi na ndio nĩ 200
no itirathie nthia magana mairi turauga mukunyo no ratutethie tondu tariu tutirathii barua na tariu mundu nakuvota kuthie kundu ta kuthatu ni akino kiambia ciake muthenya na gikiria tutibatie kubakwo ni mbia no thaino kuringana uria tuvana mbia no anginya turie no turathura mutongoria tura no atutethie mbia twakorwo tuthiete kuria twahote kwega thai arĩa makoretwo makĩvoya kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ombunge kĩa Mbeere North na makĩria ati muthiete ku ke muthende guku muri gwetagwo atia wa muthende utuko ni turi andu ga muthende ndio maana nawaomba nyinyi watu wa Riando watu wa Mbeere North mani muthure mundu ina ritwa rikuheithia Mbeere North gitio githe tiguo ritwa ta Kariuki na ni ritwa riratamukika wega kuria marendio-ini thibitari ina ndawa Karinda karatinda gakiorora guku thibitari ina ndawa Karinda kuete muthemba umwe tu wa ndawa uretwa muthende riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Ombunge kĩa Mbeere North County ya Embu njĩtagwo Johnson Mũraithi Inooro Rũcinĩ Mũhĩa wa Maina Ruhonge rwa kuramata ukui bururi-ini NTSA ni rwambikite mungũrũrio munene wa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ mwerekera-inĩ ma mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũu Hatib Mwashetani aroiga mweri twerekeire wa Dithemba nĩguo andũ aingĩ makĩria moragwo nĩ mĩoyo yao kumana na mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ citũ. Aheanĩte ndũmĩrĩri no arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha akĩũria matereba kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino. Ndari cia rũhonge rũu rwa NTSA ironania andũ makĩria ma 3,900 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ngũrani ĩrĩa ĩhanĩkĩte mwaka-inĩ ũyũ. Riboti ya mwandĩki Francis Madi tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩu na ngwatanĩro ya gũtetera arutani a mathukuru ma mũingĩ ma mũthingi nĩyo NATI nĩ ũrĩtie thirikari ĩthingatithie waragania harĩ wandĩkani wa arutani mbere ya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Collins Oyu aroiga kũrĩ na arutani makiri maingĩ arĩa marĩkirie gĩthomo kĩao no ĩndĩ matikoretwo makĩgunĩka na mĩeke ya mawĩra. Mĩario yake ĩrũmĩrĩire ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ thirikari ĩkiuga gũkinyagia rĩu harĩ mĩaka ĩtatũ ya wathani wa mũgathe William Ruto nĩ yandĩkĩte wĩra arutani 76,000 na nĩ kũrongoreirio kwandĩkwo angĩ makĩria ma 24,000 mbere ya Januari ya mwaka mwerũ wa 2026. And I'm sorry to say that P1 teachers have not been absorbed as expected. Some of them have overgrown their past age to start employment. It is unfortunate that some of our teachers are 45 years old but not yet employed. 15 years from college to date, no employment. The president did declare an affirmative action on employment of teachers who are 45 years and above. None of them will be left out in this employment because they'll be employed in line with what we call affirmative action. Tukiuma kũ mwena wa Rongo kũrĩa mwena wa Nyanza kũrĩa Oyu aheanĩire ndũmĩrĩri tũkũingĩra nja ya bũrũri na thirikari ya Amerika nĩ ĩtũgĩrĩtie umithio ũrĩa ũratanywo gũkinyanĩrio mwerekera-inĩ wa gwetha kĩhonia kĩa mbara ya makĩria ma mĩaka 4 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine. Minister wa maũndũ ma nja ya bũrũri thirikari-inĩ ya Amerika Marco Rubio oigĩte maratanya nĩ gũkũgĩa na mĩario ĩgũkorwo ĩkĩrehe kĩhonia gĩa gũtũũra ĩgĩtongorio nĩ thirikari ya bũrũri ũcio na kũrehe hamwe metha-inĩ atongoria kuma Russia na kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine hamwe na mendekithia marĩa matemanĩtio metha-inĩ nĩ thirikari ya Amerika nĩ gũthingĩrĩria thirikari ya President Volodymyr Zelensky wa Ukraine ĩkorwo ĩgĩtĩkĩra kũneana icigo imwe iria ciĩtahĩirwo nĩ bũrũri wa Russia ĩndĩ ona kũrĩ oro ikinya rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩtũngio regani nĩ thirikari ya bũrũri wa Ukraine. I would like to get the peace. It should have happened a long time ago. The Ukraine war with Russia should have never happened. If I were president, it never would have happened. We're trying to get it ended. One way or the other, we have to get it ended. So then he can continue. Then he can continue to fight his little heart out. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inooro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina.
Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Mbĩtĩka cia mĩthako ĩrĩa thakagĩrwo thĩinĩ wa iharo thĩinĩ kana indoors ta pool table, ndati na chase nĩ ciambĩrĩirie mwena wa Moro. Mathako marĩa magomanithĩtie mbeũ njĩthĩ na athuri kuma mĩena ĩtiganĩte ya Moro. Nĩ mbĩtĩka ĩrĩa harĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kuria wa Kimani. Athaki makiuga nĩ gũkorwo ĩkĩmateithia na njĩra nene makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Mĩthako ĩno ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira ĩgĩthakĩrwo mwena wa Keep Left Moro ĩtanyĩte kũnyitithania mbeũ njĩthĩ na andũ agima na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru marĩkĩtie kũhingwo. Ndamba gũcokeria ngatho mũmbunge witũ nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria he mĩthako ya puru, ndati na draft nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe, na nĩ njega mũno tondũ rĩu andũ nĩ makoretwo mebisi rĩrĩa marotha mĩthako ĩyo. Ũndũ ta draft ndĩrĩa igwĩka gũgĩcindanwo tournament ya draft nĩ hotete kũmĩharĩria na puru nena ndati. Ũndũ ũyũ njuge nĩ ũrokire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru mũno, ũguo nĩ ingĩmũcokeria ngatho makĩria nĩ tondũ woka hĩndĩ ĩrĩa cukuru ihingĩtwo, hĩndĩ ĩrĩa anake aitũ tũmoragĩra maũndũ-inĩ, no nĩ ahotete kũmanyita na akahota kũmarehera tournament nĩgetha kũnyita meciria mao. Ũndũ ũcio nĩ ngatho mũno makĩria. Arĩa maranyita itemi mĩthako-inĩ ĩno maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya magĩtũgeria gũbangwo gwa tournament ĩno. Mbeũ njĩthĩ nao makĩũrio kũnyita itemi mĩthako-inĩ ĩyo na makĩria mũthako-inĩ wa ndati ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũriganĩra. Tũgakenera tondũ thukuru nĩ hinge. Twenda ona anake arĩa nini kana airĩtu mangĩhota gũka gũthaka nyamũ nĩ gũtũkenia mũno, nĩ gũka nĩ kũmagucĩrĩria tondũ nĩ ĩkoragwo ĩriganĩire na nĩ nyamũ ĩkoragwo ĩ njega. Ngĩribotera tufa wa mathako ma Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakĩo kĩrabu kĩa Arsenal thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha EPL nĩ kĩhingũrĩte mwanya wa pointi 6 gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno thutha wa kũhahama kĩrabu gĩa Tottenham Hotspur na bao 4-1 hwaĩ wa ira magĩthaka kĩharo-inĩ kĩa Emirates Stadium. Bao cia Arsenal cirabungirwo nĩ athaki Eberechi Eze ũrĩa ũrabungire bao 3 kana hat-trick, nake Leandro Trossard agĩbunga 1. Richarlison agĩbungira Tottenham 1 ya kwĩgiria maithori. Nĩ kuga atĩ Arsenal rĩu mena pointi 29, pointi 6 mbere ya kĩrabu gĩa Chelsea kĩrĩa nakĩo kĩraguthire kĩrabu kĩa Burnley na bao 2-0. Manchester City na Liverpool nĩ maratururire weekend ĩyo thutha wa kũgũthwo na bao 2-1 nĩ Newcastle na mwena bao 3-0 nĩ Nottingham Forest mũtaratara-inĩ ũcio. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia Afya Bora. Mena irio cia Afya Bora Dry Cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, Afya Bora Maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia Afya Bora Joto Plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Afya Bora Ready Block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena Afya Bora Maziwa Tele na Afya Bora Ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria
kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia Afya Bora nĩ ironekana Grovet ino hakuhĩ nawe. He ng'ombe yaku ya iria cumbe wa ng'ombe wa Afya Bora maziwa gramu 100 o muthenya ihinda-inĩ rĩrĩa ũrongithia gacaũ amu nĩ ũramĩongerera nutrients ĩgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hũra 0709 772 000 kana ũrũmĩrĩre Unga Farm Care nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre kĩgunyũ kĩa ngũnga gĩkũnyihĩrie magetha maku. Hũthĩra dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Hũthĩra gramu 4 harĩ lita 20 cia maĩ. Amigard, dawa kamili ya fall armyworm. Riu nĩ thaa ĩmwe nehĩtũkĩtie ndagĩka 25. Karibu sana mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Reke twambe tũhiũke kũrĩa mabarabara-inĩ maitũ rũcinĩ. Gari ya traffic. Mũthikĩrĩria kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road nĩ kuo ndĩrona ngari cirĩ nyingĩ kuma harĩa hetagwo DCI kũharũrũka ũguo Wambui Road. Muthaiga kuma kũrĩa gwĩtagwo kwa Mandizi kana harĩa Muthaiga underpass harĩ na kajamu nĩgetha cioke cinyitane na kũingĩra harĩa Pangani kwa Mandizi gũthiĩ ũguo, either ũingĩrĩre harĩa hetagwo Kariakoo ya bus station ũguo Ngara Equity, kana ũkĩgerere njĩra ya gũthiĩ Professor Wangari Maathai Road, kana ũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Kipande Road harĩa hegwĩtwo Museum Hill kũharũrũka ũguo nginya University Way roundabout. Nĩ magari nĩ irathiĩ kahora kahora. Railways muthikĩrĩria ũkĩhutia handũ hegwĩtwo Haile Selassie Avenue kũrĩ na ngari iroka mdogo mdogo na nĩ kũrĩ na maabitha borithi mekũu. Kenyatta Avenue nĩ mana irathiĩ o kahora kahora na matawa nĩ marahinga makĩhingũraga o tiga andũ amwe hihi monekanaga magĩkĩrũka. Ngari nĩ nyingĩ mũno, andũ nĩ aingĩ mũno, ona nduthi nĩ nyingĩ rũcinĩ. Gũkũ gũgwĩtwo mwena wa Thika Road kuma harĩa hegwĩtwo KCA University, wakinya hau hatironekana hehoru mũno. Rĩu wakinya handũ hegwĩtwo Mathari Hospital nĩ haronekana hambĩrĩirie gũkorwo harĩ na kajamu gathiĩte ũguo. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũrona na kũu barabara tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Gari ya traffic. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetũ Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetũ Honorable George Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa.
every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Negatho muthikiriria wa muiria tuthiete thiini wa gukwereria ciegie maundu maria turi namo ni turi na ndereto kuma kwa Naivas Supermarket. Reke twambe tukwaririe ciegie Changamkia Krisi. Uyu ni mweke turakunengereria wa gukorwo kiinukia kimanjika gia ciringi 100 ukihariria maundu ma thiguku. Na guku twina buffet ya iheo mwaki we ucagure kirorenda gukorwo kiria nigetha wigue ni waikara wega. Hinya *236*2# warikia kucokia ciuria cia ceceni ya Inooro FM ugukorwo wi mweke-ini wa gukorwo kiingira thiini wa draw ya kuhotana ciringi 100,000. Na uririkane ora racokia ciuria ugatinio ciringi 100 noguo mieke yaku irathi na mbere na gukorwo iri mingi ya gukorwo kihotana. Muthikirire ne hitukie ne BCLB license number 297. Ati ni ukwendaga ndagika ici igire kamwira tuthiete thiini wa ugima wa mwiri turanie kiuria kiriko? Kiuria kiria ngwenda twarie ni kiegimaine na uhoro wa nyumba icira mumuro kuria Makongeni Jeff Wito Makandara kuria mwana makanda ni guku Nairobi County na kuria Makongeni a Kenya muthenya wa ira mararahukire meciritie ni muthenya tori ungi magiciria meguthi na mbere na miturire yao marakora matinga maria makumomora ni makinya marageria kuhonokia tuindo turia mundu angirakihotete kuhonokia araruta nja na ni uhoro wa kuga ati marahetwo ati thiko 5 koguo ni kuma kiumia githiru marakoretwo meretwo thamai no kiuria gakwa kiria kinene ndinakio ni igikitwo ambiririe rugano haha andu aya nigetha moke maikare guku Makongeni maumite ku ngeciria ni aruti wira a muingi tondu ni nyumba cia thirikari na ni ikoretwo kwa ihinda iraya muno na ngeciria tondu amwe ni maritaire na magitiga kuruta wira gwa thirikari hihi cia gukorwo ni kugurwo magurire nigetha mahote guikara kundu guku kuria Wito angikorwo nyumba ici no cia thirikari ri ni irakire na kihoto kiao gukimomora no ni irari na mutaratara mwegega ingirakiuthirite Wanjikoyo nake urakoretwo aikarite guku ndari mutorire ungi ori ndari kundu kungi oi ndari mucie ungi angiuga ni eguthie mundu turite oi ni agire kanyumba gake Nairobi na ni agurire na akirira maundu mothe ri mwacoka mwamuruturura awarore naku ena ciana ona mweru ni cucu tondu tikaragwo ni mbeu njithi nyumba ici cikaragwo riu ni amami aria marutaga wira gwa thirikari aria mari aruti a wira a thirikari nio maikaraga nyumba ici ni cia momorwo ni kurai na compensation ni meko angikorwo ni mane marihite nyumba icio gwa thirikari ni marakorirwo makirwo hihi ate nyumba ici affordable housing cia kwori ni magatuika considered nigetha aria othe nyumba cio iramomorirwo matuike ni makaheo kanya ka mbere megwatire nyumba iria igwakwo. Ndagika ici cigana na ciguka tugicokereria ri no twende kwiyuria na turia muingi atiriri ne thirikari ihitagia ni kumomora nyumba oguo kiholela kana ithui twiragwo twehere tukarega na ndakuhe example ndakwira atiriri ni miakera menyete mathiri menyete guku Nairobi miakera menyete maya antire mumenyete guku Nairobi na kwa hinya wa Ngai ri we hotete gukura na kanyumba kure Umoja One mayanti ahota gukura na miaka kido 67 to 69 mutumia ucio ndakiri wira ni mukuru muthuri wake ndariho kungituika umuthi nero hawa ikaraga ni haramomorwo athameri na ndari na any other source of income ri kiuria kire ni ngeuria ni ndeikite iratu-ini ciake agithie ko o mwe na cia andu aria marari kuria Makongeni to no iratu icio mekirite riu niguo ndiroria atiriri ne thirikari ihitagia kane muingi uhitagia o toguo woria nyumba ni cia cienderirio maguriria atia mutaratara uri kubangitwo na nyumba icio cia affordable housing ciarikia kana ciarika gwakwo no tuhurire thimo kwetukira 0722 200720 na ningine uthigwa 0735989989 toguo tu ni kuri SMS number koragwo iria 22989 tugicokereria twarikia kuigua ugima wa mwiri tuguka tuwe mawoni mamuingi ndagika ici nini no hitagia ni thirikari hitagia ni kumomora nyumba na kuheana notice ya thiko nini kana muingi hitagia ni kwaga guthama ihinda riria merwo mathame na riria marathama ko tondu kuria Wito to nyumba ici cia thirikari momoretwo ni thirikari
nĩ kũrĩ cia andũ kĩũmbe na kĩũria gĩakwa kĩrĩa ingĩũria kĩritũ mũno nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagũra mũgũnda na ndatuĩka nginya nĩ ndaheo nĩ taitũ itiheanagwo nĩ kambuni ya mũndũ kĩũmbe iheanagwo kwa mĩgũnda ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ gatiba na ĩgatuĩka atĩ nĩ kũĩkaine kũrĩa kwa land gwĩkuo ũkaheo nginya taitũ ciaku ũhoro wa mwako itanahĩtũkĩrio mwako no nginya ndĩrĩha kũrĩa nginyagia gwa kanjũ kũrĩa ndĩrabatara gũkorwo ngĩhingia maũndũ maya mothe ũhoro wa kũheo nginyagia approvals no nginya ũriuma gwĩ thirikari iheanagwo atĩa igakwo ikarĩka andũ magaikara thirikari ĩgacoka ĩgokĩrora ũguo rũcinĩ rũmwe gũgatuĩka atĩ nĩ mauga nĩ mekũmorera mũingĩ nĩ kĩũria kĩega mũthikĩrĩria ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na tũgũcokerie ngatho rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 36 na mũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro FM no twende twambe gũkũririkania atĩ kũrĩa kwa Naivas nĩ makũrũmbũĩtie kiumia gĩkĩ kana nĩ makũrũmbũĩtie mweri-inĩ ũyũ na nĩkĩo tũrenda kwamba gũgũtwara kuo moja kwa moja Naivas nĩ kũhonokagĩria mbeca na Naivas ĩkũhonokagĩria mbeca kũringana na ũrĩa wĩikaire tathikĩrĩria mũthikĩrĩria nĩ wehereirio gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana turameta Black November na nĩgũthirĩrĩkĩra rathirĩrĩkĩra Kenchik Hungarian choma sausage, Naivas beef minced regular package, harina fresh chicken wings, nikorina Sunviet digest biscuits, nikorina Dairyland vanilla, icio nĩ cia kũratwana Orchid Valley mango, nĩgũkoragwo na soft care mũthikĩrĩria cia kũra ũtheru wa airĩtu, Colgate dental cream, nice and lovely cocoa butter lotion, nikorina icio ciothe na toguo tu Safisha toilet cleaner, we mũrũmbũiye na njĩra njega, we mwehereria gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana, indo cia thitima we mũrũmbũiye kana electricals, blenders, microwaves, fridges, icio ciothe we mũrũmbũiye na njĩra njega. Horo makĩria nĩ kũguthũka kũrĩa kwa Naivas ũhote gũkorwo we mũrũmbũiye na njĩra njega, na nĩkĩo twakwĩra o rĩngĩ mũthikĩrĩria no twende ũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwa Naivas ũkorwo ũkĩrũmbũiyo na njĩra njega. Rũcinĩ rwa mũthĩ mũthikĩrĩria hiũka kuo ũhote gũkorwo ũkĩrora kĩrĩa ũkwenda. Turauga atĩrĩrĩ, Naivas Kikwetu Black November 2025 nĩ tũkũrũmbũĩtie nĩ ũrainũka na ngari wĩ ndereba, ndĩronire ndereba wa mbere na kwĩna boda boda. Naivas tukauga Naivas saves you money. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie inyuĩ atĩ no hote kwamũkĩra ũtonga wa indo iria ciateanĩirio kũndũ ta mabengi-inĩ, SACCOs ona kana honge iria ikonainie na mbeca, ũrĩ ũtonga waku kĩũmbe wa andũ anyu ona kana wa kambuni yaku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA manyitanĩre na County Commissioner wa Thika nĩ marakũhe mweke wa kwamũkĩra ũtonga waku ũrĩa worire. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩ marakũria we mũikari wa kaunti ya Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie ũkeyumĩria harĩa Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 mweri ũyũ wĩna kĩbandĩ gĩaku, copy ya death certificate kana maratathi ma wandĩkithia wa kambuni ĩrĩa ũrenda kũrora nĩguo wamũkĩre ũtonga waku. The Unclaimed Financial Assets Authority nĩyo UFAA. Receive, Safeguard, Reunite. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ.
Stroke niguo murimu uria tukurora muthenya umuthi nie njitagwo Wambui wa Muturi. Karibu sana na ugima mwega wa mwiri ni kirathimo. Na ukihituka mucii umwe wa Central Kenya, wa mbere wina high blood pressure, mucii wa keri ukiuga hodi kwina murimu wa shukari, wa gatatu kwina murimu wa higo, wa kana kwina murimu wa ngoro, na wa gatano ndukwaga murimu wa stroke. Maundu maria magumiire muno gitaro kia ruthiomi ruru njaragiria na nyendete rwa Agikuyu. Stroke niki mithemba itiganite ona hii taringi gutauka makiria. Ndagitari Kinothia Njenga ni arandeithia guthathaura ici kuma St Peter and Naz Medical Center kuri gumwena wa Rwaka. Dr. Kinothia nirakoithia muno Wambui na hamari twajitagwo ndagitari Kinothia wa Njenga, na umuthi tukwariria horo wa murimu witagwo stroke. Stroke ni murimu ukaga ni mundu gukorwo ni agia na injury hakiri-ini. Ni ukaga tondu ringi mundu uyu ni aguthirwo mutwe, mundu ukore stroke na maguta maria me thakame-ini me iguru, mundu ni ari pressure itari controlled, mundu ni akoretwo ringi na sukari na ndara control, kunyua thigara, njohi na maundu ta macio. Stroke ni kuri mithemba mingi, ni kuri mithemba uria most tuonaga iriri, uria wa mbere muingi muno witagwo ischemic stroke. Na ino ni kuga thakame ni irarega gukinya hakiri-ini, na yaga gukinya hakiri-ini tondu mukiha ni wehinga ni undu wa plaque ringi formire mukiha-ini. Ni kuri ingi twitaga hemorrhagic stroke. Iria tureta ischemic stroke ikoragwo ari 85 kicunje hari igana. Ici gitureta hemorrhagic stroke, ici ni iria tugaga ni mukiho twikire, na kaingi mukitumi kiria kinene muno itoma mukiho twike ni undu arige mundu arari na pressure na ndarari controlled, akayana kindu zitaga aneurysm hakiri-ini. Ni kuri ingi twitaga thrombotic stroke. Ino thrombus ni kuga thakame mateire handu, wahota gukora ringi imateire ngoro-ini kana ringi mahuri-ini iria twitaga pulmonary embolism, igathie kaingira hakiri-ini na ikahinga mukiha. Kunginina ndagika 4 hakiri itahetwo sukari kana riera ni thakame, hakiri icio ni cianjagia guthuka. Na kiria twagirwo ni kuga mundu wothe especially stroke titire dawa tuheaga mundu, kiria tugaga ni kugeria kurigiriria mirimu twagweta ya pressure ya sukari, cholesterol, thigana na njohi, mundu a control na exercise na kencio tondu wona hakiri cia thukio kaingi nerves cia hakiri ri itikuraga, mundu cio ringi ni aturaga na woje uringanaga na ni part iriku ya hakiri iguthitwo. Angikorwo iguthitwo haria ha control kwaria, mundu cio akaremwo ni kwaria akaga kindu twitaga aphasia. Angikorwo mundu aguthitwo guoko na kuguru, na kaingi aguthwo mwena worio damage kana hathara tumia na mwena wa motho, makagia na kindu twitaga hemiplegia. So ni wega kumirigiriria, na murimu uyu ni uragaga andu aingi, na mundu wanagia stroke angiaga gu control kiria kiarehire stroke, murimu ucio ni ucokaga narua muno. Origi ni ngatho Wambui ni undu wa kunjita mari twajitagwo ndagitari Kinothia wa Njenga. Riu no igwa ni ngwiraga wina ugi we mbere gukira mundu ucio murigirire na mutukirire ni amwe ni ukuhota kumenya gwithuthuria. Ono gikiona mundu wa hanyu hitare irgi urenda kunyitwo ni ndariri ino ni uramenya uria gwika. Ni ngwiraga utongo yo ugima mwega wa mwiri ndi ungigurika. Ni njitagwo Wambui wa Muturi. God do you well. Bye bye. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eho nie de mumaku niki wathiomo ni muthuri wi haha muthuri wi haha atumuraka kanua gake kana tari urogi haya tari undu mwega ungiuma thiini wake kanua gake aragio uru ona Ngai ni munene ati ni ari mutumia mukiragiriria Ngai arathime atumia atumia mweri magiria kuheo muoyo meigire aikarage naguo kuringana na maria magereire ri ndienda gukwira kwina muthuri ti mwari nie kuma ria ndimui unini ni wakwa kinya hau nginyite niguo nie ndie ndaigua kiario ndu mwega kuri andu mahana uguo na Ngai nake akakimuhe matuku ri andu ari oru gutweka matipuaga andu ari oru Ngai amahe matuku merire na ariega magagithie gutwekaga na Ngai niendaga indo njega eno kuri aragirire mathi uguo na Jehova ri ndanacoka u tene kumagaria Ngai mathi u ri ndanacoka u ino kora ndari amenya ng'ombe cia inukirio no Ana muthuri umwe gitagwo twira atiriri witagwo Kiengei ati ndendaga kwagira muno
ati tondu angiagera muno Jehova ni akumwita ni ndaguikara na tumehia tunini ta twagwita ndusiri kubafu tumehia twagutuma Jehova ndakamwite wa mwirerire ni ndiye kuruma na undu ungi ni na ndiri mundu numaga ni no ngwitire bunda niguo riu ri ngona ta kaundu kau ariko kanjigite no reke tuge atiriri ungitwarana na andu aria makoragwo hindi ciothe maragia maundu moru ri ona endu kona undu mwega haya tondu ni ukumatukia kuonaga o maundu moru uguo ri nikio igua tukiuga atiriri thura murata waku wega mundu ungiguteithiriria urenda kuga ungiikarania na irimu ithatu ungikorwo ikirimu gia kana ungikorwo gikate agatagataini kao wi mugi mugiteithania atia haya ni no nie mundu wa kwaria gutura aragia uru ri nie cio ona ndingimutua murata ona ringi ri angiona matimenyaga tondu we aragia uguo nginya akamenyera undu ucio wagiamiri thiini wake ri eciragia kwaria uguo nikuo kwega haya riu ugitwarana na mundu ri ambo menye ni wamwaririo ri cunga rurimi thank you niguo ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro thaa imwe nehitukitie ndagika 45 ndagika ici ni ndagika njega mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM Inoro ni station yakwa ya maisha reke tuigue mawoni ma a Kenya nigetha tuke tuthie kwa Naivas namba ni 0722200720 ndramenya wina SMS mwena ucio na Kenya be guthomere Jeff Kuria andu aria mahitagia thirikari niwe tuhitagiria na njira nene tondu gutire hindi ingitwenderia migunda icoke yugere nda gutuingata thirikari ndiciragia horo wa mwananchi migunda teo ya thirikari ni yagire ni gutwiciragia na njira njega oguo nyoka fiarauga ka title deed kaiheanagirwo kwa mundu muci heanagirwo ofici ya thirikari ni tutigithie haya thaa imwe ke tuigue mawoni ma Kenya. Hello Inoro. Good morning. Good morning Jeff. Kuhana atia gutire na uru kuria de mucie ni munene wa gatakaine. Yes sir. Geto John Boke wa gatakaine. Tutikiri mitambo-ini Inoro guku niguo ni woni wakwa ni mwe riu haria tukirite Jeff mundu tari na mumuteteri na mundu tari kindu Kenya ndari kiene niguo tondu riu haria tukinyite ni kurito biu na nigetha maundu maku ma succeed no nginya mungikona mundu thirikari-ini kana itho kono we rimite tena wi mundu ina indo ciake tondu ni maundu macio mekuona ni maroneka ni urenderio mugunda waga gwika sachi tondu kwina andu matari na ugi ucio kwi mundu wona mbeca areciria uria kugura mugunda na wagiciono waguthuka haria waguthuka ri waga gwika sachi ugakora mugunda hihi wakenderio ni thirikari magicoka ningi guikaikara ri ningi kuratwikanga ningi anga in fact ona ina taito migunda no ndirona yuka ne mutri mugunda ono cio waku umuthi uyu ugurite thaici mundu agukunyamaria ena taito original na wewe na taito tuona turakirigwo atiriri ithuĩ tutawanjiko haria tukinyite ri muteteri witu no na aria tuthuraga magatutetere ri mathie marathi gukiria twahitiirie ukana ni kuhitia hihi tukihitagia aria tugithura na Jeff gwĩcia nĩ kĩũria kĩega kĩu twagĩrĩire nĩ kwĩyũria twakĩhĩtĩirie na biũ na aria magĩbati gũgĩtũtetera rĩ nĩo acio tũragĩũkĩra tene tũgaikĩria kura mũndũ in fact niĩ ndirikana mũthenya wa gĩthurano Jeff mwena Nyoks wira ithuĩ tondu hĩndĩ ndathiaga na matatũ niĩ twathire wĩra thaa 9 cia hwaĩ-inĩ twambĩte gũthiĩ gũthurana ũmũthĩ hĩndĩ ona tũgĩthiĩ gũthurana maguta matiarĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa marĩ rĩu rĩu ngũkĩũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũgĩthiĩ gũthura twĩraga nĩ freedom tũkuona twĩraga nĩ maguta tũgũkĩgũithĩrio rĩu nĩ gwakĩritũhire nginya makĩria ona wĩra ũcio he handũ rĩu wakinyire rĩu ũkĩrema andũ amwe aingĩ aitũ tũkĩinũka tondũ ona mwathiĩ mũrathũkũmĩra maguta nĩguo rĩu nĩguo tũgũkĩũria atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩgĩtũrore tondu ona tutiakĩmathurĩte nĩ kũmamena okorwo nĩ kamũgũnda ta kau ndakĩgũra ndagũra kandeithie mundu ni agugetha indo aume rũkũngũ-inĩ ningĩ agacoka rĩrĩa agĩciona agacoka thĩ handũ ha kwambatĩra nĩ kĩũria kĩega
tuthikiriria mutambo Inoro to mitambo ini je cia ndugia kundu gwitagwo mau ya gatura othe reke tuthikiririe Inoro na ni thengio ni mututetagira muno twita Wanjiku. Asante. Na mukinyire hau Ngai amurathime ucio ni mbuke wa gatakaini. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Aya, thimu ingi imwe ya mwisho ni alishira wega muthuri ucio. Muno. Kia mwisho. Hello. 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 Good morning. Morning too. Kwero atia? Wega biũ. Karibu sana. Na rĩtwa rĩaku na wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Niĩ njĩtagwo mũrĩmi ndĩ Gĩtengera. Na niĩ ndĩ bundi wa thitima gũkũ. No rĩu ngwenda kuuga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa mĩgũnda ĩno ũrakora thirikari ũmũthĩ ũyũ mũndũ nĩagũra mũgũnda rũciũ nĩakorwo nĩanyarirwo. Nĩ ũndũ ũbatiĩ kũrorwo na ũgĩ mũno. Na nĩ ũndũ tũbatiĩ tũrore na kaũndũ na muonere wa igũrũ mũno tondũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Bwenanyoki ũrakora atĩ ũmũthĩ ũyũ ndaigĩrĩra kagũnda handũ rĩngĩ gũkũ Gĩtengera kana kũrĩa kũngĩ ngũgĩkorwo no rũciũ kwagĩa mũndũ wĩna hinya agoka akauga aca mũgũnda ũcio nĩ wa thirikari kaĩ marĩ kũngĩ ũgũra. Very good. Wa kerĩ nĩ ũyũ mundu ni areku mundu we mwene ona agithie kugura mugunda ni kisachi ya kuigana ni arore andu aria itura hau orie uhoro wigie mugunda uyu uhoro waguo history ya mugunda ucio hana atia nigetha tutikanagie naguo tondu ni ruo muno mundu gwitwo Jeff we wikirire mwako hau wacoke ningi uke kamomoro niguo utakorerwe gona hanini tikaonekera rĩrĩa Nyoki mũno Nyoki no wagwĩtwo Ndubukia ndĩ wakagoci Ndubukia. Thank you baba witũ nĩ ngatho na tũraorania kĩũria kĩa ũhoro wa kũmũmũmererwo kwa manyũmba andũ mathiĩte makakorwo mena nyũmba ciao no reke niĩ nyambe nyingĩre thoko nĩgetha tũthiĩ twambe tũmenye ofa iria ciĩ kũrĩa kwa Naivas Supermarket wendo kae kũhĩtũkwo nĩ Black November is here at 35 Kikwetu tũrakwĩra rĩu no ũhonokie nginya 60% kũrĩ indo mĩhĩrĩga magana kenda iria ciena offer Naivas Kikwetu Black November. Sasa hapa ndio tunakwambia jisota, it's bigger and better. Ni todo waku tu lewe ukidai TV wako nazo, ukidai fridge ziko kwa wingi, ukidai blenders na microwave ona dogethe kodo koge fika Naivas goko reke gureweka shopping kwena deals cia kimweri ona cia kiwiki ungigwatira na maundu maku magire. Unaweza drive by the way brand new car oro ndumwe na senke riu kiinda giki ni kiaiheo tokaingira December maundu makorwo mega ndukae kuhitukwo ni mwago uyu thiini wa duka ciothe cia Naivas thiini wa bũrũri wa Kenya mena 60% off ya indo mithemba ya makiria magana kenda na nĩ wega tukuririkania ati ndira wewe weciria uhoro wa Naivas uririkane wakorwo ni maguta ma kuruga wakorwo ni diapers wakorwo ni indo ta mucere niki urabatara ni kuri na deals utangitigithia kuria Naivas na tugakwira wethi weke shopping yaku uokoe ndu tukwiraga Naivas saves you money. Ngatho ndagika o imwe tutue ya mwisho nigetha tukaribithie Benjamin Wangari tucoke tunyitanire na andiki twa mohoro turore ciegie mwena wa Ngorono. Hello. Yes, hello. Hello. Anyway, ucio ni akunjuka reke tugeithie Wangari na twamugeithia tugikorwo tugithie mwena ule. Karibu sana Benjamin. Kwerwa atia? Mwega muno. Ndire na thina. Yes. Ndi umwe wari mena munyaka. Karibu. Na no kuiguira uthani nyene. Ndiraigua ndi muyuyu na Kenya ngamienda muno. Tondu maundu mekagwo ria andu mokira. Ndikoragwo ati na maundu maingi. Acha. Mawatho twi mega. Bururi uyu witu ni umwe waria mabũrũri mega thiini wa Africa. Na ni uraiguira na turari ni Museveni no akiri oguo athie kundu gugwitwo Indian Ocean. Toni gwake. Na roiga in future we will have war. Ni bara. Ni gwako na bara. Nake William Toni mwendi thayo arathie ku aroiga atiri journalist inyuere ni hamuragwetagwo mumenyerere muno gutaura maundu gutari. Museveni ndanari uhoro ati ni gukugia bara kundu no kugaroigira ni abataire kuhuthira Indian Ocean. Naramwira uhoro wa KPC. Oke tuguranirio nake ni tondu ni tukumendia ica ikuhe na nigetha tuhote gukinyira kindu gitagwo 5 trillion ni undu wa infrastructure fund
tukorwo tuhana ta Asian Tigers. Very good. No mbere yo korwo no ndimwire horo ningi ana wakiona ndakorera mukiari horo wa andu aria maramomorerwo kuria uguo niguo andu mokiraga thirikari na andu othe mena mahitia uguo ni bururi ithuĩ twina mahitia mwikira ito wa maundu ndaigua kiuria kana ni merihetwo notithi ya kuigana ni ngoretwo ngiona ati kundu kuingite kugweta kuthondekete utuiria andu makoragwo mahetwo notithi no ni undu wa thirikari kwigucia gigeka undu ri andu makoiga aya matigioka gotire turi aingi magakorererwo o rucini ru makamomorero uguo no nginyagia tugarure ithuothe muonere witu wa maundu thirikari na andu thirikari imenyerere kumenithia project ciayo kuri andu tondu na ithu tutari kuu makongeni ni turaiguira tha andu acio meku mundu ikarite miaka 50 ri na heithwo nyumba kuu ri uguo heirwo miaka ena miaka ta igana ni makorirwo mariha nyumba icio to niguo ndirecia tondu icon cia muingi ri ni cia ukomborithia ni cia ukomborithia kuri andu maguraga next itiakinyira andu ikineno to nie ndirotukuranagia atiriri mugunda ni wareri tukuranagia atiriri na kuria tondu tariu wi civil servant na waumire to cia kiri cia civil servant na makithie na mundu ni aritaya ri no uri na kioto gia wikara nyumba to tariu ndona ira twikaraga cia KBC cia ri mwena uri ni gucenjia mweciria muone wikira wa maundu to riu iwe wakura aritaya ri andu aya ero nio mokaga makaheo ki ni gwacenjirio uguo ona kuongererwo icio cia mabati ri tondu family yari nini ni nenehire ri ni kwagiritio gwakwo cia mamorirwo na ni tujerire kuria ni twamomorirwo ni karisa maitha riu ri twamba tuguruke oro uguo tuthie bwera wa ngorono ya wonjore no tugithie tuyuria atiriri kiuria mundu wikarite handu miaka 50 hari kundu kungi oi hari undu ungi oi hari na hope ona ni na mufango ona thama ni ndangikara muno ni umukadia kuria ndangikara muno ne ngai ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau rũhonge rwa gũthũrima ũtonga na ũhũthĩri wa mbeca cia bũrũri rwa The Institute of Economic Affairs IEA nĩ rũrugũrĩtie mũtaratara wa kũhotithia kũmenya ũrĩa ngombo ya mbeca cia bũrũri ũrakũra. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũu Kwame Owino augĩte thirĩ wa Kenya ũkoretwo ũkĩongerereka na ciringi 29,000 harĩ oro sekondi kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa ngombo icio cioirwo naguo. Ataramu ya utonga wa bũrũri maugĩte gĩcunjĩ kĩa ũrĩhi wa thirĩ wa bũrũri wambatĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana mwaka wa 2014 nginya gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana mwaka mũhĩtũku. Mũtaratara ũcio ũrahũthĩra ndũmĩrĩri cia kuma bengi nene bũrũri-inĩ CBK kuonania ũrĩa thirĩ wa Kenya ũrakũra oro sekondi. Owino augĩte muoroto nĩ kũmenya thirĩ wa Kenya ũroigana ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Ngorono ya wonjoria rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũthii wa na mbere UNDP hamwe na bengi ya Cooperative rũhonge rwa bũrũri wa Sudan ya mũhuro nĩ mekiranĩire ngirimiti ya gũteithia kũhũra njeki ikundi cia arĩmi na onjoria kũhĩtũkĩra mbeca nĩguo gũteithia gũkũria ũtonga wa bũrũri kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Mũbango ũcio ũrĩa ũretwo READ ũrakuruhania kũheana ngombo kũrĩ arĩmi na onjoria matũũra-inĩ na njĩra ya kũmahe motaro ma kũgacĩrithia mawĩra mao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa IFAD rungu rwa UN bũrũri-inĩ ũcio Caroline Mwongera akĩaria thutha wa ngirimiti gũkiranĩrwo taũni-inĩ ya Juba auta nĩ gũteithia arĩmi na onjoria gũtacũkia makinya ma ũthii wa na mbere. IFAD rũgamĩrĩire tabarĩra ĩyo na ciringi birioni 2.58, thirikari ya South Sudan ciringi milioni 180, UNDP ciringi milioni 180, nayo bengi ya Cooperative ĩkaruta ciringi milioni 233, nacio ikundi cia mũingĩ cikaruta ciringi milioni 90. Mwongera augĩte maratanya gũkinyĩra andũ 162 kũrĩa nuthu yao nĩ atumia na gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ mbeũ njĩthĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Cooperative bũrũri-inĩ ũcio nĩwe Elijah Wamalu augĩte matacũkĩtie makinya maya thutha ihinda iraya rĩa kwarĩra mĩtaratara kũrĩa bengi ĩno yerutĩire gũteithia arĩmi na onjoria acio gũkinyanĩria kĩoneki kĩao. Na macio nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka oro ĩmwe tu mũthikĩrĩria. Ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte nĩgetha tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro rũrũ rũine o ndagĩka ici igĩrĩ. Ngai nĩ kũrĩndĩ wĩkaga ndũkagegia mbarĩ citũ
wa toro na niĩ mwene nginyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania atĩrĩ yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarire kandĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka ciwatũria twanumana tũgatuĩka twakũndathima rũu nĩruo tũgũtũriha naruo rwĩmbo rwa thaa 2 cia rũcinĩ na to ũguo tu ririkana tũrĩ na kĩmanjĩka kĩega kũrĩ we nginya gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana ũkendehererio indo iria ũragũra kũrĩa kwa Naivas Kikwetu Black November tũrakorwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra njega TV, fridge, ũngĩenda blenders, microwaves icio ciothe ũgĩka shopping yaku kwĩna amazing offers cia kiumia na mweri no twarithie ngari njerũ no ũkorwo wĩna nduthi njerũ ndũkahĩtũkwo nĩ Kikwetu Black November honokia nginya gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana weka shopping yaku kũrĩa naivas.co.ke no hote gũkorwo ũkĩhotana makĩria. Naivas tuga nĩ kũhonokagĩria mbeca na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria thaa 2 ĩrĩ kwĩhanda na kwĩhanda nĩ gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Inoro Roshine. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ngarama igũrũ ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere kũritũhĩra wonjoria amwe na mũingĩ ikĩro-inĩ ngũrani na mũno hĩndĩ ĩno twerekeire mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Aikari aingĩ maroiga matirĩ na ũhoti ũcio mũnene wa kĩmbeca wa kũgomania mahũthĩro ma thigũkũ na ona gũcokia ciana mathukuru Januari ĩgĩkinya ya mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026. Nĩ mĩario ĩroka rĩrĩ thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũgathe William Ruto ĩkoretwo ĩkĩhũra gĩthũri ĩkiuga nĩ ĩrerahĩra kwarahũra wonjoria wa bũrũri ĩndĩ mũingĩ ũroiga matirĩ na mbeca mĩhuko-inĩ yao. Hatuna kazi, pesa iko juu, uchumi iko juu, kila kitu, wazazi wanalia. Sasa Kenya tunaelekea wapi shwari? Kuna mahali tunaendelea. Uchumi imekuwa mbaya kabisa, hata mahali imefika maka watoto. Saa hii hata mtoto huwezi piga transfer. Piga mtoto transfer saa hii ni zaidi ya 10,000. Na kitambo tulikuwa tunapiga for free. Sasa hata kama mtu alikuwa anataka kununulia watoto wake nguo, unaona unapitia changamoto kwa sababu hutanunua, wengine hutawanunulia chakula watoshereke, wengine ulikuwa unataka kuwapeleka ushago wasalimie kina shosho na guka, lakini unakuta huna hiyo hela ya, kwa sababu maisha iko juu sana. Hatupati pesa ya kutosha ya kupeleka hawa watu nyumbani ushago. Tukifika Januari watoto hawa pia wanataka kwenda shule. Sasa unaona lazima upunguze budget ya Krismasi ndio ikifika Januari pia watoto ndio upate pesa ya kuwapeleka shule. Kwa hivyo mambo mengine lazima ujinyime. Rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA nĩ rwambĩkĩte mũngũrũrio mũnene wa gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ Dithemba yũkĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũu Hatib Mwashetani
Aroiga mweri-inĩ wa Dithemba hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ ya andũ magĩthiĩ matũũra-inĩ gũkenanĩra na bamĩrĩ ciao, nĩrĩo andũ aingĩ moragwo nĩ mĩoyo mĩtino-inĩ mĩingĩ ya barabara. Heanĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩaria na andĩki a mohoro kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ, akĩũria matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino. Ndari cia rũhonge rwa NTSA ironania andũ makĩria ma 3,900 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ngũrani ĩrĩa ĩhanĩkĩte mwaka-inĩ ũyũ, tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ wa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe Francis Madi. Rũhonge rwa NTSA rĩu rugĩte nĩ rũgũkorwo rũgĩtabania birigiceni nĩguo gũikia ngono ngari iria ciothe itakinyanĩirie ikĩro. Mũikarĩri gĩtĩ wa NTSA gũkũ bũrũri-inĩ nĩ Hatim Mwashetani aheanĩte ũhoro ũyũ mwena wa Mombatha. Kwa hivyo mimi nawasihi tutaanza crackdown kuanzia wiki moja kabla tujaingia holidays. Crackdown ya kuhakikisha kila gari iko na speed govern na kila gari imepelekwa inspection. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tuweni makini, tujitahidi sana kuhakikisha tumepunguza accidents katika barabara zetu. Mwashetani oritie Kenya kuimenyerera nĩguo kũnyihia mĩtino barabara-inĩ ona makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire mambura. Tunaelekea katika msimu wa holidays ama msimu wa sherehe nyingi. Mimi nawasihi wa Kenya tuweni makini, tujichunge ili tulinde family zetu. Alafu wajue kadri tunapokwenda kimaisha kuna solutions zinakuja kwa matatizo yetu. Kama speed governor. Speed governor ni sehemu ambayo ni muhimu kwetu sisi na wale wenye magari na wananchi wa Kenya. Araragia hĩndĩ igongona rĩa gũthundũra mũtambo wa kĩrĩu wa kũnyita ngari iria ciyĩtwo. Ũmũthĩ tũkũrũnjaga system ĩna tekinoronjĩ ya thikũ ici na nĩ mũĩ mahinda ũrĩa mathiĩte tũrathiĩ tũgĩũkaga na mĩtambo ya kĩrĩu, maũndũ megiĩ security. Ũmũthĩ nĩkĩo tũgwĩkaga roaching kana tũgũthundũraga mũtambo wa gũtraki ngari wĩna ũthundũri wa kĩrĩu, atĩ gadget iria tũrekĩra ngari-inĩ, ngari ĩyo ndĩngĩũra twĩkĩrĩte gadget ĩyo. Oho arathiĩ na mbere na kũria thirikari ĩnyitanĩre na onjoria nĩguo gũkinyanĩria wĩra wao hĩndĩ ĩrĩa makorwo na tabarĩra ta ici. Rĩtana rĩakwa kũrĩ thirikari nĩ kũgeria kũnyitĩrĩra Akenya arĩa marauma na ũthundũri, tondũ wĩra ũyũ tũrutĩte na engineers a gũkũ Kenya arĩa mathomeire gũkũ Kenya arĩa mena ũhoti wa gũthundũra maũndũ, tũngĩhota kũmanyitĩrĩra na kũmainua kana gũkĩria kambuni ta ithuĩ tũrageria kwĩyũkĩrĩria, gwĩciria no tũhote kũnyihia ũici wa ngari nginya ũke 0%. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, njĩtagwo Francis Madi. Ja bũrũri rĩu na ciana 50 harĩ 315 iria ciĩrĩga kũnyitwo mĩgwate nĩ ekinaĩ mehotorete mĩcinga kanitha-inĩ kana thukuru-inĩ ũmwe ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha wa Gathoreki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Nigeria na irĩkĩtie gwĩthara kũringana na ngwatanĩro ĩmwe ya etĩkia gĩkristiano kũu bũrũri-inĩ wa Nigeria ĩroiga ciana icio nĩ irĩkĩtie gũcokanwo na bamĩrĩ ciao na birigiceni nene ĩrĩa ĩratongorio nĩ mbũtũ ya mbirarũ nĩ ĩrathiĩ na mbere igeria-inĩ rĩa kũhonokia ciana icio ingĩ itanyihĩire 265 iria nĩ hamwe na arutani ao 12 arĩa makorirwo magĩtharwo nao nĩ ekinaĩ. Na honge cia ũgitĩri kũu bũrũri-inĩ wa Nigeria rĩu nĩ ciathanĩte mathukuru makorwo makĩhingwo kũrũmĩrĩra kuongereka gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria iratabanio nĩ ekinaĩ na iria itabanĩtio ica-inĩ ikuhĩ icigo-inĩ cia Niger hamwe na Kebbi na nĩ mathukuru-inĩ marĩa arutwo mathomaga ma gũkoma kana boarding. Riboti yetu hingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Amũkĩra mohoro maya gũkũ mũciĩ wotugi notana na njĩra gũithĩrana wega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Dawa ya Amigard kuma Farmfix Africa nĩ thũrimene kahĩtũkio nĩ thirikari harĩ kũnina na kũng'ethanĩra na kĩgunyũ kĩa ngũnga ũrĩmi-inĩ waku wa mbembe. Amigard ĩrutaga wĩra na ihenya, nĩ njagĩrĩru na nĩ ũhũthũ kũmĩhũthĩra na nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. So tatu kama unataka simu ya aina ya Katururu kutoka Korea, hiyo iko. Ukinunua leo na So Tatu tunakupatia namba ya Trump direct line to White House. Na maspikers napiga na bado zimenishika na bado. Niaje mzito, mnauza printing paper hapa? Hiyo iko.
Rimu ni S3 na kama kawa ukinunua leo inakuja na kobo ya printer ya black and white, printer ya color, photocopia, laminator, scanner, hata ukitaka ikuja na business plan. Hiyo iko. Make Hiyo Iko your new business slogan thanks to Coop Bank MSME Financing Solutions. Our business financing solutions aim to help you give your business an incredible boost that will give you the edge you need in today's biashara. Visit any Coop Bank branch today and see how your business can benefit. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe, kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ, tabarĩra-inĩ ya Hagaria, kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mwaki, wishi, ona kana mũiyũro wa maĩ no ũhotomie biacara yaku ndagĩka o yothe. Gitĩra biacara yaku na Combined Business Insurance. Cerera understandinsurance.co.ke ũcagũre kambuni ĩrĩa hetũkia gũkũhe insurance. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o ndarĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. He ng'ombe yaku ya iria cumbe wa Afya Bora maziwa tele ihote kuongerera iria. Nayo mori yaku me cumbe wa Afya Bora Joto Plus ya kwambĩrĩria mwaka ũmwe gũthiĩ na igũrũ na gĩthimi kĩa gramu 150 o mũthenya ihote kũgĩa na ũrugarĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Hũra 0709 772 000 kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Unga Farm Care. Ruria ronge nderoigete mucunge marima na ruo rũrũ ngũmwĩra atĩ mucunge rũrĩmĩ werũrahĩa wendaga nyagere mĩtũkĩ. Andũ aitũ ngĩmũĩ ũhoro ĩmugaga ngemi
angĩ moigage arwanio ĩkuagwo na ruo na mbũri ĩmwe nĩraragia mwene gĩthaka chunga rũrĩmĩ rĩrĩa ũkwaria ndeto ciene chunga rũrĩmĩ ĩndũkae gũcuka maĩ ũikarĩire iga nĩmĩ cia thikũ ici hana thathi wa ngigĩ tondũ mũici na kĩhĩ akenaga gĩakua higo njega gũkũ thĩ no yaku na Ngai nĩmũraheirwo mawĩra ma mandaraka ngũria nĩ igana moigĩte thengiũ kwĩ Ngai warĩa nokuwe menya nĩwe ĩtanĩra chunga rũrĩmĩ rĩrĩa ũkwaria ndeto ciene chunga rũrĩmĩ ĩndũkae gũcuka maĩ ũikarĩire iga chunga kanua njora nĩwerĩire ũngĩkwĩraga mũtu ũcungagwo makũrĩ chunga rũrĩmĩ ndũkae kwanĩka mwatũ ikarĩire mũtĩ ndũkorie ciumaga na kwĩ nĩ inyuĩ mwĩnacio caitani ndonaga toro aririkana ngoro yaku ndĩrĩ handũ angĩikia kagũrũ etagwo Joseph Kamaro nĩ rwĩmbo rwega rwĩtagwo Chunga Rũrĩmĩ nĩ thaa 2 na hetũkĩtie ndagĩka 15 ũkĩrĩ mwega o rĩngĩ ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩega rĩa changamkia Krisi Nyokabi tunachangamkia Krisi sababu Krisi inanukia Krisi tunaionea pale 18 rĩu maturorete Kirithimathi ndukae gũtigwo nĩ mwago ũyũ nĩ tondũ mwago ũyũ nĩ waku na nĩkĩo tũrakwĩra kũrĩa kwa X nĩ star 236 star 2# kwiyandikithia turakwĩrie ni free of charge no kaheo 100 points isi 100 points rĩrĩa wathie na mbere na kugura tigiti waku urathie ũkĩongagĩrĩrwo point by the way ciaku ikinyĩte point k hau nĩ warutagwo nĩ gũkorwo tũkĩrania nĩ wĩingĩrĩte rũcinĩ rwa mũthĩ tondũ twĩna ngiri na rĩmwe tũkwenda kũneana we ũkũkorwo ũtũthikĩrĩirie nĩ ũkwamũkĩra mũkahũro ũyũ na nĩgetha mũkahũro ũyũ ũgũtue mũhotani we ũkũbatara gũcokia ciũria cia Inoro Inoro nginyaha nĩ ũĩ tabarĩra nĩ ũĩ amemerekia nĩ ũĩ ũhoro warĩo kuma kĩambĩrĩria ciũria ũraheo gacagũra nĩ A kana nĩ B nĩ A kana kugo na ndũramaka nĩ tondũ atĩ anga ndũĩ anja aca nĩ nyamũ ũkũrora tu ũguo no ũkorwo ũkĩmenya haha nĩho tũrĩ koguo tauga nĩ star 236 star 2# gũkũ nĩ kwa changamkia Krisi nukie Krisi tambe Krisi bambe tũkorwo na kĩndũ mũhuko bas muthikiriria no tũgũkũririkania wenda kuma mũciĩ ũthiĩ maũndũ-inĩ maku wĩna andũ metagwo We Go nĩ ngari cia gũtwara mwana waku thukuru mũciari atwarwo thibitarĩ atwarwo agakene ona ũreherwo kĩndũ muthikiriria tũmanĩte tarĩu kũrĩa Naivas ũtũmanĩte nĩ ũkũreherwo nĩ We Go tũma kiugo We Go kũrĩ 20425 no me download kũrĩa kwa Google Play Store na kwa App Store muthikiriria no hote gũkorwo ũgĩtwarwo wega rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna bata muthikiriria nĩ kũmenya atĩ Jipange na Viusasa nĩrakũne mbeca kuma ciringi 50,000 nginya ciringi milioni 2 kũrĩa gwa 724177 account name nĩ namba yaku ya thimũ ciringi 50 60 points ũragũra points nyingĩ na ũgũrakorwo wĩna mweke ũcio wa gwĩbanga wega nĩ ngatho reke tũcokerere tũnyite mbaru kana tũnyite ageni itũ arĩa nĩ wandĩkia mohoro na ndĩna ngeithi cianyu by the way kuma kũrĩ Haruni Njoroge wa Maina Haruni Njoroge wa Maina nĩ ũndũ mwega tondũ rĩrĩ mũthenya na ndũkae kwanĩrĩra mũno wa mbere tondũ nĩwe ciamanire uga nĩ wĩhia witũ mũnene na ndũgakĩrie na kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ mũndũ ahere hake hera handũ-inĩ ya nyũmba mũndũ ageraga ngĩrĩrĩ baini akoiga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ congratulations kũrĩ mũthuri ti Njoroge Njoroge nĩ ithe Maina bwana Maina nĩ mũthuri wa mũthĩgi wa makundo matatũ
niguo mundu witwo Justice ri Maina wa Njoroge ri na mutumia wake ri ti waciaria Haruni Njoroge to gukihandu-ini hao ri andu ari othe mokire na neathikire Inoro ri tukamacokeria ngatho to ithuĩ tũrĩ ciana ciake ithuĩ tiguo tugacokia ngatho nĩ ũndũ mũndũ nĩ etanaga na andũ makaga gwĩka atĩa gũka ĩni rĩu ũhoro ũcio tukauga nĩ ngatho nyingĩ mũno na nĩ tũraririe na Haruni anjĩra nĩ hĩndĩ aroka na ndĩrakĩbangaga nĩ wiki ĩno ĩroka nĩguo ngathiĩ anjĩra weekend ĩno nĩ ũrarĩ busy ĩno rĩu ĩroka rĩu rĩ ndĩramũhũragĩra nĩ ngũka njĩra ndĩ barabara ngĩcoka ũguo no tugire nĩ congratulations na aranjĩra igongona rĩarĩ igemu mũno na aciari acio nĩ andũ akenu mũno andũ nĩ mokire na njĩra nene mũno andũ a itũra andũ a kanitha nĩ manyitĩrĩrwo wega atĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ arora ũhiki ũcio rĩ nĩ arerira nĩkĩ atekire wake Maruga nĩ timucherere yeruga nĩ akerũhia nĩ nĩ akinya ngathĩ igĩrĩ na rĩu anjĩra akinya ngathĩ 6 hau niho areci na nĩ arareheirwo maitũ hau nduka Jeff nĩ wakona family diameter nĩ ndĩronire nĩ ũhoro wa mai mũndũ ũcio rĩ nĩkaire wega nĩ arathongathogiria irima rĩa mũcibi rĩa mũcibi nĩ thongathongu na andũ arĩa othe mekire ũhiki kũrĩa Marani mũthenya ũcio wa Saturday ona to nĩ athikire Inoro rĩ tumere congratulations no rĩu twĩna ũmwe witũ kũu mũthuri ti Maina ithe wa Haruni tukimwĩra congratulations once again mũndũ ũtakĩonete wa weekend mũndũ ũtakĩonete waku weekend ĩno aya waku rĩkũ maũndũ mangĩ ma kũhenanagia mũnene twĩ gũkũ cia mũciĩ no andũ akoretwo akiuga nĩ areka ũhiki rĩu ningĩ nĩ ariganĩrwo hana mũndũ wĩrĩgĩte gũtwĩra atĩ kũhana ono gũtihana ũũ anyway akorwo ĩno ũhiki all the best, we wish you the very best. Mongeragia mũno tondũ maheni make waitũĩrwo nĩ kĩna ndĩramũririe arũgamĩrĩre ararega rĩu ũngira gĩkwĩkĩte mĩbango-inĩ nĩkĩ Wangari reke tũthiĩ na mbere aya rĩu geithania mũthuri nĩgetha tũkĩrore maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Jeff nĩ ũndũ wa kanya gaka ũrĩ njokie ngatho kũrĩ gĩikaro gĩkĩ gĩothe kĩa Ritho gĩikaro gĩtambũrĩtwo mũno na matũũra-inĩ makorwo magĩetereire mũno gũkorwo magĩthikĩrĩria mwĩgari ũrĩa wa maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na ona ndĩkĩgeithie mũthikĩrĩria witũ o harĩa akĩrĩ na ndĩkĩmwĩrĩre rĩu nĩ ndereti ĩrorete rĩ gũkinyita thing'a ndagĩka cigana ona cigithiĩte na mbere rĩ wĩkũmũkundia ũhoro kĩmũrutio. Asante no ũkaragia ta wĩ wa gũkũ ndũĩ waragia ta wĩ wa TV ũkaragia ta gũkũ arĩ kuo mũciĩ gũkũ ũrĩa mũthemba ũrĩa ũraria naguo gũkũ anga ndikũhota nyoksi ya kũnyingata hinya ũrĩa ũraria naguo nĩ ũraigua ndwĩgĩrĩire mĩri nĩ ta wĩ gũkũ kwa ihinda ũcoke ũthiĩ nĩ ta ndĩrarita guest ithuĩ nĩ gũgũkombithia gwĩtagwo atĩa nĩ colon ũkoragwo by the way ndĩrona gũkũ nĩkuo kĩambĩrĩria tikuo ndĩrakwĩra ũkaragia ta wĩ wa gũkũ no kuma mathiĩ na Nderitũ nĩ hagĩte gathĩna kau waihũrwo nake no igua ta wa TV ũkamũririkanagia mwandĩkwo wa gũkũ kana nĩ Quicker Spirit ka TV kari no kindĩrĩku by the way nĩ tũritũhagĩrwo mũno ithuĩ andũ a Inoro Radio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ tarĩu tũhĩtanagia mũno na Kamau akiumĩra Ngogoyo akiuga rũciũ tũcemanie TV ngamwĩra hĩhĩ na ndũngĩthiĩ na ndũwe maũndũ maku ũkamaugĩra ũkamarĩkĩri kũrĩa hena conflict ahota gũgĩthiĩ na andũ othe yes rĩu ngamwĩra atĩrĩrĩ we rĩ haha ũkauga nĩ waumĩra Ngogoyo maũndũ macio tũrane Sunday mumage muona kũu no ndũkauga atĩ hĩ tũgacemania kũrĩa kwa Inoro TV rĩu athikĩrĩria aku gũkĩendaga kũmera nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitana na Inoro TV nĩ wa Ritho rĩu rĩ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ na ĩno nĩ Duma topic-inĩ gĩthurano gĩkĩ kĩrekwo kũrĩa Mbeere North mwakĩrora rĩ nĩ kĩarĩ necessary tondũ wa rĩrĩ President William Ruto rĩ nĩ angĩacagũrire mũndũ ũngĩ kuma Mbeere
atigane na ruko arute wira tondu ruko ni akirutaga wira kana hi kiari gya kana ni go test ya test ni gukorera ararira akirora tondu kuratuika atiri ndironaga andu angi makere kura Citizen TV na guthoma thoma oguo ndigwa makiuga atiriri andu aria mekigera-ini thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni andu aigana andu eri wa mbere etagwo Musalia Mudavadi wa keri etagwo Professor Abraham Kithure Kindiki magikaga kudeliver giti kia Malava constituency kuria gwa Panyako na mage kudeliver Mbeere North ni gugakorwo na thina ni kwari na bata wa mbere ngwire ta murori wa maundu ma giuteti wega mundu gwitwo William ndari handu aratara Abraham Kindiki serious githurano ni kiu acha ndari handu aramutara ndari handu aratara Musalia Mudavadi kuria Vihiga in fact kuria Mbeere mundu uria wirutanirie muno narona agirwo kwirutaniria ni Karinda Governor ne Karinda ni riake niwe weitire ona ira raugire atiriri umuthi ndimwekeru Karinda ndena kamubuto mundu gwitwo Karinda Cecily Governor niwe bina wigiriki munene tondu ni chairperson wa kiama kia UDA no ririkane na thutha mieri igana ona ri he hindi akayaga ati ni arahurwo ni andu marauma guku na Kindiki ari umwe na ari Kindiki ni amuritie munene no augererio na we niwe chairperson uguo ri nayo ya mundu gwitwo Karinda ni ya gwituma nigetha arore kana two term yake ni goka Mudavadi kuria gwakiri urore mundu ria ona urutite wira munene kuu campaign ni yayo ni uramuona ni atugirite ni mundu witagwo Farouk Kibet ucio no urutite wira uria munene kejuke hari kiuria kia kana kithurano kiu kiari necessary gitiari necessary tondu ari na andu aingi angiamurire matuike minister ta mundu gwitwo Njagagua ni muteti urugamite nake kahinda ona ari campaign ni yo muno ugu hatiari necessary no thiini wa aria mamutaraga giutetire riu William tiga William we mwene aria mamutaraga giutetire ni merendaga guthima kana mountain ne view ogwo kurerwo ni maendaga guthima na korwo ne view tondu ni monete tethiete giutetire mauge atiri tutigitwo naki ogwo ashinde kana ashindwo egukorwo win kuri we to ni ahota gwithima ni atia na ngwiraga twina miaka tairi ya kurora maundu ria mahana na William miaka yo eriri no eridimu thiini wa kirima na atuike mundu ukwendeka no turauga githurano kingi kutari tugo kuhana uguo githurano giki uria andu a William kana William we mwene mararora ni atiriri ndina percentage igana atia andu othe mangithama kirima-ini ri atigwo ona 30% ri ebere no anyita ebere muno no kwa ihinda riri naguo mungethaniro go heo ndungi mungethaniro ungecindwo no naguo ni ugwithima uge atiriri to matindika kinya tondu andu aria mahuthirite mbeca nyingi kwa ihinda riri thiini wa campaign ni icio ni andu megwitwo thirikari ni marahuthira mbeca nyingi muno na tinjega mundu gwitwo Karithi Jeff na Nyokabi campaign cituria ciakari irathi ikigiaga goro tondu ni uraigua na riria rigathi areka campaign ro igatiriri na mbia cio kamweke atia ona koigana murane yo ciendinie ni iratinio hand igoti ni mundu uguo mwetie nyinga ingi uguo na njira nguhi ni no njuge gitiari na bata no rikire na bata nigetha aethime muthiete nginya ku very good na kamuira tucokeririe muthikiririe nitugugutwara imwe kwemwe kwandu megwitwo Lea makoragwo magikwenderia mutu wa Lea githiki new pale nigikureheire mutu wa ngima uretwo Lea premium flour uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ina vitamin ukage no ngima mwega wa mwiri Lea premium ngima ya ndu ngimetigiria ni cama ina mucamo mwega ni njoro na ndiri gidi sheraduka kana supermarket riri hakuhi
kwinawe weigwire cama wa ngima ya Layer Premium nurturing the world. Na ungenda kuria Shavashi ni cia mutu wa Layer Premium wheat flour waguthuka duka-ini supermarket-ini rodo mwena kuria kungi ni ukota gukorwo giteithika kiari na bata. Ithurano giki ni igio hakwa kiari na bata muno kana mibango ino yari na bata muno kwi mundu gwitwo William tondu wa mbere umenye mundu gwitwo Ruku ona ndio niki uraona Kindiki na ugacoka ukona Mudavadi ukariganirwo hena mundu gwitwo Ruku tondu Ruku nake angeaga kuthukira uge wake thiine wa gicigo kia mbere ya rugongo we mundu gwitwo William ni akuona ari mundu unnecessary thiine wa utongoria wake tondu mundu utari na uge na koguo ngona William ni ari na mubango wake wa gwithima otoguo bona Benjamin atariria tondu githurano giki kia mundu kundu gwitwo Malava na kundu gwitwo mbere ya rugongo ni litmus test mugathe ambe amenye kana president Ruto ambe amenye gikiro kira etikirikite nakyo thiini wa icigo ici kihana atia no nginya kuria angiahandire mundu thutha wa muturi kuona uria eyoneire na gukorwo ni arutwo no nginya angethire mundu wa kuu amurute amuhurage ari nja acoke agathike mundu uria areciria ni akumuteithia kugia na uge munene thiini wa gicigo kiu kia mbere ona kuria kundu gwitwo Malava nditimono cote tire cie mwena ucio ri gwiciria ona mundu gwitwo Musalia ri ari ona thina munene muno tondu ni ukuona murumo wa Natembeya naguo ni uramuhe toro tondu wa tawe movement nayo ni ratuma age toro muno na ndaroneka muno thiini wa uteti ucio na kambini cia mwena mararia mengiriri faini na ko president Ruto agikinya handu ne mundu uyu ndarandeithio nake ri no kumuiga akamuiga ndukariganirwo ni turorete kuona kuhota gukorwo na marishafu thiini wa ministry tiganite na hau niho rucami rungihiuririo andu aria arona matina muteithie thiini wa githurano giki kinini kirahandika na koguo kuringana na ni ndirona ndikia bata hariwe na muno thiini wa gicigo kia Mount Kenya ona bata wake munene ndigwiciria ni kuhotana uguo tureci mareciria gwiciria ni kwamba gwithima hinya Jeffrey ya mwisho ndiwe kana no ririkane thafari ya mwisho ya president Ruto thiini wa gitaru kia Mount Kenya yariri gwiciria ni mieri 10 na mithiru the last time okire kindu ta March ni tene muno na koguo nderigite kuikia kara hatone na amenya ni handu hahiu na no ende kumenya kuria kuhana atia na ndina thutha wa Thursday mumirira ma Thursday ma Friday riu ni akamba kwarira mathabu make amenye fatia ku approach kirima na njira eno ni tondu kiria ndona ndethi mahare ndeyona thiini wa litmus test ndeyona ni ndi percentage fulani na no ndina andu maguthikiriria no gitahanikite ndigwiciria any soon no agerie ona gukinyukia mwena ucio kana ukinye gitaru kia Mount Kenya so to me ndirona kuri we ni kiari gia bata na ni kiari necessary nigetha ambe ethime mbere ya kumbania mbuto yake yothe thiini wa githurano gia 2027 gohutirio hau gwire ati mundu uria nake uraigua wega githurano-ini giki makiria mbere north etagwo Rigiji araigua wega muno tondu nake amatwarite ena kamukwanju anywa cai makanywa cai athie na kamukwanju magathi na kamukwanju uguo nake aroka oko nake riu ndirigwire mundu gwitwo governor Karinda akiuga atiriri mundu ucu ithu twanathie Nyeri gwika campaign ni gethuke guku no ni uritu uria maraigua ni maraigua uritu na ngwiciria macoka ne maroiga atiriri andu aitu nitageitire na ndumo kana ni kiega makerana ni kintu tindike ona wa muthenderi atarakeiguika uria Karinda na Kindiki maraiguika na Ruku ona Ruku ni aranyuo kiru ni mundu gwitwo Kindiki na Karinda acio matiraiguika no na kuria ri rigathi ekuri ona wa muthende uga ndawa ni mwa muthendeku ukaigua ni ari undu aroiga ni baya si baya mutierirwo ni Kindiki Karisi ukaigua na campaign no campaign ni yothe ri hari uteti wa garuruka andu matihana tori akurahana gatene ungithie mwena wa Nyanza ri Kasipuru ri na Unguja ri kugutieka o campaign nene ni rucini akorwo wa ODM ugeka atia ni uhitukire mathithinite matiru matonete ni campaign yo yiku ya mundu independent ugitoroka etagwo Roko njugi atiriri no ni kieha ati githurano gitu kiratuika no nginya gigakua andu ni kieha muno na IBC thegi ya kuhura mundu 1 million ri ihera ri inene mundu angiheo ri
ni ahurwo faini na arugamio gukorwo ari candidate wa githurano kiu. Milioni imwe ni nini muno. Milioni imwe ni nini hari ona niguo mundu oragia atiri kamuoyo uigana atia muoyo wagirwo kurihio bia cigana mundu ucio rakuire haha Kabuchai ni Kabuchai Chwere hau ri mundu ucio rakuire no korwo ni stampede ri no uracungiriirie stampede iyo agakoerwo ikinya no nginyagia tugie na ihera ihiu ria gutuma mundu aramate andu ake arumiriri yake rimwe ni gukoragwo kwi na hinya kumenya arumiriri aku megwika atia no ni wagirirwo gukorwo wina wigiririki munene wevange na kugiria andu aku makorwo mari muhariwo ni wa mbere wa gucungiriria ikuo tondu riu Kasipuri gukwite andu aigana andu tere haya na gwacoka ukagurara andu aingi kai bururi witu ari ati no nginya githurano gigaku andu ikire ciake ithurano urarugamirira u gikiro nginya gia kurathukaniria rithathi tariu mundu gwitwo na Tembea ati athie campaign ena kihoto ni governor na ni o mundu emwe no ria kioete kire kingituma tukinya andu akuri tondu ndigwiciria rithathi rathukiriyo ni mukenya wa kawaida. In fact kuri andu kuri atongoria ri maracamonire uria mbere ari former governor wa mwena ucio wa Mangati na ngwiciria mutongoria ungi umwe magikwirwo nio marabangite njama yo yothe na ngwiciria nditimano ici ciote tistifati gukinya to that extent ona ruhonge rwa NCSC ndi rubati gukingirira ha tondu mitugo eno ni kiongererekete muno korwo ithurano nini andu ni marakinya handu mukuanira nginya matharaita ri ni handu hakuritu hamwe na Jeff muthi uri muthenya wa muthi na menya niguo muthenya wa muthi wa campaign ni tubati gukura maitho muno tondu nditimano ira cikumira kundu guku ni nditimano hiu muno na ni campaign cia gukihinga chapter na ndirakiigua ona atongoria maratwikania county to county Kindiki kuone gukiuma kuria mbere aruge kuria Malava Gachagua nake no arathi na kuria Narok na kugo tubati gukura maitho muno tumenya atiriri uteti uyu ri tubati ona kumanirira kumaugiriria ira mareka ciiko ta ici tondu ona wahota gukora andu mararathirwo ni andu ni mundu ona wathiite kwirorera ari mutiguru na twina thimu muingi ni wowe mweke ucio wa gukorwo thimu njega ingioya mbica njega ni twagirirwo twiyoe kaundu keho na ruhonge rwitu rwa ugaceru ri tondu njitikitie gutiri ruhonge rwega thiini wa Africa ugaceru ta ruhonge rwitu tondu ni rutaga wira na ngwire ni rutaga wira ngioya kindu kingiendeka ati tuikaraga ta Al-Shabaab mata mathirire matire mathira ni ruhonge rwitu rwa ugaceru rutigagirira ati andu acio matina kinyaniria matanya mao ona riria mana kinyaniria ti gukoma ni tondu muito hingo ya kibanga ndumenyaga ni ati abanga uguo ruhonge rwitu rwa ugaceru ri ni rwagirie gutucomorera mundu ucio uracungiriria ikuo ici ri akanyitwo akanikwo tukamuhura faina tukamuconorithia no tocio niwe wagire kwirwo atiriri ndakana rugame ringi atwiriwe ekwo thuthuria mwega ndakana rugame kahinda-ini ka miaka 10. Very good. Twabe tuikiria oro hanini muthikiriria na no gukuririkania ati guko turi rucini ni turenda mundu ugukorwo akiroka haria arokaga ne kuroka ena hinya muingi ekuroka ena hinya wa kuruta wira na nikio tukwenda gukuririkania oro ringi ati ithaa riri ni ithaa riega ria gukorwo tugithie kwa andu megwitwo Lea kuma Palea. Aya mutu wa ngima wa Lea ni mutu mwega tondu githeikia New Palea ni gikurehagira mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukunyiretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru ukuheaga ngima ina vitamin ukagĩa na ngima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndu ngimetigithia ni cama ina mucamo mwega ni njoro na ndiri ngidi cerera duka kana supermarket riri hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour nurturing the world. Wenda kuria cavaci njega cavaci ni cia mutu wa Lea Premium Wheat Flour ndungĩcietigithia keki cia mutu wa Lea Premium Wheat Flour ndungĩcietigithia guthuka nduka-ini. Lea Premium Flour nurturing the world. Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Thaa 2:37 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro.
ndagika ino emwe turirikane mundu gwitwo Munyao ari kuria kwa former president ogwitwo Kibaki mabetie nake DP thutha ucio nacokire gituika chairman wa DP na ari mubunge kuria Mboni na Joseph Munyao ni umwe wa ateti aria akindiriku ihinda-ini riake ndungimunyita na hui nene guku tungiuga mitambo-ini kana guku maredio-ini ona hindi no DP irathama to niguo aumire kiama-ini ri irathama guthie kunyitana na UDA ri ari Karen ni ukumuona ri ni muthuri uri mwikindiriku oguo ni muthuri utungatite bururi tondu ni ari minister na ni hindi mundu gwitwo Mwai wa Kibaki arurumukagia iganda KMC kiganda kia nyama yakoretwo gikuite ta miaka 15 ni umwe wa aria manyitire itemi nene gukiriukia na kuoya migunda yetahirwo ni yake Kenya ndimenyaga ni ate twathire mwathani migunda ya kiganda kiu ni yetahirwo niguo ni twendaga indo uguo tukira andu bururi uyu na muno ikamba-ini na muno family yake Ngai amomiririe acio niyo heroes a bururi uyu aria twagirirwo kwigerekania horo-ini wigie gutungatira bururi kwiheana kwihotha hatari kwenda indo ndigwiciria no uigue mundu gwitwo Munyao handu ndikire na maundu make mothe no ndionete ona ungumani uria ungigiritanio na ateti aingi guku Kenya no ndikiuge kuri muingi kana kuri mbutu yothe ya muingi wa ikamba-ini ona bururi-ini tukimere pole citu muno ta session ya Inoro FM na ndikiuge ona ndikimui muno no ndikiuge akiri ex minister thini wa thirikari ya mundu gwitwo mutigaire president Mwai Kibaki na ona itemi riake ria kuruguria kiganda giake hingitwo kwa makiria ma miaka 15 gia KMC na gukorwo hiya ikinyita itemi thini wa umemba wake makira kiari ngumo hindi iyo gwiciria ni mutongoria ungigathiririo uri gatagati-ini ka atongoria aria maririkanagwo ni mawega maria mekite aingi matiririkanagwo tondu wakorwo ndwagikaga wega ndungikiririkanwo na hihi tukiuge kuri muingi ucio wa ikamba-ini ona bururi wi wothe tukihane policy tu mwena ucio na tukira ona atongoria aria mari kuo tha iciri makirorage makinya ma atongoria ta acio maria makinyukirie maria mega na maria moru magateaniria. Very good, asante sana. Riu hatiri undu ungimuthikiriria ke twambere tuthame ni tondu ni twa ndumiri cia macaka ni twagituma no riu ona ni ngwendaga aturanie ciuria nyingi muno no mbere njukite uhoro wa presidential address dirikanie muthikiriria bitu ati kirithi yake ndikamboeke ndakage kindu muhuko matikararire matikage gukungwira na andu aria angi gwa *236*2# gukuona waingira ndurarihio ciringi one mwe kuingira no kayo point igana rimwe kuma gukurio ciuria ni we Inoro ni we amemereke Inoro tafarira cia Inoro turakwira changamkia Krisi maundu magire kwina 10,000 na rucini ru ni tukuneana 100,000 na tukirekereria kuneana 100,000 keru twambe tucokererie dereti thini wa ritho Benjamin ndenda guka kuri beturore uhoro wa address ya gatatu ya president muthenya wa kana kiumia githiru iria yatumire Akenya aingi muno makorwo makiruta mawoni matarari mega uria mangiratanyitwo kuringana nawe in a nutshell the address itself na maundu maria augire we wi mu Kenya ukoretwo Kenya ukona maundu maria makoretwo magithie na mbere Kenya how would you rate it? Guga William no horo-ini wigie kwariria muingi kuhitukira ndumiri cia muthemba ucio ndikoragwo ndimuhete igana ni akoragwo ebangite ni kwariria muingi ona maundu maria aragia ri ni wonaga mbica yamo o uria we aramona riu kindu kiria gicoka kugia ri ni andu kwikirira nganja thutha wa guthikiriria wa mbere ni tari manifesto aralonchaga igi ya itena riake ria keri ni ta waralonchaga ni ukurikana hindi iria Uhuru athuragwo ria keri ni okire na agenda 4 riu nake William arokire na infrastructure fund newe giretwo ki we ni fandi igire aroka nacio cia gutigirira ati ni twathie Singapore thini wa kahinda ka miaka 30 na ndona tatugire Singapore muno nitugire muno ihinda iraya tondu ona atongoria na hau kabere no maugaga na no nginyagia njugi atiriri ati andu aria mandikagira William speech tondu
nĩ marutaga wĩra mwega rĩ maguaga nĩkĩ ũhoro wa facts maguaga nĩkĩ tondũ ona William nĩ araugire uga atirĩrĩ atirĩu tondũ ndũya ndĩki ndonire gĩtuko agi check fact na cio ndenda gũgũchekera haha check fact akauga bebe tulimite gunia ciarĩ milioni cigana ona rĩu tũkũgetha milioni 70 akerwo rũhonge rwaku rwa Kenya Bureau of Statistics rũroiga ũũ andũ acio William araugire no tũragianĩra rĩu numbers no nĩ twĩna ma nĩ tũraria ũhoro wa maũndũ tathikĩrĩria 2024 rĩ gwatuĩkĩte atĩ twagethire gunia 67 million bags 2025 rĩ twagethire 44.7 million bags 2025 sorry kuringana na Kenya National Bureau of Statistics ĩyo nĩ ya mbere number 2 sugar imports 2024 rĩ twarĩ na 2023 twarĩ na 608 200 metric tons 2024 rĩ twarĩ na 339 metric tons na inconsistencies affordable housing twabitie na 160,000 2024 November tugithie 164 December 2024 tugithie 200 March 2025 tugithie 244 August 2025 tugithie 320,000 na riu thaa ici arathomaga presidential address yarugameire 428,000 uguo ri andũ acio matiroraga facts ciao wega tondu ona to nginyagia mangĩnenehia maundu mamwe nĩ turona akorwo mbembe ithe tũthe tũgethaga mbembe akorwo nĩ ũrĩmi wa cukari wa igwa rĩ ithe twarĩmi marĩ gũkũ ũguo tũtige ku exaggerate hanene nĩ tuge atĩrĩrĩ ũrĩa kwarĩ 2021 rĩ 2022 tiguo kũrĩ ũmũthĩ ũcio nĩguo ũira ũrĩma njoke njuge harĩ kaũndũ kamwe karamakirie na nĩ nderirwo haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Mbagathi ya Rũgongo Gakuya akĩnjĩra atĩrĩrĩ Nairobi River Regeneration uhoro wa kwagirithia rũĩ rwa Nairobi River rĩ atĩ nĩ gũgwakwo affordable housing mũrwa maitũ gwĩtwo Njenga akĩnjĩra nĩ kũrerwo nĩ gũgwakwo nyũmba ngĩmwĩra gũgwakwo nyũmba rũĩ igũrũ imwathani no William hĩndĩ no ararĩria bunge rĩ nĩ aroigire atĩ rũĩ-inĩ rũu wona rwatherio na moe ona rwatherio wega rĩ nĩ ekũgĩa na kũndũ gũgwakwo nyũmba 10,000 kũu rũĩ-inĩ tareke ngwĩre tondũ rĩu Vaticana rũĩ-inĩ rũu haha Kangemi rũĩ-inĩ rũu rũĩ rwa Nairobi rĩ mwena ũyũ wa Kawangware na mwena ũyũ wa Kangemi rĩ kĩrũĩ kĩu gĩũkĩte ũguo rĩ nĩ maroiga nĩ marendaga mita 30 kuma rũĩ-inĩ na mwena ũyũ 30 nĩgetha gũcokwo gwakwo tũcĩra rũĩ rũkĩagĩrithio kũu nĩkuo ekuona nyũmba 10,000 ngauga atĩrĩrĩ nĩ egũtũma tondũ gwaka nyũmba rĩ nĩ ũndũ mwega tondũ no ngĩrora akorwo nĩ rũraya rĩ rũĩ rũkoragwo rwĩ rwega na nyũmba itirĩ haraihu tiguo tondũ rũĩ rwetĩkĩrio rũtherere no rĩu rĩ nĩ aratũma andũ mamene project icio tondũ andũ mwena ũyũ wa Kangemi kũu gũthiĩ ũguo nginya Ndagũrĩti rĩ nĩ makoretwo magĩkaya makiuga ona kaba rũĩ rũgĩikare na gĩko angĩkorwo rũgũtherio nĩgetha gwakwo nyũmba na arĩa maroka gwĩka public participation rĩ matiramonia ene mĩgũnda ta marĩ na kĩhoto maramonia atĩrĩrĩ nĩ tũkuoya icio nyamũ ithuĩ mita nĩ tũkuoya na nĩ tũgwaka nyũmba na twake mataraca no kwenda gwake mũgũnda wake woywo na nĩ tugaga atĩrĩrĩ watho ugĩte atĩrĩrĩ ũngĩenda mũgũnda taito tiratathi taito nĩ ĩna thogora wayo akorwo mũndũ ũcio thirikari nĩ yenda rĩ ĩhũthĩre njĩra iria cia kĩwatho ciagĩrĩire mwene mũgũnda rĩ mwĩke evaluation ya mwĩkaga mũmũrĩhe gacunjĩ karĩa mũgwĩka atĩa gacunjĩ karĩa mũkuoya ũguo thĩinĩ wa address ĩyo kau nĩko ndĩranyitire mũno tondũ nĩ kahutĩtie itũra rĩrĩa nyumĩte kau wa gũtuĩka atĩ ithuĩ rĩu ona mũingĩ ndũrabatara gũtinda ũkĩũrio na weka public participation ndĩretĩkĩrĩka ũgatuĩka ithuĩ twatua nĩ mĩako tũgwaka nyũmba haha regardless gũkagĩa nginya na ngucanio na magavana tondũ rĩngĩ gavana ekuga tũtikwenda kĩ no igatuĩka nĩ irakwo ngwĩciria hau hena thĩna ningĩ ũngĩrora nĩ twĩrĩgĩte kũmomorera andũ nyũmba ciao makĩte
hakuhe na rũĩ tũkamamumũrĩra ona amwe magĩkua nĩ ũndũ wa stress tũcoke rĩu twagĩrie tũcoke twake nyũmba ngwĩciria project ĩyo nĩ thaka ĩngĩkorwo nĩ project ĩngĩenderio mũingĩ wone bata waguo no ti thirikari ĩhũthagĩre gĩthũri mũingĩ ũngĩrakara ndukenagio nĩ kĩndũ kĩega baba njĩraga atĩrĩrĩ mũndũ angĩrakario nĩwe rĩ ona ũngĩkĩra gacati kega rĩ ona uge ndeto njega mũndũ ũcio ndonaga ũndũ ũcio ta wĩ mwega tondũ wa mbere nĩ wambĩte kũhĩtĩria thamiri ciake nĩ wambĩte kũmũhĩtĩria we mwene ũguo thirikari ũguo ĩreka rĩ nĩ iragĩrĩrwo kuoya ihinda inene ĩtarĩrie ũhoro wa project ĩyo yenderie mũingĩ wĩtĩkĩre ta rĩu gũkũ kũramũmũrwo rĩ mũingĩ ũcio nĩ ũrauga ona marĩrio karĩrĩ nĩ marekire story marauga nĩ twarirwo na andũ arĩa maraheo na nyũmba nyingĩ kũngũĩrire ti cia mũndũ nĩ cia gũkombora nĩkĩo mararĩhwo 150 otherwise korwo nĩ mũndũ yake rĩ angĩrĩhĩtwo thogora buroti akarĩhwo wega na nĩ maroirwo marĩtwa ũguo na njĩra nguhĩ marerwo mũndũ ũngĩkenda nyũmba rĩ nĩ akaheo mweke wa kũgũra no ndirona mũndũ acio me hau acio mena mĩaka 70 ta mangĩhota kwĩgũrĩra nyũmba ĩrĩa ĩgwakwo ĩndĩ presidential address hau nĩ hagĩrĩrwo thirikari ĩrore na tũramera ũguo nĩgetha mone bata wa gwĩka wega tondu ona hau no rĩrĩhĩtie rĩmwe rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Rĩgathĩ okĩrĩirwo narĩo rĩa kuga nĩ ararega kũnyita mbaru ũhoro wa kũmũmũrithia andũ ũguo address ĩyo nĩ yarĩ noti ngiaru no ũhoro wa gũtwĩra tũthiĩ first world rĩ nĩ ũhoro ũcio nĩ ũrangenia wa mwega ta wa mũru ũhoro ũcio nĩ ũrangenia nditigĩtie mĩaka mĩingĩ gũkũ no nyende gwĩka atĩ gwĩkenera no gũthiĩ Benjamin no gũthiĩ mabũrũri mau gũtuĩka first world country gũtigĩthiago na magũrũ nĩ gũbataraga tabarĩra na mĩtaratara ĩrĩa igathĩkĩtwo na kaingĩ no ona mabũrũri ta mau mararĩrĩrio ma Singapore gũkorwo magĩthiĩte na mbere ũbatiĩ kwamba kwĩyũria mabũrũri mau magereire makereka marĩkũ ma ũthii wa na mbere na kwambararia economy ya bũrũri ũcio mũire makinye harĩa marĩ yusi gũthoma ndũmĩrĩri nĩ ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa marĩ ground nĩ ũndũ ũngĩ tofauti na nĩ kĩo ũrona ũguo Nyox oria mũingĩ ũrareactire atĩa ndũmĩrĩri ĩyo wona yarekererio tũrĩa watarĩria wega ngwĩciria mũbangi wa script ya president kana ndũmĩrĩri ya president akorwo mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno tondũ ndũmĩrĩri ĩyo ĩgĩthomwo no gĩthikĩrĩrie wonaga mũndũ ũyũ nĩ mũũgĩ piũ mũndũ marĩa ararĩrĩrio na arĩ korwo kwahana ũguo ta nĩ beneficiary tũngiuga nĩ ararĩrio ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere nyingĩ mũno waki wa mabarabara na ndarakĩigua ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na cabinet meeting I think in the previous 2 weeks nĩ augire barabara ya Kiambu nĩ ratuo dual carriage no ũcio no ũngenie tondũ ndĩkĩrĩ ruti ĩyo so mũndũ harĩa akenagio nĩ ũhoro kana harĩa ndũmĩrĩri ĩramũhutia nĩho akenaga no akenaga makĩria rĩrĩa ona ũndũ ũcio wanjia gũkinyanĩrio andũ marauga atĩrĩrĩ reaction makariact kũrĩ tondũ president akiuga atĩ kũringana ũrĩa ũyũ nĩ ekĩrĩte andũ mbeca mũhuko aruga ona wewe na mbeca Benjamin hau tũtirĩ twachigua tũtirĩ nacio in fact nĩ kuoyoete ena kuna mbeca mũhuko na watuĩka thogora wa mũtu wakiumaga 250 rĩu nĩ wĩikũrũkĩte nginyagia 1k 130 hihi tũnagetha twĩnamo ti mĩgũnda itũ ĩratũheire irio kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũũria so people are asking mararĩ ũkoretwo ũkĩarĩria ũhoro wa the cost of living but the cost of living is killing the living tondu gunya matirahota ku afford kĩrĩa menakĩo ũngĩnjĩra atĩ we atĩ economy nĩ igacĩrĩte ũtonga wa bũrũri nĩ mũgacĩru nĩ wambatĩire iganda nĩ ciambatĩire na andũ no marakaya wathi kũrĩha tigiti ngari-inĩ harĩa cia kuma taũni gũthiĩ Kiambu wongererwo 11 ciringi 11 mũndũ ararehe thĩna takĩ no ikanga no rĩgũikie nje nĩ tondũ wa ciringi 10 ona tukionete mũndũ ũkuĩte barabara aremetwo nĩ kũrĩha ũremetwo nĩ kũrĩha nĩ agũikia nja Nyox ũguo ndũrabatara gũthiĩ kũrĩ andũ kũmoria kana mũtũrĩre nĩ ũraigua hana nĩ maũndũ marĩa ũreyonera na kũigua thimũ iria ũrahũrĩrwo kuma gĩcagi ũkerwo ndũmĩra kĩna nĩ ararĩrĩria ũhoro mũingĩ mũno wĩgiĩ ũhoro wa kwambarĩria iganda aruga iganda nĩ igacĩrĩte nĩ ciũkĩrĩte no ningĩ harĩ kĩũria kĩa rĩrĩ nĩ ararĩrĩria ũhoro wa cost of energy thitima thogora wa hinya wa kuhuthika ri ni urariririo tondu thiete ona mbere na kwambatira ti kuhutha urahutha nyitagwo kwandĩha ta kĩganda no na gwakũrĩha ta kĩganda na koguo ona gũtuĩka wamwe gocirwo ta wa mũru ndronie nĩ ara ona SHA nĩ rakĩongerire marĩhi ma arwaru a cancer kaũndũ kega magana 550 nginya around 880,000 yes
na arakiuga ona affordable housing ni ciete andu ingi mawira imwana I think over 800 and something mawira makiria ma 400 which is a good thing no mandu maya marahutia muthingi wa a Kenya ri maria ndirona na ni ukanjira ni ndirona kuma mwaka uyu ukite nginyagia late 2028 ni ndirona muturire to kwamba kuhutha ni ukomba kuhutha tondu na mutucio ruma wa 30 ndwa ni ukugura na ite waria njega gutunye ruwai tondu riri ndaugire haha nyoka binda wari ho ngiuga atiriri a Kenya ri ni erutiri wira muno ti guta acha no haria mari ona kanyamu ndaigwo muthi mbere andu matirathi cibarua ni mukonyore ena kanyamuke njugi atiriri oguo waigari ni ndaugite hangiuga tugikinya 2026 2027 muturire ugakorwo wi muthaka no tiguo kogwa thirikari a Kenya mangionora gwaikara ri ni maadjustaga na makerutaniria tari uhoro wa urimi ri no irore mani turongereire encourage cia kurima ni tondu fertilizer ni nyitete itemi kuria ikinyeire andu na mutugo uyu wa kwandikithia wa mwegata wa muru wa kwandikithia arimi ukamenya wina arimi igana ri ni kaundu kega muno utiri gukungia na ni uramenya ni andu aigana tondu tari kangata ugaga atiriri angiona andu makiria ma ngiri wa muhiano tunjuge angiona andu maingiha gukira uria arimi ri atiriri mugunda kwanyu ri muri andu agima atano no mugunda wanyu no umwe muragira bataraitha matano tukoba guthie break roga nini nigetha tuke turekiriria tugicoka ri igeranio riu nirambirie kumako arutwo theru ni marikitie thukuru mwaka wa 2025 githomo kia mwaka uriu ni kihinge gwatagia thukuru wa primary na secondary tugiuka na njira nguhi muno turore uhoro wa kurekereria igeranio oro undu umwe na marking system twambe tuthie break muhia wa maina nwe ndenda kunegereria mwaro twambe tumenye mari tuthagathagiirwo ciehanda thaa ithatu thaa ithatu itigaritie ndagika ithano tu twambe turore maria tuhaririirio ikihanda wega thaa ithatu icio ni muhia wa maina rucini rwa umuthi maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, no ndagika ithathatu citigarite ciehande thaa ithatu na wona ciarĩkia kũrũgama hamwe na mohoro maria tũgũkũrehera nĩ atĩ a Kenya nĩ matetetie atongoria mĩahũ yothe ũteti-inĩ arĩa makoretwo mambĩkĩte kambeini cia tene na gũtiganĩria wũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Ngwatanĩro ya arutani bũrũri-inĩ nati nĩ ĩroria thirikari ĩthaganie kana ĩthingatithie waragania harĩ wandĩkani wa arutani 24,000 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mawĩra mwaka ũyũ ũtanainama na kambeini cia ithurano nini nĩ inyitithĩtio thing'a na cierekeire gũtirihwo thinacara cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe kuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ndero ndĩmũgeithie mũno nĩ senator wa kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a County ĩmwe wa senators ũgwĩtwo Senator Veronica Maina anjĩra ndĩmũgeithie mũno nĩ nyuma tene twaugaga wakuorotwo wagũthukio tuma nake hau tuma nake hau ndiũ kana mũraiguire mĩario ũrarirwo nĩ Esther Muthoni Passaris araugire gĩtĩ kĩa woman rep nĩ kĩa affirmative action which is true na athiĩ tamu igĩrĩ rĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa ndagũbatara rĩngĩ ndaiguire ũguo ũcio nĩ amenyete kĩarĩ gĩakĩrĩtwo nĩ ũndũ wa ũguo by the way ona tũranagia kĩagĩrĩirwo gũthira rĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ gĩkĩ ona gĩtigũthira tondũ ũrĩa gĩatanyĩtwo kũhingia gĩtiahingirie tondũ tũtiahotire gũkorwo tũkĩgĩa na truth agenda tondũ gĩatuĩkĩte kana nĩ mwena wa arũme kana wa atumia gĩthiĩ for a specific time tũkorwo twahota kũ-equalize
ways no nä kå roneka hita tå tarä tå rakinya ho no tukigeretie na tugakinyukira nigio kirira gigiteithiriria no ti uria twatanyite ni no njuge tuteithite tondu miri ni umwe waria mari amure na riu ni ahotete kurugama na thiini wa bunge ungithie bunge ni ukumuona muno ri na thiini wa bururi wa Kenya ri atumia ni marahukite na makemenya atiriri no urugame ndwite ni mwetigagira kunyururio na kurumo na miri tondu kiu ndike mwetigirite muno riu ni mumetie gitagwo atia gothi no ruototia ni rumiriirie riu andu no marugame na hindi gagakinya gucenjio gatiba ri no gacenjio hau bas tugitiri ha riu umuthi niguo muthenya wa muthia wa campaign icio cia kuguothe twagweta na turero nayo ni reflection ya uria gugakorwo kuhana 2027 ni maheni ai wakiwa ni maheni ate wangari atire wira mundu ndagatira ikuhenia gutiri hoto 2027 ri uria gukahana ri ni mieri iri to the date uguo mweri wa gatano wetandatu ri mundu angigakwira uguo ri ugetekia igiki ri gitire ni andu marathima na icoka itaina kuria iri na representation ya bururi ati wothe ni icigo ni wa gicigo wari horo wa mbere rariri horo wa mbere wa Embu County no ru andu mara passive mugambo wa mbere ni gukorwo wi mugambo wa Mount Kenya kana mugambo wa Malava ni gukorwo ri mugambo wa Western thiko cia mbere kana meri utati ukoragwo uri fane ndu arikana ona mutigirira Odinga hindi era anyitire mbaru Kibaki ndaika ya muthia augire akiwa Kibaki tosha na maundu magicenje immediately so gwicira meri ya muico ri maundu no macenjie no menye tiguo ri baringo ni kuraro ni kwina githurano ni urakeigua hatira urakeigua magarini baringo ni giakiareirwo na gikirika magarini ri ni kyo turuga representation ya buri magarini ri na kundu gugwitwo Maraba na mbere ri ni kwina kiria kwina horo munene ni kundu gugwitwo Western na kundu gugwitwo Central niki ni tondu giutetiri William hari kaundu arenda kumenya ni akoretwo akiuhandwa andu Western na andu Western tiga mataikagia kura by the way ni aingi no ni guikia mataikagia kura matikagia na matikagia undu umwe irebere mwe maikagia miamu na miamu uguo gitige korwo ki representation no ni gukorwo na mwigano muno waria makahota kuma Friday na Saturday na Sunday ugakorwo na mwigano muno na no mwega andu maigue wega ni tora twaranaga atiriri ni tukahinga nawe we na ni mundu mageterera na ni twariganirwo no tukahinga nawe muthenya wa kuhinga guka kana okari andu macambiki makaraini aria hekurwirwo riu niguo ni kuhingana marahingana kia muico we uronda gigithia atia tondu hari mundu wanjira wa muthende ni agacinda hari ungi wanjira ni Newton Karicho we urona atia wathikiriria tondu no akena andu acio haha ira githurano giki ri Jeff ndungihota thaici ndungihota kuga ni wa muthende kana Karicho kahotana othe no nona twika mohoro turarehe crowd cia undu umwe Gachagua nekite campaign yake kure na nditimono ciake nona gikundi giake na Kindiki ari na kirindi giake kinene muno kina arumiriri yake ona gutuika turauga ati mundu gwitwa muthende ndaraiguika akiaria muno arariririo we mwenyewe mundu takiumbere no hena andu maramwaririria na ni andu mari na uge munene ningi Gachagua nake ndungi dispute mundu gwitwa Karisto marakiaria mari eri Gachagua na Karish na mbuto yake so githurano giki ndingirugama anjuge ati ngania niwe ugatongoria kana ngania niwe utagatongoria too close to call thank you no wa too close to call na mamatha maituru manus ni too close to call twetekeria muyama ina ni thengio ni ngatho ni gwitikira guka tucemanie kiumia tuthiete riu tugoka ku analyze uguo tondu tugakorwo tumite weekend iyo tuingire riu mande tukaigua wega muno ndirutha Jeff losers tugaikoro nao guku ate losers ka you see netumenyire nima iyo ni spirit ya TV Thank you very much. Gaida mahinda mega. Asante sana ni tondu wa guka. God bless you. Ithatu cia rucine muthikiriria kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa maina na tugicokereria ihinda riri ni ihinda riega ria kwigura kana gia gukorwo gicokia ciuria na wacokia ciuria ukorwo kihotana star 236 star 2 hash ohote gukorwo wi mbeca-ini o ringi ni star 236 star 2 hash wihurie ciuria wihotanire na kiuria kana ikereka ria mbere uraheo 3
points igana rimwe ugakorwo wikaire wega thaitha turucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Kambeini cia thurano nini kunyitithio thinga na njĩra nene rĩrĩ cierekeire gũtirihwo thinacara cia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũingĩ ũtanacoka gũthiĩ rebe-inĩ mũthenya wa kana. Arutani kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya nati marenda thirikari ĩthingatithie waragania harĩ wandĩkani wa arimũ 24,000 mwaka ũyũ ũtanainama, na Kenya gũtetia mĩahũ yothe harĩa mambĩkĩte kambeini cia tene na gũtiganĩria ũigĩrĩrĩki ũrĩa mathurĩirwo wa ũthii wa na mbere. Tutaanza crackdown wiki moja kabla tujaingia holidays. Crackdown ya kuhakikisha kila gari iko na speed govern na kila gari imepelekwa inspection. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya tuweni makini, tujitahidi sana kuhakikisha tumepunguza accidents katika barabara zetu. Ramu nyingine 500, ramu nini ni gana. Ngiga ugenda gende thukathukome. Turangaira muno tunengere 200 na 5 ngu tuoneke akugura mutu. Ni tondu guku gwetu ni kumire na mbura nirekire kura. Tutibati kubakwa ni mbia no thaino kuringana uria tuvana mbia no anginya turie. No turathura mutongoria no tutethie. Abai muturutire wira tiganai na campaign hinde ya campaign ya kinya hinde yo ni andu othe ni magakingira kiharo na tukaigua twina kiha muno tondu atongoria ya morite na makariganirwo ni wira uria mahirwo ni ya Kenya. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ na njĩra ndaya njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere kũrutwo mahĩtia nĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa kwĩrĩkana nĩ ĩrahũthĩra mbeca cia mũingĩ na mahinya mayo gwĩka kambeini cia tene mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027, na athathauria maũndũ ma kĩũteti maroiga kambeini ici ingĩthiĩ na mbere tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere hona iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩĩranĩra itigũkinyanĩra, na mũingĩ ũroiga thĩna ũyũ wakĩrĩirio nĩ kambeini cia ithurano nini iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere ya mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩrarĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ, atongoria mũng'ethanĩro magĩtitimũrana na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa thirikari. Joel Kimani wa Njũgũna no ratũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Kwa ihinda rĩu atongoria a thirikari na arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro merekeirie hinya wao wothe icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri kambeini-inĩ cia ithurano nini iria igatabanio mũthĩ wa Jumaa kiumia gĩkĩ. Mũthenya ni fire si fire. Nĩ kambeini iria cihũrĩtwo nĩ njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩyo yerĩ. Kambeini cia mwahũ wa mũng'ethanĩro igĩtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki agĩtongoria kambi ya thirikari. Rigathĩ Gachagua, nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Mimi sina shida na wafanyikazi yako na siwezi shidana na wafanyikazi. Mtu ya kilo yangu siasa Kenya ni Kasongo. Akuja hapa mbele tuonane. Arumemona nenga jeshi keta. Ati arathiũrũrũka na ndawa ĩno nĩ mũkũnyua mũthende mwi kwa mũrwarĩte mũthendeko nĩ ũkũbewa ndawa ya mũthemba ũrĩkũ. Na ũrĩa ũteti ũyũ ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra, Akenya matigĩtwo marĩ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Kĩũria kĩnene arĩ ĩ hihi wĩra nĩ ũkũrutĩka wona ũteti wathiĩ na mbere. Mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti wa Kirĩnji N Kang'ara augĩte ũteti wa tene nĩ ũgũtũma tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere cirũgame. Na twĩ ta bũrũri no tũgacoka tũgacakaya na tũkaigua twĩna kĩeha mũno tondũ atongoria aya morĩte na makariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mahirwo nĩ ya Kenya.
wira wa kuhudumira Kenya othe na riria magukorwo magika campaign ni magukorwo me ari andu partisan na kuo kwi ya Kenya amwe aingi muno makiria magukorwo makimagira integrity ya utongoria wao tondu undu ucio magukorwo makirania kindu gitagwo bias. Onao wa Kenya ni makomithitie campaign cia tene iria irathie na mbere, oho na makiuga thirikari ni ikoretwo ikihuthira indo cia muingi na njira iria tabatie hari campaign iria irathie na mbere guku bururi-ini. Abai muturutire wira tiganai na campaign, hindi ya campaign ya kinya hindi yo ni andu othe ni magakingira kiharo andu matu mendie ciara ciao na makiuge uria matwikire handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kambeini cia ithurano nini iria irareirio muthenya wa kana iratirihwo thinacara cia hwaini wa umuthi kuringana na mwerekero uria uheanitwo ni kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC. Ni kambeini ikoretwo inyitithitio thinga matura-ini 22 kuria kurareirio ithurano nini kiro-ini cia wodi, icigo bunge na ona gituro-ini gia seneta kuria mwena wa Baringo. Icigo icio cia bunge ni mbere ya Rugongo, Banisa, Kasipul, Magarini, Malava hamwe na Unguja. Kuria kaunti-ini ya Baringo aikia kura magathi irebe-ini guthura seneta mweru uria kwa ithenya ria William Cheptumo uria wahurukire kumana na ndwari. Mĩang'o ĩno ningĩ no ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wodi 16 icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Na kuria mwena wa mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu nĩkuo kambeini ikoretwo icacĩte na njĩra nene na gũcũngĩrĩra nditimũrano gatagatĩ ka ateti a mwaho wa thirikari magĩtongorio nĩ mũnini wa president Professor Abraham Kithure Kindiki. Mwaho wa mũng'ethanĩro ũguo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ Rigathi wa Gachagua ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ. Na ikari arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro ya Inoro rũcinĩ mwena ũcio maroiga nĩ makoretwo makĩgunĩka na mbeca iria maraheo nĩ ateti a mĩahũ yothe nĩguo meyumĩrie mĩcemanio-inĩ yao. Johnson Mũrĩithi nĩ ohete magũrũ kuma Kĩrĩnyaga akaingĩra mbere ya Rugongo na agatũrehera ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa mbere North na kũrĩa gũkoretwo kũrĩ na kampeini cia igũrũ nĩ itanyĩte gũkorwo igĩthira mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thinacara nĩ iria cionekanĩte ta gũthima na gĩcoka gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Kithure Kindiki o vamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi, usicheze na mimi. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa mbere North kũrĩ na ikia kura 55,144 kũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru Ronald wa Muthende na kĩama kĩa UDA. Gũkũ naguo mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathi Gachagua ũkĩnyita mbaru mũburanĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa DP niwe Newton Karis. Ile Kasongo alituma hii soprano na pesa na magunia na helikopta. Sasa nikaona hii watu ya mbele wacha wanyoe Kasongo kidogo. Kasongo wanyolewe wasinyolewe. Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa mbere North nĩ gũkoretwo kũrĩ na kampeini nginyagia nyũmba kwa nyũmba. Gũkũ mũingĩ ũkiuga mbeca ici nĩ ũciĩrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa maraciĩta mũkonyore. Gũkũ makiuga nginyagia no mende gĩthurano gĩgĩkorwo gĩkĩongererwo. Ngiuga ũgendagende gĩcongacongue tũthũkathũkũme mũkonyoana tũtirarĩma nĩ tũrakũnyĩrwa mũno nĩ ũndũ tũrĩ avotu. Koguo rĩu tũtirarĩma nĩ ũndũ nĩ kũmũ tũrang'airania na mĩkonyo. Mĩciĩ nĩ ciana iratigwo tondũ nĩ mbingu cukuru tũkĩng'airania na mĩkonyo. Mũthenya ũmwe nĩ tũrathiĩ twegua nĩ Muthende ũgwĩtana tũgĩkũnyĩrwa tukigwa nĩ Karisi wĩthara mũtũgũ tũgĩkũnyĩrwa. Tũrathiĩ kũrĩa mbeca nĩguo tuone gĩa kũva ciana no mũthenya wa kũthurana no tũkaumĩra tu. Ndĩ mwana wa mũkonyo isawa biũ tondũ wakona gũkũ kũringana ũrĩa kũmĩte nĩ tũrakana gũkonyora kĩndũ kĩratũteithia thayũ. Ino cia mwana wa thirikari nĩ tũrakonyora tondũ nĩ tũrakonyora 500 itirathiĩ thĩ ya vau. No gũkũ ĩngĩ ya ma independent ta Karisi na ndio nĩ 200 no itirathiĩ thĩ ya 200. Kunyono ũratũteithia tondũ tarĩu tũtirathiĩ varwa na tarĩu mũndũ ũrakũvota kũthiĩ kũndũ ta kũthatũ nĩ akĩnukia mbia ciake ciake mũthenya na igĩkĩria. No thaino kũringana ũrĩa tũvana mbia no nginya tũrĩa no tũrathura mũtongoria no tũteithie. Semania tũrakonyerwa mbia nini nĩ gana ũkĩngĩ maĩrĩ na 5 muco. Arĩa makoretwo makĩvoya kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa mbunge kĩa mbere North na makĩria mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro makoretwo makĩruta mĩario ya kũgucĩrĩria aikia kura. Atĩ mũthiĩte kũ ke Muthende gũkũ mũrĩ gwĩtagwo atĩa wa Muthende ũtukũ nĩ tũrĩ andũ ga Muthende. Ndio maana nawaomba nyinyi watu wa Riando, watu wa Mbere North, ani muthure mundu ina ritwa rikuheithia Mbere North gitio githe tiguo
ritwa ta Kariuki, ritwa riratamukika wega kuria marendio-ini. Mimi nauliza nyinyi, ni vaya si vaya, ni moto si moto? Riboti Inoro FM kuma thiini wa gicigo giki kia umbunge kia Mbeere North County ya Embu, njitagwo Johnson Muraithi. Nake Seneta Mwamure Veronica Maina nehinyiririe kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IEBC ndikaunire maitho ateti aria marathararia thayo hĩndĩ ya kambeini cia ithurano nini akĩaria na Inoro rũcinĩ na njĩra ya mwanya. Veronica oigĩte ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩĩgucĩrĩirie hĩtahĩtano nene nĩ nginyagia thayũ wa mũingĩ ũtũgĩrio. Aroigata mwaho wa thirikari kĩama-inĩ kĩa UDA marĩ na mwĩhoko mũnene mũhũranĩri wao Leonard Wamuthende ũrĩa ũrarirũkia tigiti wa kĩama kĩu kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbeere ya rũgongo nĩ ekũiyũkia ũhotani. Rĩu nĩ ũrĩa by election ihana rĩ nĩ ikoragwo na nditi mũno nĩ tondũ kuri na aria marari na gĩtĩ kĩu kũrĩa kĩratigirwo ta rĩu gĩtĩ kĩa Mbeere rĩ ĩndũ nĩ CS Ruko wa promotirwo agĩtuĩka waziri. Koguo njuge nĩ nditimũrano ĩkuo ya gũcindanĩra itĩ icio. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩgĩcindanĩrwo gũtirĩ kĩndũ kĩbata ta gũkorwo na thayũ na gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ. Andũ arĩa othe maraikia kura maheo gĩtĩo, gũtigakorwo na violence. Na nĩ tũrarora IEBC mũno, niĩ hakwa ingiuga tũrarora IEBC mũno, matigetĩkĩre violence yoneke kũrĩ nditimũrano ĩyo ya itĩ icio. Niĩ ko ndĩ Mbeere North na ngoro nĩ ndĩraikia kura rĩ, ingĩikĩria candidate wa ũrĩa ũraheirwo promotion na nĩ ũcio nĩ candidate wa UDA to nĩo marakrietire gĩtĩ kĩrĩkũ. Na Mbeere rĩ ĩngĩikĩria candidate wa UDA rĩ ĩyo nĩ kũmina mangĩkorwo na double blessing. Nĩ kĩrathimo maita merĩ according to me. Ingĩciria ũngĩikĩria Wamuthende rĩu no agĩa double blessing nĩgetha maũndũ marĩa Rũkwari arĩkie matikage kũrĩkio. Ningĩ seneta ũcio nĩagithĩtie kĩene mĩario atongoria amwe a mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa makoretwo magĩakĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wamũke thirikari ya President William Ruto. Kĩrĩma rĩ mũndũ ndangiuga nĩ kĩaumire gĩothe gĩgĩthiĩ tondũ rĩu rĩ niĩ Veronica rĩ karĩ gũkĩingatwo ndakĩingatwo kĩrĩma. Ndĩ kĩrĩma na kũrĩ angĩ marĩ thirikari nĩ mekĩrĩma. Na nĩ ngiuga atĩrĩrĩ, hakwa ta Veronica Maina ndĩ nominated na ndarĩ secretary general wa UDA na nĩ ngenagio mũno nĩ andũ a kĩrĩma tondũ nĩ mathurire thirikari ĩno. Na njĩraga andũ a kĩrĩma atĩrĩrĩ, thirikari tondũ nĩ twathurire rĩ no twake nyũmba ya kinya tuthondeke party tuigirire irio metha igũrũ. Twaigirire irio metha igũrũ rĩ tuke twĩrwo nĩ mũndũ waumana hau ha tuge handũ hangĩ oke atwĩre atĩrĩrĩ, he irio icio nĩ cia thakara mũno ĩ ambai mũtweherere twĩke atĩa tuciri. Na tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ nacio kambeini cia gwetha ũrĩa gũkorwo arĩ MCA mwerũ akĩrũgamĩrĩra wodi ya Kariobangi ya rũgongo thĩinĩ wa mbunge ya mũciĩ mũnene wa Nairobi no irathiĩ na mbere gũcaca. Atongoria kuma ciama-inĩ ngũrani makĩhũrĩra ndebe ahũranĩri arĩa merũgamĩtie na tigiti wa ciama icio. Ciama icio nĩ ODM, UDA, DCP, Wiper na OPIA gatagatĩ-inĩ ga ciama ingĩ na iria irũgamĩtie ahũranĩri arĩa moigĩte nĩ megũkorwo marĩ na ihinda rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ũguo na nuthu tũtanathiĩ ithurano-inĩ nene. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Ahũranĩri gĩturwa kĩa MCA wa Kariobangi ya rũgongo makoretwo makiumbũra mberi matũra matiganĩte kũu aikia kura makamacagũra kana ga kiumia gĩkĩ gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩakorwo gĩtabanio. Mũriũkio wa federa ya kĩama kĩa DCP David Wanyoike augĩte nĩ rutĩire gũtuithania mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra aikari. Kabini yake kĩhũrwo njeki nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ Nairobi Irũngũ Nyakera. Mimi ninaomba kura zenyu. Mimi ninaomba muniandike kazi ya kusafisha mitaro. Muniandike kazi mtoe sewage kwa mitaro, ingia kidheni usiwala. Tuhakishe mataa. Tupeane basari kwa usawa. Tuandikishe vijana na wasichana wetu kazi. Na mkinibarikia hii uongozi mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sitawaangusha. Kazi nitafanya. Sawa sawa? Harambee! Wanyoike ametosha. Ametosha, hajatosha. Ametosha, hajatosha. Huyu ndiye atakuwa wa kwanza Nairobi kuchaguliwa na chama cha DCP. Nake Julius Maina Njoka ũrĩa wanatungata ta MCA mwena ũyũ warũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Kwanza kabisa pale nimeserve miaka 5. Hiyo miaka 5 nimegain experience kubwa sana kutoka pale City Hall. Na yangu ni kuomba wana Kariobangi, hii muhula imebaki ya mwaka 1.5. Wanipatie mtihani. Na hii mtihani ni ya kumalizia ile kazi ambayo niliacha nimepanga pale kwa kaunti ya Nairobi. In 1 year
year na 6 months be able to achieve so much ambazo niliacha pale. Watu ambao tunasimama nao mnawajua ni watu very clueless, hawajui hata kazi MCA ni gani, chenye ambao wana banko ni propaganda, uongo, umbea na kudanganya wana Kariobangi. Nakio kiama kia ODM kirugametie Michael Ouma jua kwethanira na Arunake. Na ndio tuheshimishe baba, tumuonyeshe heshima kubwa, ni kupigia kura Michael Ouma Majua. Unashoshia mashia Wiper, Safina, upia gatagati kaingĩ nĩ cirugametie ahoranĩri ao. Gĩturwa kĩa Kariobangi North gĩatigirwo ũtheri thutha iko kĩa Joel Munuve mweri wena mwaka ũyũ ũrĩa wacagũrĩtwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Ngeribatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Inoro Rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ na thirikari nĩ ũrĩtio ĩkĩrĩre waragania harĩ wandĩkani wa arutani makĩtanyihĩire 24,000 arĩa merĩgĩrĩirwo kũheo mawĩra mbere ya mathukuru macokereirie Januari ya mwaka mwerũ wa 2026. Mwandĩki mũkaru ngwatanĩro-inĩ ya kana mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arutani NAT nĩwe Collins Oyun woheanĩte ũhoro ya kĩendekithia arutani arĩa marĩkirie gĩthomo tene makorwo makĩheo mweke wa mbere. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa mwena wa Rongo. And I'm sorry to say that P1 teachers have not been absorbed as expected. Some of them have overgrown their past age to start employment. It is unfortunate that some of our teachers are 45 years old but not yet employed. 15 years from college to date, no employment. The president did declare an affirmative action on employment of teachers who are 45 years and above. None of them will be left out in this employment because they'll be employed in line with what we call affirmative action. Ihinda-inĩ rĩu Oyu nĩ atũgĩrĩtie thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza akiuga nĩyonanĩtie kũna kwĩhotora kwayo harĩ kũhũrana na thĩna wa ũnyihu wa arutani. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na thirikari ya Amerika nĩ ĩtũgĩrĩtie kĩrero igane umithio ũkinyanĩirio mwerekera-inĩ wa gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kĩa mbara ĩrĩa yoete makĩria ma mĩaka 4 bũrũri-inĩ wa Ukraine. Minister wa maũndũ ma nja bũrũri ũcio Marco Rubio arauga Amerika no ĩgũthiĩ na mbere kũrĩmĩra thayũ ĩkĩgeria kũiguithania thirikari ya Russia na Ukraine. Rubio aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa mũcemanio ũragomithanĩtie maabitha a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya na thirikari ya Ukraine mũciĩ-inĩ mũnene wa Geneva kũrĩa bũrũri-inĩ wa Switzerland. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President wa Ukraine Volodymyr Zelensky oigĩte President wa America Donald Trump kũna nĩ akoretwo agĩthikĩrĩria mendekithia mao. Trump nĩ akoretwo akiuga korwo nĩwe warĩ wathani-inĩ mbara ya Ukraine ndĩngĩambĩrĩirie mĩaka 4 mĩthiru. I would like to get the peace. It should have happened a long time ago. The Ukraine war with Russia should have never happened. If I were president, it never would have happened. We're trying to get it ended. One way or the other, we have to get it ended. So are you willing to believer? Well, then he can continue to fight his little heart out. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ megũkinyĩra wona ciahanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrĩmi wa mbembe. Hũthĩra ndawa ya Amigard kuma Farmfix Africa kũgitĩra mbembe ciaku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga. Amigard ehukagia kĩgunyũ kĩa ngũnga na ndagĩka nini thutha wa kũhuhĩrĩria, na ndawa ĩno ĩronekana Agrovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297.
ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena $1,385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wicanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ policy imwe ukamukira insurance covers nyingi ugitire stoko yaku, andu aku a wira, machini ciaku ona maundu maria mothe mangiyumirie biacara-ini yaku gwa combined business insurance cover. Cerera understandinsurance.co.ke umuthi. Heja ucia kucumbe wa Afya Bora Red Block na niwega ugucurie kuria twakeirwo handu hatari na mbura tugacuna o riria twabatara. Ningi tucau twaku twathe wa mwaka umwe twecumbe wa Afya Bora Ndama tugie na ugima mwega wa mwiri. Hura 0709 772 000 kana umarumirire nenda-ini cia ukinyaniria Unga Farm Care. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetikĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makuharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩre ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ogeni.
Aya bas, netha inya etigaretie ndagika 27 ngimano turaikara tukiriaga. Aya riu andu ni mareketie kuroka tariu kuria kwa mama Njeri ni areketie kuhagira ngima nyamwe eriko na ekuhagira ngima tumwiraga ndakaturugire ngima oro uguo nyamwe ne thondekwo wega twendaga turugire ngima ya mutu wa Lea right Lea Premium Maize Meal ucio ni mutu wa mbembe ukonyoretwo na mbembe cia gikiro na mathiagiro na andu metagwo New Palea wona weciria kuria ngima weciria kuria ngima ya New Palea riu to uguo tumuthikiriria Lea Maize Meal kana Lea ikoragwo igikuhe mucamo mwega wa ngima no mire na kino utukanie na kiria ukwenda kana nyeni cia kienyeji ungenda iria ungenda nyama ukira giothe ungenda mutu wa Lea ni ukuhete mweke ucio Lea Premium Maize Meal Lea Premium Wheat Flour ici ni cabaci cia gikiro muthikiriria na nikio tugaga Lea Premium Flour nurturing the world. Mama Njeri niongezee ugali sosa. Mama Njeri ni gawie, Mama Njeri ni ongeze, Mama Njeri good morning ko net kwa Lea ni nanie tuthie tugake. Ni ndirenda tuingire kuria kwa Heritage Mabati ni tondu waku we mwako mwega. Mwako wa gutuma andu othe meriririe miako maurora kwa Njeri turaugire December ni wakati wa kufloss. Utafloss aje kama mabati ya home kwenu high feet. Ni hinde ya kuga andu magiukareke monanagiririe kwanyu nigetha mauge wakinya uhe nyumba odune ucukire ho. Twaingira kwa Heritage Mabati twaria share box profile, corrugated profile, brick tile, roman tile, euro tile, z tile na tukwire riwe uria ungetwika ati nwagia namo makara itiganite. There is glossy na matte finish no gatwika ati kwina gauge 28 ginya gauge 30. Ni umenyete mena Deca roofing tiles, steel tiles, nena turathi cia steels. Ni ukuona channels cia gypsum. Riwe watu gwika roofing yako maundu maku megukorwo makiri mega na mena meshumari iria tugaga ya mafati. Riu kogo we wathie kugura indo cia gita uko ukigura ciothe under one roof ni makorogo na malipo ya pole pole na ukarehero oligo waku 72 hours after wekira order yaku. Ni makorogo na same day production kuria Royal Factory wathie ni ugutugirwo kuo. Ni tukwirite mekora gwa Cairo exit 13 0709 368 kana www.heritagemabati.com. Goko nakuo tukwire ate riu mena igongona inene muno ni Friday ya kiumia giki kuri tariki 28 ni kuria Golden Palm Breeze Hotel Muranga. Wewe mwaki we food we agent ni gwaka wakaga manyumba ni ukwenda guthoma cia mabati kugita nyumba kurikia finishing wega ni ukeyumeria na ni ukaheo certificate irio ona kundu kana kindu ya kunywa ni wega tukwire ate no gukaheano iheo kwogo ndukae gutira 0709 368 acio ni ikaria Muranga keno na matura maria marigiceirie kuma kwa Heritage. Na ni ndauma hau nguthie tukarime kindu gegwitwo ng'ombe cia iria na ng'ombe ici cia iria turarima muthikiriria no twende gukuririkania ati andu megwitwo Unga Farm Care ni makoretwo magikuhe mweke wa kurima ng'ombe no gota gukorwo kirima ng'ombe ici cia iria no gucirima uria kwagirire. Afya Bora Dry Cow na Afya Bora Maziwa. Niturina Afya Bora Maziwa Tele, Afya Bora Joto Plus, Afya Bora Ready Block, Afya Bora Hard Block na Afya Bora Ndama. Ino ni new product muthikiriria Afya Bora Stock Lick na niturina Afya Bora Soy Sambu. Tarekanya bejeri ciegie we urarima mburi, we urarima ng'ombe, we urarima kindu gegwitwo twina mburi na twina ng'ondu, twina tushau tunini no wende gucihe Afya Bora Soy Sambu. Ino ekoragwo kana uyu ukoragwo ari mutu wa kana uyu ukoragwo ari cube wa guteithiriria ng'ombe ciaku gukorwo igikura ciina mahindi mena hinya igakura wega muthikiriria igakorwo ciina ituke boost immunity na njira njega no gima wa mwiri wa ng'ombe ucio igakorwo ire handu hega. Na nikio tukwenda gukwira ati nigetha ng'ombe ciaku
ikorwo ciina minerals gikiro kia iguru reke twarie ndeto ciegie Afya Bora Soy Sambu. Kuma hari na Afya Bora Stock Leak. Afya Bora Stock Leak iteithagiriria mburi ciaku na ng'ondu na tucaũ twaku na iria ikoretwo igikura kahora orodumwe na kindu twitaga mori ikorwo igikura wega ni ciongagirira bara ya kurwa na mirimo to uguo tu mahindi magakorwo mena hinya na ningi ni gwakinya horo wigie kuria irio kana wakinya ni horo wigie kuria mahuti kana he kana mahuti maria tugaga ni silage kana ke ukahota gukorwo igikara wega nda mbere ya ng'ombe keiga wega. Afya Bora Stock Leak hari na Afya Bora tumitaga Afya Bora ndama ino ni jero ni atucaũ twaku ikoragwo na balanced diet ni ugima mwega wa mwiri no heaga gatagati ka gram 30 na 50 na to uguo tu ni wiki ya keri na igiri gukinya mieri 3 muthikiriria ukamba bateria da ukahe 75 to 100 grams na ningi ndama nayo heaga mieri 3 ginya mieri 12 na gatukanio na irio rahe o muthenya 0709772000 thie kura pages cia Unga Farm Care ohote gukorwo ugiikara wega na to uguo tu muthikiriria maundu maku no magire githaini giki riu ni thaa 3 ehitukitie ndagika 32 reke tucoke kwa Heritage Mabati guko twauga twake miako miega miako migemu na miako igutwikate we riu riria watwikate ni wathie nyumba yaku ni kuguciriria andu ekuoneka irio kuraya ni tondu wa uria ikitwo finishing turaugire mwako to mwako ni finishing ni wiguite ici cia Heritage Mabati aya makoragwo kuria mwena wa Ruiru na ni exit 13 haria wauma weri ugukorwo ukinyite kuo ni tukwirite ni 72 hours delivery countrywide gutari marihi we ugatwikate ni wamukira murigo waku kuria guothe ugukorwo uri bururi-ini na ni makoragwo na same day production wathie kiganda-ini kiao turari horo wake turari horo wa box profile corrugated profile brick tile roman tile euro tile z-tile na ni cionekanaga na marangi matiganite kwe glossy na matte finish gauge 28 ginya gauge 30 riu ni makoragwo na deca roofing tiles steel trusses ni makoragwo na gypsum channels oro domwe na micumari ya kugita ni gukoragwo na lipa pole pole marihi maria ugitwika ati we ni wariha no twiki ati ni wakorwo ugitwika wa guteithika delivery togo touga ni countrywide oya thimo 0709368000 mena kiungano githomo kinene muno kiikaria Murang'a keno na matura maria marigiceirie Heritage Mabati Mills ni maragwitira igongona riu rigakorwo kuria Golden Palm Breeze Hotel ni Murang'a mweri 28 kwamberia thaa 2 cia rucini ukothome cia kugita mabati micumari no korwo gitaukwo niwe turariria food contractor agent ona yokorwo kideal na miako 0709368000 bas kia mwisho muthikiriria ni twarikania na maundu mandama Afya Bora hard block mori yaku ni akinya mieri 6 kwa batana iguru ndurabatara gutinda ugitukania no kuiga haria ugucuria kiugo-ini kia ng'ombe yaku nigethe kiria mahuti mayo ikinyua mai mayo igathie gacona Afya Bora hard block ni hari gitagwo Afya Bora red block. Afya Bora red block ni koragwo iri soft uguo ni koragwo yagire ni kucurio handu haraihu na mbura ni koragwo iri na minerals cia guteithiriria ng'ombe ciaku gukorwo igikura wega uhoro makire ni 0709772000 0709772000 kuma kuria kwa Unga Farm Care na no uthi kuria kwa Unga Farm Care social media pages uhote gukorwo ugiteithika na njira njega ene wiguite ciegie Changamkia Krisi hihi we ni withiranitie kumenya ciegie session ya Inoro FM hindini maya ma Kirithimathi Inoro FM ni tukureheire Changamkia Krisi promotion waigira rita ria mbere ndurarihio guku gwa Changamkia Krisi urahe mweke wa kwihotanira mbeca bari wona waihuria ciuria huthu gutire urabatara gukorwo ukihinya *236*2# uyuria ciuria wihotanire uraracokia ciuria nyingi no gwina points nyingi na ugihitia kiuria ukaheo points 50 ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiriki guthige kitigathako ni mundu takinyiti miaka 18 na gitikenega kitukio ni BCLB license number 000297 ni thaa 3 na ndagika 36 ni tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu betika cia mithako iria thakagirwo thiini wa iharo thiini kana indoors ta pool table dati na chase
nĩ ciambĩrĩirie mwena wa Moro, mathako marĩa magomanithĩtie mbeũ njĩthĩ na athuri kuma mĩena ĩtiganĩte ya Moro. Nĩ mbĩtĩka ĩrĩa harĩrĩirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kuria wa Kimani, athaki makiuga nĩ gũkorwo ĩkĩmateithia na njĩra nene makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru mahingĩtwo, ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Mĩthako ĩno ĩrĩa ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira ĩgĩthakĩrwo mwena wa Keep Left Moro ĩtanyĩte kũnyitithania mbeũ njĩthĩ na andũ agima, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mathukuru marĩkĩtie kũhingwo. Ndamba gũcokeria ngatho mũmbunge witũ nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria he mĩthako ya pool, dati na draft nĩgetha tũgakorwo twĩ hamwe, na nĩ njega mũno tondũ rĩu andũ nĩ makoretwo me busy rĩrĩa marotha mĩthako ĩyo. Ũndũ ta draft ndĩrĩa igwĩka gũgĩcindanwo tournament ya draft nĩ ahotete kũmĩharĩria ena puru nena dati. Ũndũ ũyũ njuge nĩ ũrokire hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru mũno, ũguo nĩ ingĩmũcokeria ngatho makĩria nĩ tondũ woka hĩndĩ ĩrĩa cukuru ihingĩtwo, hĩndĩ ĩrĩa anake airũ tũmoragĩra maũndũ-inĩ, no nĩ ahotete kũmanyita na akahota kũmarehera tournament nĩgetha kũnyita meciria mao. Ũndũ ũcio nĩ ngatho mũno makĩria. Arĩa maranyita itemi mĩthako-inĩ ĩno maugĩte nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda iraya magĩtũgĩria gũbangwo gwa tournament ĩno. Mbeũ njĩthĩ nao makĩũrio kũnyita itemi mĩthako-inĩ ĩyo, na makĩria mũthako-inĩ wa dati ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũriganĩra. Tũgakenera tondũ thukuru nĩ hinge, twenda ona anake arĩa nini kana airĩtu mangĩhota gũka gũthaka nyamũ nĩ gũtũkenia mũno, nĩ gũka nĩ kũmagucĩrĩria tondũ nĩ ĩkoragwo ĩriganĩire na nĩ nyamũ ĩkoragwo ĩ njega. Ngĩribotera tuba wa mathako ma Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nakĩo kĩrabu kĩa Arsenal thĩinĩ wa ligi nene ya Ngeretha EPL nĩ kĩhingũrĩte mwanya wa pointi 6 gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩno thutha wa kũhahama kĩrabu gĩa Tottenham Hotspur na bao 4-1 hwaĩ wa ira magĩthaka kĩharo-inĩ kĩa Emirates Stadium. Bao cia Arsenal cirabungirwo nĩ athaki Eberechi Eze ũrĩa ũrabungire bao 3 kana hat-trick, nake Leandro Trossard agĩbunga 1, Richarlison agĩbungira Tottenham 1 ya kwĩgiria maithori. Ũũ nĩ kuga atĩ Arsenal rĩu mena pointi 29, pointi 6 mbere ya kĩrabu gĩa Chelsea kĩrĩa nakĩo kĩraguthire kĩrabu kĩa Burnley na bao 2-0. Manchester City na Liverpool nĩ maratururire weekend ĩyo thutha wa kũgũthwo na bao 2-1 nĩ Newcastle na mwena bao 3-0 nĩ Nottingham Forest mũtaratara-inĩ ũcio. Asante. Ugo niko kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Nĩ ngatho arĩ thaa 3:39 mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Kabuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩ arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 20 na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega
ria guthie kuria kwa Changamkia Chris nigetha uri tutwara kwa mabati. Right. Hihi we ni withiranitie kumenya ceceni ya Inoro FM. Mahiri ni maya ma Christmas Inoro FM tukureheire Changamkia Chris promotion na waigira rita ria mbere ndurari hiyo guku gwa Changamkia Chris uraheo mweke wa kwihotanira mbeca varivari wona waihuria ciuria huthu uria gubatie. Kwina ciringi 10,000, 20,000 na ciringi 50,000 cia kwihotanirwo tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Na ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwihotanirwo nĩguo tuĩke mũhotani. Hihinya *236*2# wĩihũrie ciũria wĩhotanĩre. O ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna point nyingĩ, na ũngĩhĩtia kĩũria ũkaheo point 50. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩre na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩngwendaga gũthiĩ kwa Wingo nĩgetha wona tuoka tuthie kwa mabati. Bas. Ona Wingo niyo tuguthie nayo kuria kiganda-ini. Okay. Na kiganda-ini tuguthie na Wingo tondu Wingo turamenya ndereba ndegututengeria, ndeguturugirira, ndegutugambirira, ndegutukua no baciriri. Na Wingo tukwiraga ubataraga o ku download Wingo thiini wa thimu yaku. We niwe turenda riu gwa kahinda gaka utuike ati ni wamukira nawe thimu-ini. We no ukorwo ona ugituma kiugo tu Wingo ogutuma kuri 20425. Weru ni ukwata gutkua na ni mayanaga cashback wakuo ni Wingo. No nae urenda gwaka nyumba, we mwina mwako, we ukwenda guteithika, we ungienda guthoma, turenda gukwariria cia Heritage Mabati. Aya makoragwo na box profile ni athondeki ya mabati, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Na yukaga na marangi matiganite kwina gloss mate na ikoragwo na gauge ya 28 na gauge ya 30. Ni mari na deca roofing tiles, steel trusses na gypsum channels. Kwa gwa riu we ciroro wa kugita guthondeka nyumba riu mena finishing ya kirathi kia iguru. Ona meshumari ya mabati menayo. Mathaa 72 kuma wekera ndo yaku nyokureherwo murigo na hatiri marihi. No urehe pole. Na mena kindu gegwitwo same day production wathie kiganda-ini kiao kuria Ruiru tuga ni exit 13 gwa Kairo 0709368000 heritagemabati.com kuria rurenda-ini. Na no ukwirwo ati we muikari wa Keno, Muranga, Kabati, Sabasaba gukuri wina kanya ga guthoma we fundi, we contractor, we agent. Riu kwina githomo kia Heritage Mabati gitari marihi kuria Golden Palm Breeze Hotel. Ni muthenya wa Friday no yukite tariki 28 kuri thaa 2 cia rucine, na ni uguthoma maundu meru, utungata mweru, ona ukorwo wina gikeno ni tondu wa gutuika ati ni ukuheo nginya certificate gia kuria na kunywa ndukegie 0709368000. Bas, muthikiriria rimwe maundu ni marituhaga na mwana waku ni arwarire ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku mũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na ruo na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku. Nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 angĩkorwo wĩ rũhonge-inĩ wa o ruothe rwa thirikari. Kwa mũhiano wa borithi a kawaida nĩyo twĩtaga a kawaida AP DCI. MyMobi nĩ gũtangĩkagĩra kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan. Ũrabatara kũhihinya *531#. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, utuko weekend, mithenya ya public holiday, na thutha wa mathaa 24 mbia cingire thimu-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# o rĩu na maũndũ maku nĩ megũkorwo makĩagĩra. Tugitiri ha muthikiriria no gukuririkania cia Jipange na Viusasa. Hihi ni umenyete ati no hote gukorwo kiona ibindi cia mathekania blockbusters na telenovela ciaku na werorera muthikiriria kahotana kimanjika gya ciringi 50 milioni nuthu na ciringi milioni 2. Subscribe kura wa Viusasa kugerera 724177 namba yaku ya thimu ni account number. Coke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire 0.60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ otoria kwahoteka ororera thinema nyingĩ noguo wina mieke ya kwihotanira. Nĩnjĩtĩkĩrĩre na telefoni BCLB license number 0000276. Riu nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 15 ndagĩka
ndagika ici 15 nĩ tuma na kana tuma haha tũkorwo na kũrĩkĩrĩria na tũkĩrĩkagĩrĩria maũndũ nĩ maingĩ marĩa twĩ namo kengwethere haha kaũndũ kangĩ gũcanjamũra itha-inĩ rĩrĩ no tũgũkũririkania dakika ni za mwisho dakika ni za mwisho na pesa iko dakika ingĩ 10 tuneane 100,000 Kenya shillings turakwĩra nĩ kũrĩa kwa mwena wa mbeca nĩ ũndũ wa changamkia krisi *236*2# gũkũ angĩkorwo ũraingĩra kwĩyandĩkithia nĩ free of charge weyandĩkithia free of charge kuma ucokia ciũria wacokia ciũria tutakufanya mshindi. Tharo tikereruo mugunda wakora mwari wa maitũ wambagĩrĩria na rutere na mugiti na kĩagatharo haromenya gĩoguo iwacogotha thĩ nĩ kwĩgũthĩra matuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndo gakinya tene na cukuru mũtirĩ thitima-ĩ ngakĩrigwo mũthomaga nakĩ ninge kwanyu ke kwagĩire arimũ overtime na ciari matirĩ mamenyithio irikana wĩbomu ya mbere na mĩake na rũgendo noru nĩ mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtu ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ na twagwĩtia riboti bomu ya mũrutani ũthiũragia ũhoro ta kĩbĩri ũhoro ndũmataga iria menya ũthiaga ta rũhuho mũtigagwo na nake akambũi ũtũhenagia atĩ nĩũheirwo ihera na twatuĩria tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga nĩ kũingaingĩra mĩciĩ ene atĩ wahota gũgĩthoma nginyona baba kendia cia citũ na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro wĩcokere mĩgũnda thikũ ici tinyonekie irabota ndũma cia mwanake ĩrono gĩkĩra kuonjarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ningĩ atĩrĩ kairio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga kaĩgithagwo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaĩgithagwo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatũra tũrĩaga ngima na imenya ũndũ waku twatũra tũrĩaga ngima na imenya ũndũ waku tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome nyakanduma nĩtwo nĩ mũsaimo na nĩ rwatũkinyĩria wega thainya rĩmwe nĩ rũkoragwo rũinĩtwo na sama wĩho kwanja ũrĩa rwambagia rĩ rũkoragwo rwĩ rwega mũno ng'enda thĩ ndĩkĩagaga mũtegi nĩgetha cirũ witũ atige gwĩtua nĩ mũũgĩ mũno nyambura witũ tiga gũtua atĩ rĩu we to nĩ ũraumagario nĩ a John atĩ rĩu we nĩ wohĩga mũno gũtũkĩra na gũkĩra aciari na hũ mwake no wake na wĩ form 1 wa njirũ witũ rĩ ndũtige gũtua wĩ mũũgĩ mũno tondũ atĩ nĩ mũrahingire cukuru nĩ warĩkirie form 4 rĩu ũtue we nĩwe gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩna ũrĩ warĩkia cukuru aciari aitũ rĩ nĩ makoragwo na anja njega mũno meraga mũndũ atĩrĩrĩ hau ũrĩrĩ tũmaheni tũũrageria kũhenia atĩ angakĩ tita rĩu wangarĩ wakwa rĩu akĩgeria kũnyonithia rĩu we nĩwe ũĩ mũno o rĩu ndamũkua haha thikũ igĩrĩ rĩu rĩ maũndũ macio makorwo makĩrĩ kuo nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ ngũrie wa maitũ kaĩ arimũ anyu mararĩhwo overtime na aciari tũtikĩmenyithĩtio arabu cukuru yanyu tondũ nginya ndĩrĩ thitima rĩ mũthomaga nakĩ kana mwarimũ okaga na tawa wa gwake Biblia yugaga atĩrĩrĩ mũcara wa mbehia rĩ
Nigekuo. Nigekuo. Bara bothe. Wanjiro. Nĩ holiday. Bara bothe bekagĩrwo nduma-inĩ. Nĩ makaumbũrio. Aya kĩarĩrie tũirĩtu tũrĩa tũrarĩkirie kwĩna grade 9 tũraigua twĩkuo mũno na kwĩna tũrĩa tũrarĩkirie form 4 na rĩu ciana citũ ciothe cia tũirĩtu ciĩ holiday. Wa mbere. Right. Umenye mũtũrĩre waku rĩ. Yes. Mũtũrĩre waku no ũthũkio nĩ mũndũ ũcio ũreciria nĩ akwendete mũno. Ũguo rĩ amba wĩende na wĩũrie atĩrĩ niĩ ndĩ ta kairĩtu gegwĩtwo Wanjikũ rĩ ndĩrenda gũgatuĩka kĩ thutha-inĩ. Maũndũ macio nĩ ũkameka warĩkia thukuru, boyfriends ũgakorwo nao na wenda 10 nĩguo na wenda 100 na wenda 10 na 20 no kĩndũ kĩrĩa gĩbata rĩu thaa ici tondũ mĩgũnda tũtikĩheanaga nĩ yagire nĩ yanyihire na twerwo ndĩthiraga nĩ yanyihire nĩ ũthome uthome na kĩo wĩrutanĩrie maũndũ-inĩ maku marĩa Ngai akũkũrathimĩra na maũndũ mau ma dating na boyfriends na girlfriends nĩ ũkameka thutha na thaa ici rĩ mũndũ amenyaga atĩ nĩ ũru areka ũmenyaga waumĩrĩra wambia gũtuĩra matana mwena wambia gũtahĩka rũcinĩ na hau nĩ hore ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ nyokabi kũrĩ andũ wĩra wao nĩ wa gũthũkia ciana nĩguo true tarĩu mathigũkũ mekuo andũ me mũciĩ ciana nĩ imenyererwo na mũno makĩria ciana cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ na kũratwĩkire ona matithũkagio nĩ andũ akũraihu ndũngiuma gũkũ Nairobi ũkĩ ũgathũkia gakwa gĩcagi athũkagio nĩ mũrũ wa nyina nĩ mamawe nĩ gukawe nĩ kazini arĩa me hau mũciĩ mehokeirwo mũno twana tuitũ rĩ nĩo maracoka kũgarũrũka ciana citũ na magatuĩka nĩ macinyitire kĩa hinya na magatuĩka atĩ rĩu nginya maũndũ mau makerwo marĩrĩrio tondũ nĩ family rĩ tũtingĩgĩtwara guka atĩ borithi rĩ tũtingĩmũtwara igoti-inĩ rĩ na nĩkĩo ithuĩ ta atumia ona ithuĩ tũkwenda kũrũgama mũno na tũrakwĩrire ũgĩtwara mwana waku holiday jua umempatia nani wĩmenyerere mũno ciana imenyerero cia tũhĩĩ tene mũndũ nĩ amenyaga kana gake gakahĩ ge safe kana gake gakairĩtu ge safe no rĩu nĩ gũthũkĩte mũno wĩrorere mwana na wainũka rĩ ũgathiĩ ũkakagua mwana waku ũkaria nake kana ena karũhara handũ ũgacoka reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru na ndiũĩ atumia acio na aciari acio maumire kũ kuria atĩ tarĩu niĩ Wangari wakwa no ainũke anjĩre baba wawe kũmwĩraga mama wawe kũmwĩraga brother yake atĩ niĩ ngaga kũrũgama na mwana ũcio wa kairĩtu ngamũgarũrũka ngahana nyamũ ndiũĩ kana nĩ atumia kuma kwa Waing'a atĩ mwana waku piũ ma oka agũkaĩra nginya amwe mahũragwo muga niĩ ndahũrirwo nĩ mami bara itarĩ ndona ndaiguĩte pastor Kuria mena na Wandaro makiuga atĩ he kairĩtu kerĩgĩte kwĩra nyina atĩ harĩ maũndũ baba wao reka matarĩ mega atĩ kairĩtu kau gakĩrwo nĩ nyina atĩ gatigwo mũthũkĩria mũciĩ we andũ mamenyanĩrĩre haya kũrĩa Eldoret harĩ ngari yaiywo Toyota Double Cab KCE 316Z ũngĩmĩona hũra 0722633875 kana police station ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ngari yo KCE 316Z na inyuĩ mũratwarithia ngari na mũrathikĩrĩria Inoro ngari yo nĩ ene mĩtei harĩa mũkũkinya muthie ta kwaya kana mumeige nja wa borithi na muthie no kengwira ndu ni akĩona huta imagine wĩgũrire gakari rũcinĩ ũgokĩra gũka wĩra tarũ ũrĩa tũkĩraga 10 tarũ kamonde arutanĩirie nakĩo atĩ mũndũ acokia mũno he no agwete gũtegũthegũthie wega anyway reke tũkaribithie team thĩrĩrĩka nĩgetha coke twethane na mũhotani wa ciringi 100,000 karibuni sana. Thank you Jeff. Wakarede wa Deithi. Dedhayo. Good morning. Asante, good morning to you too. Weekend ilikuwaje? Imekuwa salama. Ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Embu County. Karibu. Na nyũrageithirio mũno nĩ jesi ya nduthi ya Mwea. Nĩndageithĩka. Geithia Jeff Kuria, geithia mũteteri witũ, bakakusalimia sana. Thank you very much. Asante sana mukigana mahinda mega. Kamonde. Yes. Karibu sana. Ngwenda kũheana ciĩ haha mbia. Ngũheana indo. Boheana indo tondu riri andu nĩmaracibatara nĩmwakiarĩria riri aciari aya nao nĩ kũrĩ aciari marathũkũma na ciana ciao nĩ kũrĩ yes mũtumia arahumba kairĩtu nguo citarĩ njega agakera gathiĩ na kuga nguo itarĩ njega nĩ nguo cia ũrathoni nĩgetha agucĩrĩria arũme na mathũkũmaga na twana tũu yes no aciari acio rĩ na anake nao memenyerere mũno matikaingĩre mĩtego-inĩ nao aciari acio rĩ no rĩu ũcio na nĩ mũciari kana nĩ ta mũthemba wa nyamũ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũciarĩte mwana wake wa kairĩtu ũngĩtuĩka atĩ no ũkorirwo wĩna ũgũrũki no meciria matarĩ makinyanĩru atĩ ũkĩneana kawangeci nĩ nganeana yes atĩ gwĩka maũndũ na kũrĩa athuri acio mena indo even just the thought yes rĩciria rĩu tu nĩ tarĩ ya ũnyamũ
na mwana ucio akiritu we niwe wagirwo ni kumugitira umuhingire to ni thikana gae kairitu karutirwo nyungu at age 6. Hello. Uterus. Julius Mwangi Munyao. Julius Mungai Munyao. Kuhana atia monene? Nditagwo Jeff kuria wa Inoro. Ini, kwerwo atia? Ndakoya njamba ya kuria kiria ikino. Thamada. Tiguo. Aya geithia nyoka bia. Arauga atia nyoksi. Ndire na oru baba. Uri okwa maitu. Na thayo muingi ithu aya twaroka gwaku. Ndiagekena muno andu aitu. We mwena uriku we tondu ni wamenya ithuĩ kuria turi? Nyende guku gicagi mwena wa Mitobiri. Mitobiri. Murang'a. Wikaga atia Mitobiri baba itu? Katanga ya muhuro. Nyende na kauru. Wikaga atia? Nyende kibundi. Acoka ngakorwo nene magao na kureithia tuguku. Na riu ithu tukienda gukuongerera stock ukigire njui ingi cia 100 ka. Ona ndigwikena muno wa maitu. Ona ukigure irio. Mangai. Na kengai atume wira waku ugithereme urimi waku no uri urutaga. Tiguo mwana itu. Congratulations. Thank you too. Na Inoro rigiture. Amina. Ndakena muno ma. Thank you. Jeff kuria ndokere okwa maitu. Ndio kode umeririe muno oi. Ndire thina ona hanini. Gatha biu. Tondu istionagwo ni ithayo. Akere guo riu nie tari ndekere mugunda. Aya ni ukinyire mugunda already? Ni haya. Kakwe ngware mbisho. Hatiri undu ungi ni kuroka tene. Ni tene mararire ate ya nyina. Na ukigethania kuu Gatanga muno? Na ugitinde wega. Neguo ni haha Martin wa Janet. Okay. Ni. Thank you very much. Good day. Asante, good day. Muthuri mwega ucio wehotanda ciringi 100 etagwo Julius Mungai wa Munyao kuma kuria Murang'a Gatanga constituency na niwe twakere nake riu thitumire tuinuke tutige muthuri uyu gwitwo Simon Kamonde mena wa Karide wa Deithi na ciana imenyererwo na inui andu agima mwana wa cemanie nake mwana ti wa kunuhwo mwana wa kumenyererwo ona ngugaga atiriri hindi twiriga gwikaga rugeno muno rwa kana ga kairitu kari aga kamia kenana nyina thia nyua njohi akario agakoma agoka na arume nyumba riu ariyo erigwo ri arume amwe agakana gaka kamia kena ndirikanaga tondu cuwe nwe wakoire agigatwara thibitari gakirutwo nyungu riu cuwe ariraga kauga mwana uyu kuru-ini wake agikanjuria tondu gatirataukwo kwa ihinda riri gatiuwe 8 years ona gatire na wicirio ni mwana urabatara kugitirwo no nyina thiaga koma anyua njohi oka na arume manyitaga kairetu gaka gake. No cio niguo rerire uri atiri turauga ni modani tondu ithu tugukienda gukinyua tukwenda guikara twikeneire tutikwenda gutarwo tutire na riu niguo cowe ariraga koria muire tu uyu agimara akamenya to ndangigia mwana ri ngamuhe rugano ruriku. Very painful. Mugena mahinda mega tinde wega asante na ungienda kunywa cai mwega ukunywa cai uriku wa Aiden Tea kuma Karirana Tea Estate kuria migunda-ini ya Limuru na ni wega tukuririkania ati we riria urathie duka-ini tiga tuguthie gwitia ati osha macani aca thi uge urenda macani makuma kuria kwa Aiden Tea tukwiraga ni makoragwo na macani mithemba itiganite kwi maria ma kawaida ni makoragwo na maria twitaga green tea, purple tea orodo mwe na tea bags na ni makoragwo na tangawizi tea ni migunda ya kuria Limuru mitamburuko-ini kuria cai uyu kuri irio no kagia mucamo mwega wathie duka-ini ni ukwenda macani na shika haraka to macani tunini tukanyita wega Aiden Tea tumaga ni kuga kuria gwa Karirana Tea Estate the best garden tea. Bas na ningiriu mafati wecirie horo wamo mafati ni ma Heritage Mabati makoragwo magikwenderia mafati maya ugahota gukorwo ugiaka nyumba yaku ukigita kirio ngienda muthikiriria kane gypsum kane cia ni micumari ya kugita mafati we murubwe na ndumetagwo Heritage Mabati na no macerere kuria kiganda-ini kiao na macerere kiganda-ini kiao muthikiriria ni makoragwo makurubwetie na njira njega nikio tungienda oro ringi gukuririkania ati uguthuke
kuria gugwitwo kwa Heritage Mabati na wathi Heritage Mabati ni guteithika na njira njega. Ohoro makiria namba ni weno 0709 368000 na we fundi tariki 28 mweri uyu ni ukaheo free fundi training kuria Golden Palm Breeze Hotel Muranga muthenya wa Friday. Riu ni thaa 4 cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina ari thaa 4 cia rucini. Bye bye. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Seneta Mwamure Veronica Maina nĩ ahinyĩrĩirie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ndĩkaunĩre maitho ateti arĩa marageria gũthararia thayũ wa mũingĩ hĩndĩ ya kambeini cia ithurano nini. Akĩaria na Inoro Roshine, Veronica augĩte ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩgucĩrĩirie hĩtahĩtano nene nĩ nginyagia thayũ wa mũingĩ ũtũgĩrio. Raiga moho wa thirikari kĩama-inĩ kĩa UDA marĩ na mwĩhoko mũhũranĩri wao Leo wa Muthende nĩ ekũhotana gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya rũgongo kũrĩa mwena wa Embu harĩ gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa kana ga kiumia gĩkĩ tũrĩ. Riu ni uria by election ihana ri ni ikoragwo na nditi muno ni tondu kuri na aria marani na gite kiu kuria kiratigirwo ta riu gite kia mbere ri indu ni CS Ruko wa promote ro agitwika waziri koguo njuge ni nditi murano ikuo ya gucindanira ite icio. Kindu kiria ingiuga ni atiriri gite gigicindanirwo gutiri kindu kifata ta gukorwo na thayo na gukorwo na ugima wa mwiri. Andu ari othe maraikia kura maheo gitio gutigakorwo na violence na ni turarora IEBC muno ni hakore ingiuga turarora IEBC muno matigetikire violence yoneke kuri nditimurano yo ya itisho. Ni kodi mbere north na ngoro ni ndiraikia kura ri ingikiria candidate wa uri urahirwo promotion na ni ucio ni candidate wa UDA to nio mara create gite kiriko na mbere ri ingikiria candidate wa UDA ri ingiciria ungikiria wa Muthende no agia double blessing nigetha maundu maria rukwari arikie matikage kurikio. Ihinda-inĩ o rĩu seneta ũcio nĩ agithĩtie kĩene mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro harĩa makoretwo magĩakĩrĩria mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wa mũke thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza. Kirimari mundu ndangiuga ni kiaumire giothe gigithie tondu riu ri ni Veronica ri kari gukingatwo ndakingatwo kirima ndikirima na kuri angi mari thirikari ni mekirima na ni ngiuga atiriri hakwa ta Veronica Maina denominated na ndari secretary general wa UDA na ningenagio muno ni andu akirima to ni mathurire thirikari ino na njiraga andu akirima atiriri thirikari tondu ni twathurire ri no twake nyumba ya kinya tuthondeke party tuigirire irio metha iguru tuke twirwo ni mundu wauma na hau irio icio ni cia thakara muno abai mutweherere twike atia tucirie nikio njugaga indo iria ciothe ciagirire guka kirima-ini ni ta Veronica ndirauga thirikari-ini no ndingicitiga cithie kundu kungi ciagirire ciuke kirima-ini na tondu thirikari niyo irehage maendeleo njikarite hau turariririo horo wa farfara ya mau no nginya yako tondu ithuĩ twikuo koguo ndũngĩtwĩra tũtigwakĩrwo atĩ ntworire aca mĩciĩ yothe yagĩrire kũingĩrio mwaki ĩkĩrwo power electrification. Ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ thiĩte na mbere kũritũhĩra onjoria hamwe na mũingĩ ikĩro-inĩ ngũrani mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas hamwe na mwaka mwerũ gũkũ Nairobi. Aikari maraiga matirĩ na ũhoti ũcio mũnene wa kĩmbeca kũgomania mahũthĩro ma thigũkũ na gũcokia ciana mathukuru Januari ya mwaka ũyũ ũngĩ mwerũ wa 2026. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũgathe William Ruto ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrerahĩra kwarahũra wonjoria wa bũrũri ĩndĩ ya Kenya arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro maraiga matirĩ na mbeca mĩhuko-inĩ.
Saa hizi ni mahasura, hatuna kazi, pesa iko juu, uchumi iko juu, kila kitu, wazazi wanalia. Sasa Kenya tunaelekea wapi shwari? Kuna mahali tunaendelea. Uchumi imekuwa mbaya kabisa, hata mahali imefika maka watoto. Saa hii hata mtoto huwezi piga transfer. Piga mtoto transfer saa hii ni zaidi ya 10,000. Na kitambo tulikuwa tunapiga for free. Sasa hata kama mtu alikuwa anataka kununulia watoto wake nguo, unaona unapitia changamoto kwa sababu hutanunua. Wengine hutawanunulia chakula watoshereke. Wengine ulikuwa unataka kuwapeleka ushago wasalimie kina shosho na guka, lakini unakuta huna hiyo hela ya, kwa sababu maisha iko juu sana. Hatupati pesa ya kutosha ya kupeleka hawa watu nyumbani ushago. Tukifika Januari watoto hawa pia wanataka kwenda shule. Sasa unaona lazima upunguze budget ya Krismasi ndio ikifika Januari pia watoto ndio upate pesa ya kuwapeleka shule. Kwa hivyo mambo mengine lazima ujinyime. Ja bũrũri rĩu ciana 25 harĩ 315 iria ciĩrĩga kũnyitwo mĩgwate thukuru-inĩ ũmwe wa St Mary's ũrĩa ũramatagwo nĩ kanitha wa Gathoreki kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Niger bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ irĩkĩtie gwĩthara. Gĩkundi kĩa etĩkia Kristiano nĩo manĩrĩirie ũhoro ũyũ makiuga rĩu ciana icio ciothe nĩ icoketio kũrĩ bamĩrĩ ciao, na birigiceni nene ya kĩmbirarũ nĩ ĩrathiĩ na mbere igeria-inĩ rĩa kũhonokia ciana icio ingĩ itanyihĩire 265 na arutani ao 12 arĩa manyitirwo mĩgwate hamwe kiumia gĩthiru. Kũrũmĩrĩra kuongereka kwa ngero cia kũnyitwo mĩgwate gwa ciana, honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio wa Nigeria nĩ ciathanĩte mathukuru mathiĩ na mbere kũhingwo. Ũhoro makĩria ũroiga etĩkia 38 a kanitha ũmwe wa kĩroho gĩcigo-inĩ gĩa Kwara arĩa nao merĩga kũnyitwo mĩgwate kiumia kĩu kĩrathirire nĩ marakorirwo makĩrekererio mũthenya wa ira. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS